Samuel wa ng'ombe wa Gitonga ri ndamukunjaga ithe ari mwarimu waku nawe wari mwarimu wake riu eke gicoke nguhe uhoro ndacokire gukora ati riu ni lecturer wako ndi mundu utari mukenu tondu niwe niki athomire riu ni hindi yarikia PhD kuria Cooperative University. PhD is not a joke. Na tisi cia kwiga ndui kuria andu kureka uguo muratigana na ngondo ni umuthi December ngakora agitwo Dr. Gordon na nikiraga andu acio atiriri memenyerere muno gwacemania na andu aria mena uguo yitaga tondu ugaconoka muno riu ri ngura ukuri recognize muthuri ti Samuel wa ng'ombe Gitonga kura Cooperative University na ningi no akoragwo thiini wa ramati wa university ta Chuka University. Good. Cooperative nira ikuria Karen. Karen hawo. Okay. Na ni tukotukeria muno na anake acio mena muthuri gwitagwo Hiram na Brian hari utwiria wa githomo kia ugi mugeni, the new knowledge ni taru kwa muhiano ri taru ikondo kita computer science kwa muhiano ikua ugakorwo ni urenda kindu ta data science kana you want to do data analysis hari ringi biacara irio huraga ri ni undu horo igi data so you toginyo coke thiini wa university you to analyze data no riu ni wenda kumenya atiriri andu aria nyandikite ri kana maundu maria njikite ri data iraikara atia riu ugeka a usable skill iyo ni utwirio ria turagetongoria muthuri tagwo that's very important and I think graduating December ni maundu maria andu megukorwo mugufumbura meta deficit taunu megukorwo makiheanwo meta short courses taru weri kwa muhiano wa hota ukorwo wandikite ta andu 10 kana andu 100 kana whichever number so those adacho kauga atiriri ni urenda taguo kuntu korwo thini wa LinkedIn no LinkedIn so ugatonya ugathoma ndu andu marachoka makauga ati okay well kiukio toko githomo kia andu aja kana thuku muthuri ta engineer ikua wa Boteri ni arenda andu ake makorwo mena a usable skill ni undu wa wira uria mararuta to increase efficiency kiu ni githomo kiria wa ng'ombe. It happens so often. No niko kuheri faro ya fata munene taru andu metago management. If you have your team at the management level ni kuri kozi ikawetagwo corporate governance nigetha mahote gutua matua na mahote kumanage andu wega no he mundu gukoretwo anjira nta tugwiciragia undu umwe anjira thiku ici kwina nyamu iretwo imagine skills na core skills iria igukorwo igibatarania by year 2030 koguo muongerere hau thiini wa research iria mureka thing like AI and big data ndajira horo wa data things like artificial intelligence and big data technology literacy na maundu maria magita curiosity and lifelong learning creative thinking of course these are some of the things that kana courses iria igukorwo igibatarania by 2030 actually ona nginya kwina horo emerging skills technologies ona to uguo he kaundu Gordon ndiye kana ni kaundu kabatavati ukorwo akioya kuratuika atiriri tugithoma ri taka ni wiguire kada muthuri Peter Mushiru eko kwetaga tugithoma twera gwate ni Professor George Shwani ati ndubati gwiciria ta ng'ombe kogo gatiriri ati hekiru gitagwo critical thinking ati mundu ni ari uria abatie gwiciria na gwiciria gwake kwina mubango fulani kobo hiano ri tau tondu twiragwo tugathie kwa Ngai no athire kwa Ngai agicoka otiri torona Jesu ndarioka so iyo nayo twathomithagio ni andu mathomaga mathomithagia philosophy
ukirwa ati maundu mamwe ni tiga gwitikagia oro uguo tari gitiro ati niwerwo ati ni kuri ngai riu andu makoria ati okay no cio athiete akiona ngai agicoka no cio akuire akua agicoka agithia kiriuka agicoka riu tha ici ri hena course na ni wega kwa address maundu mana nikio ngutie tondu you are engineer na ni ngwetwo ngira ona muthuri mwata wakwa muthuri ti tumutaga CS Mwangi wa Kĩnjũrĩ ndio ari CS tumutaga muthuri ti CS Mwangi wa Kĩnjũrĩ mundu wa TSP wa TSP ne mwejimu Mwangi wa Kĩnjũrĩ akago nona ta ugo tu nawe no kuria wiko ugo tu kama ndia muci imathika rodi ukatutunyo chikoro chai nothing ucoke umenye mutatine kuga ati nduri no ndorenda oguo mukanywa chai koguo haria muri andu akura like bi muri kana muthuri ti Mwangi wa Kĩnjũrĩ now henya mwiretwa atiriri life skills wako no kuda uteithia andu akura kwa life skills really is a common unit in the universities ati riu iyo niyo ethomithagio ni ndagitari Thamweri wa Ng'ombe wa Gĩtonga uguikara atia life skills mostly life skills ikoragwo ikihutia application ya kiria thomete in different perspectives kana hihi kuri ngongo kana hihi application taru no uthio thomere biochem no wathie thini wa job market ukore gutire mundu wina wira wa gukwandika as a biochem no we mwene umenye tondu kwanyu ni murugaga ni mukoragwo na kindu gitagwo iria ri handu hothi ukandikwo ni Brookside kana company ringi cikucia iria ri no ambiririe guthondeka kayogurt na kamara because you have the skills on how to do. So that is what we mean by life skills. Kana hihi no wecirie how to apply it in a very different manner. No githomo gikoragwo gigia ku broaden hakiri cia mundu. Githomo mostly gikoragwo gikenda gu create capacity yaku ikorwo ikinananeha. Nigetha mwiciririe waku wandanduke. Githomo gitikoragwo muno gikienda kurenga ati no nginya uthio geke kira. By the way, majority of people who graduate kana aria marekagia cukuru gutire mundu acio the batikoragwo bagika kana magi practice kiria mundu athomeire ni gukora andu in a very different field no mundu athomeire kindu tofauti muno ni kugeria arageria ku apply some skills then what ucio na muno agagithoma kana aikorwo ni ahota guthoma na ihenya ni gutonya debate itu ri muthuri ucio ndamwira otukiragia wa Ng'ombe ndamwira kuri ciana turoigire atiriri no ithwa memerekia to challenge na uhoro wa kuhenaga ndiro na micene nuko gwikuritu muno ndo twariria andu athomu na njira nene muno yuka niguo otahujia uhoro wa guka tu ukaina maka tari muina muri comedy to rathira hujia andu atarika nene kuhoro ahoithirie ira no kumbe ahorete kibuguthoki ni kibuguthoki ndio taraciona now ona ithu tuguka guku tondu ni ngoto gitemania na atongoria makanjira atiriri oiwanto ni turenda murikinya handu mukaga utwita kuhuhania akono gureka ri then do research and come and educate us at night kana kimo okyo tuthomithie do research o aitha kana mathameri give us new knowledge ndugithikiriria hari mundu wothe wina mwana na mundu wothe uratuthikiriria ri these are the emerging issues one artificial intelligence and AI models 2 oroigie communication toguo twagweta oroigie language wakonta gikuyu na ire ingiri ati wirute githomo ri no ni kuga atiriri githomo kiu ri ukorwo ni kia kiriu ti uria geta gakaraja no ni githuko kia kiriu no tumana ona oroigie gecha GPT tagu kwa tuka nginya tara Google una mareka ni kwambiria go train tools ciate gikuyu ona kio ri gikorwo gitonyo thiini woria ri maundu marithiaga thiini wa thi oroigie business skills and startups
Yes. Oroige research and proposal writing, oroige grants and grants access, oroige sign language and skills, oroige family and parenting skills. Kwa tu ikatere gutiri kindu kia wana ta kugia mutumia utoe kurera ciana. Wewe mundu bure kabisa. No he undu ngukwira hau gutire na manyu tiga riu iria muko develop niko tu gatere kwambire kugia na conversation. Yes, and I agree with you because gutire manyu ona emwe ikoragwo ikierethera mundu uria angirera mwana. All of us turi andu ona nyamu itumagira manyu ya muciari to instinct uria warerirwo ri niguo uwe mundu areragwo. no kwa twageria kwira andu atiri ugithura kothi ri uthure ino ngina yo ni sign language ege ni mentorship ege ni girigasha akwe kwa tuka the in thing in Africa. Yes. No rege girigasha ni weroka. No gerere getago networks and cyber security. Of course on our very important. Na oroige do internet of things. Yes. Oroige te maundu mothe uria kurathi na mbere. Work ethics. Work ethics ri. Taru ugu tuikarite nawe na drako hostia hari. Yes. Niko ndathomithirio batie guikara. Niko ndathomithirio ati nibatie gwikira gacati kahano. Atiri. No mundu ndacemania tauno njuke na ri na chat yakwa ri mundu ndacemania nake akiemakia muno twa agiwaga kaundu hetukirutithania kawira twarutithanagia nake akinjira atiriri ni ndiraoneka ndiramutia na ndioi atwaritwo Japan guthomera kuria na homa na kahiu hari undu wa thirikari ngimurora ngiciria ni ati anjira ngiamba ngitheka muno ngicoka ngikimwira atiri ni ndagigutia ri aikorwo igirendege kireharo mbeca cia taxpayer ugitwaro nginya Japan guthomera gutumira kindu gitagwo kuria na homa na kahiu. Asa riu maundu macio tukwenda kwira tukine conversation yo yothe ni ati hari kothi iria iroka by 2030 kuratuika muigana wa kothi nyingi ona utikurame ona tigo kothi mawira matiu maramenyeka koguo thank you muno Reverend Gitonga Samuel kuma kuria Cooperative University mwana muthuriti Hiram na muikare mugituthomithagia maundu na marathi riu ri he maundu twaririe na nikio gatuma ngwite waine ugoro wingi when you talk about Chinese ni ndwikire very interested tondera ugo andu marathirie China ri ni maronagio njera ya andu igana aria mohirwo ni undu wa ungumania wa SGR no ngirikana nginya uhoro wigi kurugamira ithurano yetagwo anga Chicken Gate andu acio maikarire guku no aria ngucia mari aroraya makioho teke utwire no tuteithie who are Chinese gicini ri ni andu araga mukana ngimwira ni ndu gucoka gurwara kuri mikaya me China tondu ni dira kuri ata mundu muiru ni dira chai agawa herbs ni dira kuri indo njithi na tumaundu twihoe ndu tugingirira ri of course ugijira no nginya thija kaburi turie tufaru tukiaragia cyo mutugo wa mugiko so when we are having contracts na corporations cia China ni kuga ate niguo tukerio horo igi projects ira irakwo ri tauge na mundu kunjiraga riu to president aumire kuria ni ngaroka kuria register kaburi niguo donge na tende farafara kana maundu maria mangi tageria ri ko unpack when na by the way tutagura thirikari nwega tuturikana ri ugo nawe but now that nitukite involved hari contracts ici interpretation hari ndore marenda hi kuruta mawira ri riria gutukate ni twasecure deals cia fara cia gwakata kuria kuraririo nguku 500,000 ri tageria kwira agikuyu muchaina no riria maraigua kwina deals ira irokire cia me China ri China ya nea
Chinese government ireka atia what interest two ati tungimena na mucaina thaa ici ona ngihe wira either subcontract ati no thire gathitane China ati tungi default besha ithui ta bũrũri wa Kenya ta SGR eno kana Thika Road ati no tuthire tugetie interpretation ya dispute iyo magoti-inĩ ma China not our Supreme Court. Andũ megwĩtwo China rĩ makinyĩte bũrũri-inĩ wa Kenya mena mĩthemba ĩrĩ. Mũthemba wa mbere nĩ state corporations iria cikoretwo igĩetherwo kambuni cia thirikari iria ciĩ gũkũ na nĩ nyingĩ iria ikoretwo cigĩgĩcarĩrio wĩra nĩ policies cia thirikari yao. Ngwĩciria he handũ hakinyire China ĩta thirikari ĩkĩrealize that their population is growing. They are also growing in technology and many other things. No maragĩkũra nginya gĩ-technology na kĩ na magĩgĩ-study magĩkĩmenya kwĩna opportunity iria ira exist mostly outside China. Na China by the way material Africa ũngĩthiĩ ona nginya mabũrũri ma Europe na kũrĩa kũngĩ nĩ gũkora no mareka projects. They have their own way ya ku make sure nĩ magĩa na kĩndũ gĩtagwo economies of scale. Kũrĩa rĩu ona nyingĩ rĩ ũngĩkĩrora rĩ ona indo iria iragĩ-produce nyingĩ iria iragĩ-producerwo China. Yes. Ũguo noguo maproducaga raw material nyingĩ cia mĩako iria iratũmĩka thĩinĩ wa gwaka at an affordable nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩta economies of scale no produce in numbers. Mass produce ma economy produce na njĩra ya raithi. State corporations ciũkaga ciĩhithanĩtie na marũni ma thirikari marũni ma thirikari ya China hĩndĩ ĩrĩa mwagire na ka appetite ka rũni na magĩkiuga no makĩavail marũni macio hĩndĩ ya rũni ruoka ũrĩa tũgũthomithanĩtie nawe nĩ twĩragwo rũtiũkaga atĩ rũrĩ o rũni oro ũguo rũkaga rwĩtĩtwo rĩtwa na rũkaga rũtagetete ũndũ ũrĩa inyuĩ mũkwendaga gwĩkĩrwo nĩ tondũ na inyuĩ mũgĩthiĩ ithe mũtiragĩthiĩ mũgakiuga tũrenda gwaka kĩna can we get a loan? So hau niho China ĩrehagĩra andũ metagwo state corporation. Rĩu magĩũka me state corporation magĩũka magĩtuĩka nĩo maheo wĩra ũcio because there was a requirement ĩtagwo international bid. When there is an international bid coming out of China ithe to kambuni ciao igũgĩũtha bid ĩyo. Kambuni icio ciao cingĩgĩũtha bid no ĩmwe yao ĩrĩkĩheo tondũ kambuni ya Jerumani ndĩgĩũka gũtha bid ya rũni rũraheanwo nĩ China. Tondũ ĩgĩgũtha video ndĩngĩrĩa. Koguo one of the ways they kuguruga mbeca nĩ cia China. So the bids no nginya korwo nĩ ya China. Bid no nginya korwo nĩ ya China. Inyuĩ nĩ mũgwĩka advertisement no nĩ mwĩna condition it is an international bid na ĩgwĩkwo nĩ China ũgakĩheo kambuni ta ithano cia China ũgakĩoya ĩmwe. Koguo engineer equine company ndangĩaka bara ndũngĩaka icio ithuori iria we ũngĩaka barabara iria ũngĩaka rĩu ũgĩkorwo we ndĩritwa ihũra Sons nĩ mũraka barabara no ũheirwo wa mbere subcontract na China. Ona nĩtũronete a situation where kambuni ĩmwe ya China gũkũ yoete kandarathi cia barabara ta 10 na ĩgacoka ĩkaheana kĩndũ gĩtagwo performance bond ĩgacoka ĩkanengerwo kĩndũ gĩtagwo mobilization. Nemahetwo mobilization ndũkĩheagwo nĩ thirikari. It's a payment 10% depending on the contract terms. No rĩu ũririkane ena barabara cainĩte ta 10 ũkarigagwo na heirwo atĩ ciothe 10 arĩkia kũheo ũguo rĩ makanjia gwĩka kĩndũ gĩtagwo reassignment. Reassignment nĩ kuga atĩrĩ nĩ aikarire mũno agĩkarĩkia tondũ mũndũ ũyũ githĩ ndakĩoire barabara 10 kana 10 na kĩndũ na ciothe ci tofauti regions tofauti ndarĩ na capacity ya kũmobilize matinga macio mothe manyaganĩte. Koguo hĩndĩ ĩrĩa egũcererwo nĩ gwaka barabara ĩyo ya Narumoro barabara ĩyo ya Timau barabara ĩyo ya Ndaragwa rĩ no mũkire mwĩta ministry mostly Kera Kura or Kenha mwambĩrĩrie kwanjĩrĩria advertise kĩndũ gĩtagwo reassignment. Reassignment nĩ kuga mũrenda kũmĩhe waihũra ake. Hau noho mweke waku wa gũthiĩ gwaka barabara ũkaga na rĩu andũ aitũ rĩ wathiĩ kũheo BOQ nĩ kuga bill of quantities ĩrĩa rĩu ĩragĩkwĩra ĩrakĩ-itemize kĩrĩa gĩothe ũrabatara gwĩka rĩ ũkoraga cost ĩrĩa rĩu waheo BOQ nayo rĩ ti ĩrĩa we atendete nayo waheo na cost yĩthĩ
gukira aria atendete nayo koguo no giaka no arenda kuria faida hau thiini ora kunjira tugikorwo tu incorporate company nawe ni wira wa bure no ndinega nä wä ra wa bure tondå kwä na mawä ra maingä matara tutigwithondeka mbeca because I think wari horo wa cost to cost wa mbere it might not be necessary cost to cost tondå we nä wore controlera cost ciaku we nä gå thiä kwä mathä ra cost ciaku å rä å racithondeka koguo we nä we å yå kwenja gravel kå we nä we å kå gå ra kagoto kå we nä we å kå gå ra cuma kå we nä we å kå gå ra thimiti kå we nä akwä rä te kä rä a arenda wä ke we nä we å yå kå gå ra AC kå kana kå rä a å kå gå ra 10 ppm kana kä rä a kä gä gä othe å ratukania gå thondeka barabara yaku we nä we å kå rä a å kå ruta ndarakwä ra kå rä a å kå ruta no heni na må tegonge ndä ronete å gå kå nja magä ka nä ndä ronete o state corporation icio rä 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 a maheo barabara rä nä makoragwo mahetwo mena koros metä kä rä tio kå rehe some of those particular materials tarami na prima na iria ingä tax free no matua kå rehe akarehe quantities nyingä ukamukoraga ena quantities cingĩrĩkia barabara ĩyo na cieke ngĩ no arehete itarĩ na igoti so we waheo kabarabara kanini wĩke ũthinge marima tondũ nĩtuo twĩra tũrĩa tũheagwo twa kũrenga barabara ũtukũ na gũthinga marima rĩ no ũthire ũgũre rami kũrĩ we tondũ nĩwe ũrendia raithi so those are state corporations that have come here makungĩtie wara mũingĩ mũno na ngũkwĩra ũguo makorwo makungĩtie wara mũingĩ mũno so mena njĩra ciao nyingĩ mũno cia kuoya kanyamũ karĩa gothe karoneka no rĩu rĩ nĩ kũrĩ individual companies ciĩ gũkũ rĩu thaa ici rĩu nĩ tũkinyĩte hau nĩ tũkinyĩte harĩa ũrakora nĩ mũndũ individual nĩ aregistrĩte company yake gũkũ of which we nĩ wa Chinese nĩ mũcaina no rĩu rĩ nĩ aretha wĩra ta andũ arĩa angĩ no bahati ĩrĩa makoragwo nayo nĩ kĩndũ twĩtaga access to credit tofauti itũ nao nĩ access to credit bona ndĩritũ access to credit nĩ kuga angĩheo contract gũkũ ya gĩthirikari rĩ acoke oimagare we athiĩ akombe karũni kũrĩa Exim Bank of China rĩ ekũheo na rate ya 2-3-4% rate ya thirikari rate ya kwao kũrĩa ndakĩheo rĩu mbeca nĩgetha oke arute wĩra ũyũ ingĩkorwo niĩ ĩhetwo kandarathi next to him ndegũthiĩ Equity kana Absa rĩu we nĩekũhota gũthiĩ korwo na akombe karũni na oke na execute na aratũmĩra document ĩrĩa acindĩte nayo contract no rĩu niĩ no thire Equity kana Absa na ngũheo na rate ĩrĩa existing tiga nĩ rĩu rate iracoka thĩ irarĩ 18 commercial rate irarĩ 18-19% so at that particular level mũndũ ũrĩa nĩ ahotete gũkorwo arikavĩte almost 14% ya cost ĩno from his cost of money kuma cost yake ya mbeca koguo rĩ marĩ na mĩtũkĩ mĩingĩ ĩrĩa makĩrutaga wĩra nayo na hingo ciothe ũgĩkamuona handũ ona wone mwega atĩ na okĩte nyihĩtie atĩ mũtiriti na suspicion nene mũno tondũ ũhoro ũrĩa we wamahe kĩndũ onete he kĩndũ onete ta rĩu he kaũndũ makoragwo nako ingĩgeta kĩndũ gĩtagwo selective amnesia no ũcemanie na ũmũthĩ nĩ araria Gĩcaina na akaria Gĩthũngũ na nĩ egũkwarĩria Gĩthũngũ no rũciũ ũngĩmũkora wabici ĩngĩ hena kaũndũ ũrenda mũresolve ndoĩ Gĩthũngũ. Is it true that nĩ mokĩte makaregister company gũkũ Kenya? Thiamini nĩ nyingĩ mũno atĩ ona wathiĩ gũkomba rũni Equity ona nĩ marakomba kana Absa kana any of our commercial banks nĩ makora mekũguo nao maritĩra-inĩ magĩkomba marũni nĩ marakomba. I'm telling you ũngĩĩta mũndũ wa bengi haha mũthenya ũmwe rĩ nĩ egũkwĩra nĩ marakomba marũni onao kũu rĩu arĩa makĩrĩ thĩ mũno tondũ rĩu mũndũ nĩ agĩũkire gũkũ na nginya kwao kuo kwene ndara succeed I mean ndara gwĩtagwo qualify na nĩgĩkorwo ndara qualify no mũndũ mũremi anybody who is borrowing aĩkagwo assessment based on the capacity he kĩndũ twĩtaga bankable are you bankable enough tondũ gũtirĩ mũndũ borrow agatarĩ na kanyamũ kangĩ ara-attach as security no rĩrĩ no oe mbeca kuma na kũu na rehe into no aheo no ke execute contract but of course it depends on the terms of their bank nĩ kwandĩka ta ngĩhoya mbeca kuma Exim Bank no arehe tu wa local bank mbeca icio kũrehe ciĩkĩte local bank no akorirwo akĩoya cia project no akorwo akĩoya mbeca icio cia project fulani nĩ kwenda atĩ nĩ hingũra account in a local bank yes no acoke athiĩ kũrĩa kwao China aheo mbeca ĩtũkinya ciũkĩre through the bank no nginya ciũkĩre through the bank na gĩũka akuĩte na ikonia
It must. Riria me register companies in Kenya. Nikuga if first and if contract ni aheanwo ri nditwenda kwa unpack na gucio no nuguo ugi uria mugeni andu mabati uko makamenya. So for instance kwa yano farafara lironi kana SGR ndia kwa yano wira ucio ri itiguo state corporation ya China heana mawira macio ri icio no anyita ginya that point no choke utuke kwina local Chinese incorporated companies in Kenya moka meka bid ri yes ne mawina warade rito ni roigia kandarathi guku Kenya uroria kawira guku Kenya ukamenya process iria tubakaga kuona kawira ni process dito na tutiko discuss yo muthe tondu gutire mundu ta mioi kandarathi nyingi no reithi iheanagwo nginya guku okay ona ni ugikora wina offer letter muthe rucio kore nduri so ni hinya muno by the way Derito gucida contract ugicindana na andu acio kuringana na environment iria koragwo igitwo ni andu aitu guku igie environment iria igitwo ni andu aitu guku igie procurement which is very unfortunate. Ni hinya muno ugicida contract ugikate na andu but you know ndiu kana ni wamenya ona riu thiko ici motivation ya kuruta mawira macio gutikoragwo ona ndurenda gucindana nao atata we no urute ndigiruta he mwana tawako ndiriro athire makiona partnership yes maramuthinirie ona hena ungejoe bado no maramwikire uguo. Is it true that if there is dispute at no chokire China mukariso taru farafara tatika road kana SGR yes kana contract ciothe iria maraka Kenya ri ate kugigia na thina ona thirikari enegene no ithire karie ge China ni nyonete contract icio ciao ikorwo ciandikitwo na China igacoka igeko translation haria thi ni nyonete contract ciao ikirwo ati in case there is a dispute no iga translatewo kana contract ino igataurwo na watho kiwatho kuringana na kiwatho wa China but of course now it also depends tondu you know the jurisdiction in which you are signing on that contract you're in Kenya koguo menye guku tribunal taru gugiko kwina tribunal na andu icio the hearing uguthi Kenya ndukiamba guthii na kuria koguo na contract cia ona moigo uguo ri bado the contract they donete ciari ndito muno kidogo ni iria ciari cia SGR na ingi ciekagwo ni andu aria makaga mademu guku andu mathiaga makarega kuriha andu magacoka magathi makaya nyamu yetagwo anticipatory bill yes makagiria ati nio heo bill ni igoti iragiria nginya muhuti akiumagara na ni mbeca cia kwaro imagara nacio na ni agutunya andu a Kenya monete thina muingi muno by the way. What about capital flight? Tondero ati motumira mbeca ici atumeka ni matuhe mbeca yes latha kana ni twaga na agreement nao no ni macoka mbeca ni ciaririswo no ugakora maybe 40% is repatriation of capital ati no economy ri gutire mbeca ciatonya thiini wa economy ta Kenya. That's the biggest problem we have. Ocio ni guthina ora muno twinaguo tondu ni ndiitikitie ati andu acio ni makoretwo magiteithia economy itu na njira yothe tondu ona ugikorwo twakomba maroni ma trilioni 2 trilioni 1 the economy itu ndira respond ta economy itumiritwo trilioni 1 trilioni 2 andu aya mekaga uguo mbeca icio nyingi ciacio ona matirihagirwo guku tondu agikorwo ni rukuheanagwo kuma Exim Bank of China na mundu ucio ena account Exim Bank aruta wira gukuheo certificate o maundu maria mangiri ithe ndegukirihwo direct kuria akarihirwo mbeca ciake kuria tubeca turia tunini agirire ni kurehe na guku ri oka guku acamania na Muchaina ri amunengera contract iyo ri Muchaina ucio ri ona to makirikanire mekurihanira kwao. It is only that we are a country that has no problem of US dollars for example tondu bururi witu nduri thina wa dollar ati ni ukuhota kuoya dollar guku no citume na kuria but that is exactly what they do. Ni maragithii uguo gakora riu ni maraka apartment no itene matirakaga thikũ ici ni mara develop so no riu na ma develop kwendia koguo na develop ucoka endie mbeca icio gutwara ku no alicoka repatriate. So I think
tutikoretwo tuki benefit fully na gukorwo tugimatua partners itu aria maratuhe roni na at the same time magakorwo no maraka hena handu turakungirio wara hau kidogo na nikio circulation itu bado no gunderu economy ni ona ungirikana tutanarikia thirikari iyo ingi irari kwa ya Mugathe president there was a lot of construction happening ni kwari na development nyingi muno ciathia we ni akaka gwaka nyamu nyi ciakagwo na nio makoragwo me miako-ini no but people are still complaining mechaina ni heanaga kickbacks are they corrupt tondå tårerwo atä rä rä ndikä nä megåkä nä kuoti tondå ndikä nä megåkä nä kuoti manjå rie twarekere but I can tell you tondå nderwo atä ta arä a igana matwä kire marä na ciå ria bathe andå acio igana ISGR mohirwo nä kä ndå ngä menya by the way reke ngwä re andå acio å rä a maoparetaga rä it is very strange ndå ngä menya it is actually something that would happen internally mundu alikorwo acoke kwao no wendo kumenya ni alikorwo it is not even announced so do they save their image if they have dispute there ni kuate ta ko munya ni kwa yana barabara ruto gwa ko maybe guthie mausamete kuria kungi no kuri ati umuthi muchaino rakorire tiwe wakora muchaino ngi ni uguthie ukore no makoragwo the mahana-ine kibora ti kibora makoragwo the mahana-ine nginya kivituo by the way ungidiru na andu acio no ukorwo no utuike mundu very confused tondu muthi ni ugukora uyu niwe wikuo ugicoka guthi rucio wiru ucio ni ararikorirwo ni aracokire China uyu ucio ni wa lose contact nake for good ukamuona ringi no in terms of ukigeria gukiungumia na kina uitumira mitukire matumagira ri they are very good at it lero the Chinese tender itondo mayo machomeko specification and requirements are set by them. Yeah, it's true. What do you mean? Ati ure mekaga ri nio makurutagira BQ makuhea uihurie price uguo niguo aramaanisha hau specifications ni kuga they are giving you specs ni kuga atiri instructions to work instructions iria marakuhe cia kuruta wira nio marakuhe nio marakwira uria ugwika so ona original contract yake ria sainite we ndungimiona we nduri party to that we egukuhe igi yandikitwo gicaina keiki ona nginya ndurahota kumenya kurathie ati igacoka riu igatranslate na gikuyu hanini na muno muno makuhinguragira page ya haria marakuhera mbeca iria marakuonia atiriri me give you 100 million me give you it's not about 100 million it's about wira uria arenda urute na million icio igana rimwe no tajatiriri tau ungihoera ta million igana rimwe ri wa gukorwo urenda urute wira million igana rimwe no ubati kuruta wira wa million magana meri no what happens what is the variation what they do mamika cost ma wekira kamajini kanini muno no urikane bado uri ona igoti ukuriha no mari kurenga sorry indo ta withholding tax 3% no nginya urire go withholding tax na ni mako makimenya nginya cost irio gutumira tondu remember andu amario market-ini ino na ukoraga iyo yothe makuhe contract and I have seen that many especially in the SGR contract iria ciasainagwo SGR contract icio ciari na andu ni mekaga ati andu ni maheagwo contract muno no material ura supply ro nio ndero alikana hele ndakwirite muthenya ungi tugitera ta ndirakwira atiriri moka makagura mugunda makahingura kware makanjia guthia kagoto na andu icio the kundu nginya mathite makanegotiate ciuma makaheo bei we utangiheo no makuhe bei ya ciuma yo magakuhe na market price so they are still making money from you nio marago supply material no wikate iria igana ri ciarutithanio ri we urari labor contract na labor contract yo yakore harutia wira it is so unfair and very embarrassed so maundu macio mabatie kurangirwo kana kurorwo thiini wa bilateral agreements yes tondu kwendu marauga atiriri we don't have competencies cia bilateral agreement ati ona turia tunaga president eroga mwena uria na andu ake na mwena ungi naguo kwina China kana president mwena uyu kwina andu a Japan kwina mwena na US ati tondu ni undu wa gwika kindu gitagwo political turncoats
but nä arå gä tä nä agwa no tondå he was politically correct akaheo gä tä kä ambassador China. so he's an ä yo ä tagwo promotion to incompetence Etagwo promoting somebody to their incompetence. atä å cio nä we å rathiä rä u må ndå å cio angäkorwo ndekä te diplomacy rä na nä wamå he gä tä kä u rä kå u nä kuo mabũrũri ma nanja maratå gonyera nä kuo matågonyaga tondå rä rä wa mbere ndå namå tå mä ra diplomat må ndå å cio negotiation skills ciake ihana atä what does he understand akä rå gamä te gä tä kå rå gama gä tä nä kuga atä what is your capacity yaku yarä ya kå rå gama gä tä kana yarä ya gå thiä gå tuä ka ambassador China. he was politically correct that is exactly the mistake we are doing akä regwo nä må ingä ä yo mahä tia marä na mahä tia me hau na no kä rä a gä tå koretwo gä tå hinyä rä ria nä gwä ka mahä tia twacoka tå kamacokera twä na må thuri ti injinia ikua mbote tå kwamba gå ikä ria nä guo tå gä cokereria twarie maå ndå matiganä te maitå thä inä tũikaraga tå kä roragana ndeto itiganä te haha na må thuri gä tagwo Gordon twakä rora maå ndå å rä a maragä thiä na mbere thä inä wa bå rå ri å yå hena mwanake wä rä ga kå gä a na må tino wä tagwo Victon magä na accident na ngangå ciria nginya atinao nä rä mbara nene må no akä gä a na må tino no tåmbe tå kä ria tå gä cokeria kahinda gatarä haraya Body they throw me like a bono. Body they rising my no. I say color your brocodo, no good this locodo. Jelly they bossy my pololo. Can make a salute your comodo. Jelly if you balance Diego, I give you paper. No go do me Diego, my Maradona. Jelly fall up your sueto, na mafarisa. Jelly your back, keep it connected. And I can follow your cresco. Sunday, dame creso. Pay for your waist, and I can pay for your lace. A day for your waist. Sunday, dame creso. Pay for your waist, I can pay for your lace. Keep it connected, and I can follow your cresco.
Ne Johnny, dera warori. Sema John, umefikisha mzigo? Boss, abu ingia WhatsApp na usijam. Guy, hiyo moshi yote imetoka kwa gari yangu. Mambo imechamuka hapa Mai hiyo boss. Umeita mechanic? Ndio boss. Kuna kapipe kadogo kamekatika na anataka gritano ndio abadilishe. Una bahati sana Johnny. Coop Bank imefungua branch mpya hapo Maimahio. Enda hapo kwa ATM utoe pesa. Asante. Alafu boss, naweza pata pesa ya kulipa kamutura na ugali kadogo tu hapa nikule lunch kabla watengeneze. Hello. Boss, mdos, mkurugenzi. Hello. Hello. Umekata. Coop Bank sasa tumefungua tawi jipya Maimahio. Itapatikana pale Neema House katika barabara ya Maimahio Narok. Tutembeleni, twende safari pamoja. Coop Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Maundu megie ugima wa mwiri na urigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na makũguoyohia no rĩu ndũkamake rĩngĩ amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Muremi Eurochem na Weedless ino nĩ dawa ya gũcina ria riothe hatarĩ gũcagũra. Hũthĩra Weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe ona avocado. Makĩria mena cappuccino amino. Ino nĩ organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino amino ina bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩ yongagĩrĩra maciaro. Oho mena Blight Gun ino nĩ dawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight Gun ĩtukanĩtio na dawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil. Makĩria mena Onio Clean ĩno nĩ dawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onio Clean ĩcinaga ria riothe itũngũrũ-inĩ. Dawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Are mutumia wa mbere gutuika headman kuma ngurumo-ini cia Metumi Murang'a Koibe wethaga etagwo Wangu wa Makeri. Athaki kwa Ndego Productions marakurehera muthako wa Wangu wa Makeri Jumaa ya tariki 2 nginya kiumia tariki 4 mweri wa gatano kuria Kenya National Theatre. Hihi Wangu ni ikaragira arume migongo? Hihi mari uratana karoi wa Gakure? Wangu wa Makeri. Ali Bad Tickets ne ngiri 1,500. Advance Tickets ne ngiri 2. Gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfan.com. Wangu wa Makeri Agikuyu musical play titagoko ogitira kwa nyumba ito ingurana niume enda yeona marua. Horeria ruo na mituki na thogora mubashirire. Panadol Extra burugutu 2 iragukinyira na ciringi 15 tu, nayo Panadol Advance pair ni ciringi 10. Wemenyerie guthoma uria yandikitwo utana mihuthira ruo rungithie na mbere wone ndagitari. Maundu megie ugima wa tugicokereria tuna muthuriti Engineer Ikuha Bot kugo no kaundu kamwe tugikira andu atiriri wacemania na muthuri ucio tondu ndigwiciria ningikionaga atumia mecaina giethe wakiri mwega haito mawira etugo wanengerwo kandarathi ukamikire kirore korwo nĩo marakuhe na ĩno nĩ ĩrĩa ĩtagwo unsolicited advice. Ona mabatiĩ gũtũrokeria ndoba haha rũciũ managĩkũrega wanengerwo kandarathi ĩyo ndũkamĩcaine, mĩnengera wakiri. Waigua nĩ kwa ona gwita maramu waigua nĩ marega maũndũ macio kana hihi no korwo mĩnengeretwo na engineer nĩgetha agakũrorera mbei icio. Waigua nĩ marega tigana nayo. Okay. Nĩ gũtũma ongererwo maĩ kandarathi ĩyo. Yes, harĩ andũ makenio mũno
hari my engineers na ndore marutawira makine muno makiuga ati engineer Bote is so informed he mundu gate the company that is doing expansion of Nairobi Mombasa highway is an American company. Yes. The agreement is that they buy equipment from local companies. Yes. Chinese cannot do that. They cannot. By the way, American companies, American companies are very different. Engage an American company, you will make money. Nekio project is yaoshira go ni ireke goro. Na cia ina nake akero ni ari raithi. Toru matanya make ni akonine we ego kama akonine. Meo ni policy ya thirikari yo. Ni policy yao. Okay. Dude, heka auto quality muthenya na kaundu kau ni gatinda kana genetie muno andu. Ndarago kwanyu. Uthaya gwitũ tetu constitution ni 26 nationally iratuĩka gwathi ũrĩa kũrathi constituencies icio itigũkorwo cio not yet nĩ tũkũnyihia 290 constituencies. Yes, the only thing that will happen nĩ atĩ toguo tũkuga ta yanyu no ĩthire kana itũ otha kana kũrĩa kũngĩ no icoke ĩrehwo in another county no tũkare tu na 290 constituencies thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tondũ gũtirĩ na referendum ĩkĩtwo ya kuga atĩ Kenya ithamie kuma constituencies 290 yes to maybe 350. Gwathire atiriri nĩ wega kũmenya ũndũ harĩa wambĩrĩirie. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ rĩrĩa katiba kana rĩrĩa mũthuguri wa katiba okire rĩ niwe warehire kĩndũ gĩtagwo 290 constituency tondũ nĩ ũrikana tena ciarĩ 210 ũrikana twarĩ na 210 na rĩrĩa ciathire 210 agĩkĩrehe mawatho marĩa marĩ gĩkoragwo makĩrũmĩrĩrwo especially now on population. They used to call it sparsely populated constituencies. Koguo makĩrehe maũndũ ma population na haha rĩu nĩho tũrĩ marehe maũndũ ma population rĩ nĩgetha mahote kũdetermine constituency ĩradetermine nĩ population ĩigana atĩa rĩ moire population total population ya Kenya ĩrĩa yekĩtwo 2009 thĩinĩ wa census makĩgayania na 290 magayania na 290 rĩ monire kĩndũ 168,000 kĩndũ ta kĩu magĩcoka makiuga atĩrĩrĩ constituency rĩ ndagĩrĩire nĩ gũkorwo more than 40 plus 40% or minus 40%. Makiuga constituency yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo either nĩgetha ĩqualify rĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo either plus 40% kana minus 40%. In 2009 wathikĩria this is now being discussed in 2012 hĩndĩ ĩno tũrathiĩ under the new constitution. Koguo constituency wambe ũririkane hena average hau nĩ amba yasetwo koguo nĩ mamba maset plus 40% kana minus 40%. Koguo constituency harĩ ĩrĩa 168 rĩ ndĩngĩahotire agĩkorwo nĩ constituency nĩ gũkĩria population ya andũ 168,000 plus 40% rĩ ĩyo yagĩrĩire nĩ kũgaywo rĩngĩ. Okay. No rĩu nayo mwena ũngĩ wa thutha rĩ makiuga nyingĩ ciacio rĩ ithĩ wa 168 ini ndo average ĩrĩa mekuoete ya population ya bũrũri mũgima divide by the number of constituencies. Magĩcoka rĩu makiuga ya minus 40%. Ya minus 40% rĩ ĩgĩkĩmahe 90 around 90 was it 98,000 or thereabout. I think it was 93 or 93,000. Ya mahe 93,000 rĩ rĩu makiuga constituency yothe ĩna population below the 93,000 ĩrĩa magayanĩtie that is now minus 40%. Constituency yothe ĩ below ĩyo rĩu constituency nĩyo mekĩrire that under that the 26 of them I think they were 27 constituency 27 rĩu igĩtuĩka no ciambire protectwo cigekwo another review in 2024 using the 20 what we call the 2019 toima 209 tukire 2019 using the 2019 census
so nä kå maanisha marä meke the same kana mathabu macio nä harä tå takoretwo twä na IEBC mathabu marä a IEBC ĩgwä ka rĩ no ta macio mekĩtwo hĩndĩ ĩrĩa makũdetermine kana inyuĩ nĩ mwĩrutĩte ũgwati-inĩ ũyũ kana mũtiĩrutĩte ũgwati-inĩ ũyũ depending on your population growth between 2009 and 2019. Kũgũraria ũhoro wa population matrix. It is the population matrix. That was the major point. There were others, but that was the major. Ũngĩcoka gwitũ kũndũ gwĩtagwo Ndaragwa rĩ tondũ nĩ ũkũnjũrĩtie ũhoro wa Ndaragwa rĩ 2009 rĩ floor yekwo rĩ floor nĩ minus 40%. Using the 2009 floor yekwo yokire 110 sorry ngukwĩrĩte 98 yokaga 110 314 ĩyo nĩyo yarĩ floor. So any constituency in 2009 that had population below the 110 314 niyo yekirirwo handu hariko no Ndaragwa twarĩ na 92,000. So by 2019 when we do the same ithuĩ population itu tweka average ithuĩ population itu nĩ ĩrakoretwo ĩkĩrĩte koguo korwo 2019 nĩ twokire gwĩkĩrwo public participation nĩ ndakwĩraga rĩ nĩ tũrakĩrĩtie na hanini mũno tina kũnene tondũ floor was at 98,409 but Ndaragwa yarĩ na 98,698 koguo Ndaragwa nĩ yahotire kũrikava na kuna na population ya andũ 600 na andũ 600 macio rĩiga 600 so nĩ yahotire kũrikava but you see we are still using the same average but we are still at the floor ithuĩ tũrĩ othe the floor ĩrĩa ya the view nĩyo tũreka atĩ so this is being affected by the population but if you want to look at it do you know why if you look at all the constituencies iria ci harĩa rĩ ici 27 rĩ nĩ constituencies iria imwe iragũmĩrwo nĩ ũthĩni mũnene mũno makĩria. Poverty is no migration. This is a problem of migration, what we call rural urban. Koguo gwitũ Ndaragwa we are one of the constituencies affected by migration. So nĩ tũaffectĩtwo nĩ migration no rĩu rĩ ta rĩu ta taũni nĩ tũrigicĩirie rĩ ta ĩrĩa major ya harĩa haitũ rĩ ĩgwĩtwo Nyahururu rĩ ũngĩmigrate Nyahururu rĩ na wanjie gũikara Nyahururu rĩ ndũgatarwo wa Ndaragwa ona Nyĩrĩ ũke Nairobi ona Nyĩrĩ nĩ andũ gwitũ nĩ mathiaga mũno Nyĩrĩ mũno because a big town especially nĩ ũndũ wa cukuru na Kimathi University and the other Rware College of something now counties and all those ones andũ aitũ maima kũu mathi na kũrĩa ndũ andũ mathiĩ college by the way maticokaga gũcoka mũndũ arĩkagia getha kawĩra na kũu no tondũ gũkũ gwitũ gũtirĩ na tũmawĩra rĩ nĩkĩo andũ makoretwo magĩthiĩ amongst the historical injustices cia boundaries iria tũrakĩaria ũhoro wacio. So that is what has been happening na nĩkĩo ũigure ndakwĩra atĩrĩrĩ we will be tasking nĩ tũgũkorwo tũkĩng'ethanĩra na IEBC na mũng'ethanĩre wa kĩrĩu twetereire ĩigwo ũraria tu andũ a Ndaragwa kana andũ a Ndaragwa stakeholders no rĩu ndaria ũhoro wa andũ a Ndaragwa tũtingĩhota gũthiĩ kũmenya ciatetwo kwa Wachira wa Mũcemi era ũrata wako ũkorwo kũrĩa Kilifi wĩtagwo Wachira wa Mũcemi kwao nĩ kũrĩa Teto koguo Teto mahota gwĩkora matarĩ na MP ĩni magĩkorwo matikwĩbanga wenda kũnjĩra tondũ nyonaga kagucia kĩũrũra gũkũ rĩ wenda kũnjĩra no kagucia no wa mũkũrũ-inĩ mũkũrũ ahota kũrĩkia kũrũra na akorwo nĩwe mũmbunge wa mũico wa constituency ĩyo hau nĩho ithuĩ tũraregire tũtigĩtĩkĩra na Kĩrĩma Othaya na Othaya na Kangema is also part of it. Kangema is part of it. Imagine kwa John Mĩcũki ũnjĩre atĩrĩrĩ ona tũkĩera maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ tũrenda kũriganĩrwo nĩ Mĩcũki ona korwo noguo no rĩu tũtigũkĩaria ciana kũu kwanyu tũkwaria cia gwitũ tondũ rĩrĩ andũ maithĩrie cia kwao kwanyu mwathondekire constitution 1963 constitution itũ tia hĩndĩ ya independence hĩndĩ ĩrĩa nginya wacagũrwo maseneti anga magũthiĩ kũrũgamĩrĩra ngathĩ Rĩnjiko anga kĩ ithuĩ ka tũtarĩ matukũ ma hĩndĩ ĩyo ũcoke mũke muge atĩ nĩ mũrenda gũtũnina na njororoko nĩ ithuĩ tũraheanire ona tiga nĩ hau ndũragoganagĩra ngakwĩraga ũrĩa Moi mathiaga kũrĩa nyama kwa Jiji magoka makarũgamia ngari makoiga thongathongia mũhaka ũyũ na gũkũ rĩ which again because of the watho wa hĩndĩ ĩyo it was taking effect so it's a legal thing kana nĩ wacongithia mũhaka na gũka nĩ weka ũrĩ it is legally binding
koguo the only way tungiruta nyamu yo ri ni gucikararia igoti-ini na tuge citayanirio. Thank you. Twina muthuri engineer Ikua Mbote. He muthuri uratuthikiria etagwo Mutungi Maingi. Mutungi wa Maingi. Wetaga mikuha daktari. Na kerethukia kuria Mahiga ward. Mahiga ni Nyeri. Ni thaya. Ya njirire ati wakiendagia ndawa ri. Ne ndagitikia kuria Mahiga. Mahiga ri twagikorwo ni ward. Itu ndauga ne ni ndikiwe Mahiga muno hari cukuru wari ku wetagwo Mahiga Girls. Wari ngumo muno. Ni oi. Na ile tu moima gwitu kuria ndaragwa magathi guthomera na ku. Ni horo manene. Tukaba wikiria ni tugicokereria kahinda gatari haraya twina muthuri engineer Ikua Mbote tugicokereria kahinda gatari haraya. Bingy man said come. When Selassie I call you, you must come. Leave out of the slum and come. Hurry up and come. Hurry up and come. Hurry up and come. Cause Babylon done. Hurry up and come. Hurry up and come. Hurry up and come. Cause Babylon done. I home is not in Babylon. Mount Zion is I home. And I say any day from now, I didn't know. Calling on Rastaman, no more will I and I roam. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come. Cause Babylon done. From England straight to America, even down here in the valley of the Pacific. Japan straight over to China, fire burn the all slave master. In a Babylon there's a disaster. Well, I can't get no food nor no water. Get up and come, get up and come, get up and come. Cause Babylon done. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come. You know, sister Babylon done. Like a falling leaf, the fall into the stream one day. Well, I say, so is a Babylon. Selassie gonna wash them away. And for all the heedless thing they've done, now them are gonna get them pay. Get up and come, get up and come, get up and come. Cause Babylon done. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come. Cause Babylon done. God promised to spread the weak and give sight to the blind. Don't matter what their oppressors do, in this Armageddon time, yes. Rasta is here to conquer all trials and tribulations. So pack your little grip and come, let's leave out of Babylon. Get up and come, get up and come, get up and come. Cause Babylon done. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come. Cause Babylon done. I home is not in Babylon. Mount Zion is I home. And I say any day from now, I didn't know. Calling on Rastaman, no more will I and I roam. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come. Cause Babylon done. Hurry up and come, hurry up. Ni bora kokoti hurry up and come. Icho ni mwathakaga mugathomo. Muno. Ticio nyimbo iria ciake ndibainaga anake aria makoragwo na kiubu. Nĩ warĩ na kiubu? Ni muno. Gutire mundu ana warĩ nyũngũ. Ni ya kuigĩrĩra speaker. Ni Mahiga womithagĩria ha? Ni nda graduated. Ukona beti? Ngĩgũra beti. Inyuĩ mwarĩ dynasty. Ũngĩruta beti kumia wamba ũkaigithania mũrangi no nĩ kũrĩ mũrangi. Mũrangi babu. Babu yes. Yaturagwo gatagatĩ. Ha rĩu ũkanyitĩra mahiga kuma magĩbangwo ha. Makabanga na mamwe nĩ magũthagũthe. Na motithagio riũa. To nginya nigetha maki no rĩu wendia mboga. Au ena physics kweli ati guotithia riũa. Ta imagine. No tondu wekira hoi-inĩ ndagĩka cigana ũna ĩgacoka ĩkahora. Rĩu rĩ ũgacoka ũgaithie kũrĩa Nyeri. Yes. Ukagura
kiredio hiki kia cassette player ndio kiredio kio itagwo Santuri no handu ha ugure a national na China tiega mabeli mitugo tene makongerera haria mwisho yes national star yes riu yore cie ugurite kiredio kiu kinene ugicia ni national no ni national star mabeli mitugo tene riu kiuga kio kindu kiega mathondeka no thani ciere cia kauro twecieta cia meramaini cietagwo cia China ti kindu kiki kiega mathondeka na betiri wa ni wa mitwaraga ikagie charge no nginya mitwara muthenya uria wa mitwaraga ri tiguo inukana no nginya weterere tondu hacikora ibangite raini riu ugacoka ningi ukametera za kiumia kimwe na ndari ekira koguo wa mitwara mande ukamegera friend go weekend okwe mari mitugo mieru ni mathia makamenengera mundu ungi wakinya gukero betri yaku ri ndirari no ukonio ingi tofauti kero acha ni urakuranirio kukonjeria igekurio ni hite anga ni zero emwe one ni aya rukira twekaga ri wandika ri twariaku hai iguru na mwena ine magociri riu ri kituke maundu ma gisiasa ni hari kaundu gatinda yes wewe mwana ule tamo Kenya na utamuri wa siasa politically dikire mwana wa Kenya mwana wa Jiko totoka wa Jiko aliko kawe tare wa Jiko ni ndi mwaria wewe mumemerekia mundu othe ure Wajiko aroiga atiriri Wajiko aroiga ni ekwenda gubatara kumenya andu na maritwa aenda kumenya andu na maritwa aenda kumenya mundu no na ndenda kumenya matanya maku no horo ria we wamani ukiui wega ni twakiumire thirikari ne tene thutha wa kuhinyiririo kunene muno makiria koguo guku ja no gweterera twetereire tuone na nona ni gwatinda ndeto ironeka ta ingianjiriria kugia na kamweneni no igubatara kuibaibio he mecemania ndona ya tindo ni muthe guthietwo matiangi ndaragiukire Okongo eni aiko maimana mundu gwitwo Kioni maimana Mukisa Kitui maingi Kalonzo Musyoka Kanyoni ataro machairman wao bado takoda igira haha ekade koragwo haha admin ya horo cio na gikero kinene yes mwikamba anjira atiri agotapia ata ajira sasa umeona ndari ndikiajia kujiona mkutano ndamoria uriku riu ri ambiria kundarira kura akijira mwikamba na milioni 2 garia ni cigana andu acio othe wona karwa Okongo yani andarira andu acio othe but siasa cia Kenya nyonaga ta iri is the architecture na ndigwiciana cenjia since 2007 niĩ ndigituĩka excited ngumaki tondu as long as the architecture is the same yes results will be the same riu njoke ngwire kaundu kamwe ndathiũkaga nĩ ũĩ ũrĩa nyonete bũrũri ũyũ rĩ it does not matter gũikia kura no nĩ ũtaraga kura nĩ kwĩire ngerekano ya constituency ĩmwe returning officer atĩ arora tondu nĩ arĩte kanyamũ ka mũndũ rĩ augire nita announce aliyeshinda after Raji agĩtoka Raji acoka Raji rĩ ona kura itiathirĩte yes oigire atĩrĩrĩ inaonekana huyu ako mbere ya huyu
Niguo ndagire gukwira atiriri. Do you think that's a winning team? Yes. Unfortunately. How? Because I'm na one weherie emotions. No choke wehere mwena ucio riu ri woka gatagati-ini ri tuhote kugea na conversation. Aja yakwa ndoi niyo kwenda riu guthi gutariria. Bethe Muhisa Mkituya na kurajikana. Ndigiuga na kura nyingi. Karwa ena cigana. Aina cigana. Karwa riu tumwitikirite tita tene. Tene andu ari na thina. She's a brilliant woman. Niwiri twina jengari na bũrũri ũnturutigio twina jengari twĩkwo muci na kĩrori kĩa Aziomite tugetaga Aziomite ũndũ turakaraga mũno personal vendetta. Yes. Twari kũu twari ũhoro wa mũciĩ kũrĩa gĩcũgũ kũndũ rori was meandering. Nona tariria mukiambata rugongo tariria kwe etagwo mugwaki biuka ati niguo okanga nyamwanga ihana niguo we were meandering kundu ni ndathi ku yaritire kwa mbere na ria mwisho ndiko iboro ku na ndarikirwo atiriri mama vandu aya maga mbakohe mutumia uyu kura so ndari diaria ngano story ado kwa mwana bakora story we were there so how are you excited? What are you excited nike? We do know the story. What are you excited? Me, I'm not excited. Neither no ria ga challenge karia kaninde wajira duke neutral no gutuika neutral ni kwaria ma. Okay. Gutuika neutral ri ti kuhinga matu. Gutuika neutral ni kwaria ma. Utatahenya mwe. Ndoiga uguo ni tondu riri kuringana na uria mukurire kuringana na mukurithirio uria ndege ya kundu gigwitwo Kenya Kwanza yakurite ri ni tweciritie ndege iyo ni gutukinyia gwe wari wa Kenya Kwanza wa Kenya Kwanza kuringana na mukurire uria yatukurithitie naguo twari na mwihoko munene muno ati ni gutukinyia no riu ni turona eno ati kuradi no ikorerio iguru ikuherio iguru ni mwene ndui ndereba no mwe pilot tieri tondu yambire gikiria ikanga ria yonja kuria riera-ini ona ungiona mundu acururitwo kuma riera-ini na niwe uma co-pilot ri ndege thia na pilot main na co-pilot yambire gicururira co-pilot na ikirikuruti passenger umwe kuu ikimwita co-pilot oimire haria njakiuria no ina experience teno so wambere mukurithirio uria tukurithitio naguo twita bururi ni mukurithirie uratuthingithia na mukurithirie utari wa gwitikia ati no tuthie thabari ino miaka mingaingi nyingi ungikaigua kindu kirero gitiri na breki umenye ni githuku kindu kirero gitiri breki ni kindu githuku na no tugugikinya hau tondu no maakiuga gitiri na breki ngamenya giki ni maginya nene moyo ni githuku gikigera gitiri haria kiri na gikuite andu aitu othe na nginya nie ndi mugongo tondu na bururi ungi wa gugithie. But now the latter kana mwena uyu ungi unfortunately ona ungienda kuga ndugutuika excitement ti aria maroka kuigirirwo ha metha-ini aca excitement ni kuruta mundu uria wi haria rugongo niwe andu marongoreirie gukura no ni andu ka ni ateti ti ateti people. I can tell you. It is him against the people. But let me ask you. Yeah. But those are characters are being given an opportunity to serve. Yes. So ni ati amekite. Ito no nginyo ko na kile tawe no wagu ati oro gi track record. Yes. To taru ni ri. Gichamanya ciana cia kwari. You are not excited. To them ni andu no tashuwe kana gukawe. Yes. Matina mathoma thiini wa history. So they are not interested.
na mena conversation na ningecoka nguga atiriri so do you think bote they will come up with a candidate ungihota Dr. William Samoei Ruto who is the man todiona a woman who is that man taugirwa githurano kia America ri kuragio no ungihota Biden yes kana Biden yararehe akirehe mutumia ya mucherere very late last minute na makihotwo ni Trump so no oyo ungihota the capacity of head of state that's a good question. Mundu uria ungihota capacity ya head of state derito no mundu uria uhete wira head of state wira wari oro wao Wanjiku Mukenya we mwene no amuhote no in terms of gikira ritwa riu roiga twekere ri group we gucemanitio muthi ndumiriri yao ni very simple as long as there will be no selfish interest cia mundu we mwene kuga ndarega kuneo giki ndikuya giki ndarega gwikona ndigwikona they have the capacity and what it takes okorome as such a strong opposition I mean as what you call contender mena capacity all the it is all on the table you're the imethaini. What is the average age ya advisor aya I'll call it what is the average 50 age? something 50 something no yeah average age ya advisor yeah ni 50 the I think the youngest is 60. So what is the demographic ya Kenya itonduriri you know aduri ni hogurie te tweherie emotions tweherie excitement twarie yes uraiga ni makahota ni morana ke basi ni ndiraria ona anybody ugate what is the demographic na ndakura tiriri we ndakurora ugu ndwagite tu mundu tu fulani wako tu what are they thinking you think Mechiria either so you have the president here yes and you have another group here group yeheria president so tiga kumweheria ri so what tiga tukuga ati nimekweheria munene ri niki kingi ta Kenya mbegwera maundu matatu o mundu ngumugathika kaundu kamwe na ndukamagwete tondu riri ndienda tuma invite one ndina interest yako ma debate yes I'm not tuga riri tuga horo wigie ri kwina mwena uyu na the status quo okay so urigiuga ni atiriri we're talking in general na kiria kiratuma njitikie capacity menayo to nginya njitikirania na uria roiga guheana woni wakwa hemo umwe wao ri anaheo wira wa trade ni Mwai wa Kibaki atanathie na tukiona uria ahotire gwika umwe wao mahau lakini kanyamu kanene arehete no ugi wao ni tumui na murwa wajiri ndikamagwete so he is 68 years old 68 tuthie na mbere ugi wao kiria gitumite ngorwo ngimwadmire ni murugamo wake na ku defend constitutionalism itu ya Kenya no tukorwo tutiahotire kumuyukia hindi iria erigite guka akuitwo ni mundu no thina ndwari we she is 67 years old and 67 wewe kwa miaka na ni ndi gwika capacity ikara miaka ine na ni gwikara miaka ine ama representation of Gen Z uri ungi wa uri umoro hau ri mundu ucio ni aheirwo mawira maiganona ni mugathe riria mari thirikari na mugathe ucio urari kuo na heo mawira maiganona ri mothe ni arutire nake maruto ndo nginya umuthi uyu ukimemerekia uramemerekia digital nduramerekia na analog iria ciari kuo tene na agicoka kiheo wira ungi muingi agicenjia githomo na njira nene mundu ageka undu tukona
agatuikarira nginya umuthi gutire bathi ona imwe tare ya rangi wa yero ya thukuru kou aneka kaundu gakamurikwo gakonekane geka atia na gatire in contention uri ungi wao ri uri hau ri miaka ĩrĩa arahirwo wĩra ri nĩo thaa ici andũ arĩa atigĩire wĩra marageria gũclaim atĩ kahũa nĩ kagĩte goro nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa aratigĩte aruta ikori ũhoro wa wĩra ũngĩ no mwena ũrĩa ũngĩ rĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa njĩra wa status quo rĩ thĩna ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ na ũrĩa ũkoretwo wĩkuo mĩaka ĩrĩ nĩ ũrĩa ndĩroigire atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũkĩexpect gũkahĩtũka kĩgerio gĩa form 4 ũngĩkorwo nĩ ũkagwa paper 1 ciothe tondũ mĩaka yaku ya mbere ĩrĩ kana ĩtatũ nĩ wagũire ũreciria atĩ paper 2 nĩyo ũkahĩtũka ũgakĩgwa no ũkagwa kĩgeranio kĩu so koguo rĩ na tondũ tũtirĩ tũrona kĩndũ kĩngĩ rĩ tweterere tũkĩrora kana Wanjakoya nĩ egũka na hihi ũreciria ũhoro wa Wanjakoya ũcio nake wario ũhoro wake 60 years 60 ona nĩwe mũnini hau. So you think age is not a factor? It is not in this coming election. Ona baba arakĩrũgama No. tũrakĩigua ũguo Tũgĩtiri harĩ kiugo kĩa mwĩhoko one naigua nĩ dead distance harĩ I have reservations the only thing I know nĩ atĩ true transition yes na ituĩka nĩ 2032 niĩ mwene tandĩritũ 2032 will be a true and you have your good reason to say that transition tondũ ũngĩrora a bunch of politicians nĩo mathũkĩtie bũrũri ũyũ yes na age is a factor it is true so nĩ tũrabatara mwanake ta ũyũ oke njĩre wa ihũra ũkĩrĩria gĩtĩ yes ũyũ ũkaga na njũgũma na kĩrĩa na kabuti no ũrara gũkũ ũyũ nĩ ũrara gũkũ okay etagwo Cohi wa Ithabethi na Cohi wa Ithabethi na mũthenya ũrĩa mũrĩnyua cai na haha nja etagwo Cohi wa Ithabethi Cohi wa Ithabethi na no ngũhi yake yandĩkĩtwo na Gĩcaina mũndũ nĩ gũthiĩ na thimũ na rĩu kaũndũ kangĩ kandi andũ matararora rĩ nĩ atĩ na tondũ we nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ kũrĩa marĩ ngũtũme ndũma mere matige gwĩciria youth thutha wa mwena yerĩ ndĩrĩ yet they are having their own conversation ta rĩu rĩ niĩ ũranyona nĩ nyendete mũno kuona ta utajũria unaona mwanake huyo Cohi karibu asante wendete kuona kĩ Muvira na nĩguo nyuma kuona thaa ici uma wake sasa nĩ yarĩa mũciĩ kula nje tatajũria tukiuria kĩgiĩ mũbira rĩu nĩ harĩ mũbira ũcio gũthiĩ nawe tajũria kĩũria ĩnĩ nĩ ligi ĩrĩkũ ndioi na unaona the divide yes na he is one of our best anchors a mũbira mena kairitu makoragwo nako gũkũ kairitu kau getagwo atĩa mũgũre wa Karũirũ now niĩ rĩ nĩ tũkonvanjaga na rĩmwe na mwana ũmwe tũkĩona kĩndũ gĩtagwo Leslie yes number 2 ngĩona nyamũ ĩtagwo Night Agent yes Netflix yes na andũ acio ndikoraga makĩona mohoro mationa mohoro na baigĩ ona matiroragĩra ithe aiga kĩmo ona thiĩ matirarora matiathikĩrĩria rĩu ngũkwendaga gũkũria tĩrĩ mũndũ wakwa nĩkĩ kĩratũma mwende kũ-engage ciana icio ndiũ kana Cohi nĩwanyitwo kĩũria kĩrĩa ndageria kũria
ntadageria ukihera kiuria why are people thinking they are a representation of ndakora ni mwene ndiari horo aciara ciaku ndiari horo aciakwa Kenya mbegwire kiria kiratuma Gen Z magwetwo kana ciana icio igwetwo tuciete Gen Z icio igwetwo ni undu wa uri ironanirie tene matiragwetagwo maragwetagwo makirwo youth empowerment aka youth employment aka youth ciathire ciikurukia ndirakwira uhoro uria we wama tugwetire ha ni ati ona ndama cia giciaza ni ciacokirio baranginyo ni ciacokirio ni ciambire kwarurwo hindi ya Gen Z maimirire to gutire mundu wa monete uguo na gutire mundu wa mekeire mathabu uguo ona umuthi uyu ri ti andu aingi moyo uria megwika uria mekurehe andu acio ki koguo no ikari ukimagwetaga ukiwa maundu maria mangi gutire mundu ui no kiwe no keje no rugo ndauga atiri ajirie matirago ni kigeto magwire age ya ciana ya andu acio because they don't have ciana icio kwa muci either no makorio mari magukae no ndikugerera gwera ni twi nao na ndakwira atiri conversation tataru onongikora onongikoma kora maikaire the lodge kana sitting area ni ndiguana ate maraiza yes tondu ingira makira ona mucie oigira magakira na tiko guo ndioni ona marenda ati muhingure WhatsApp group mucie ya mucie mwarageria hau iyo ndikuhingura kamera ni guthie muguthie ona ndukahingure iyo ndugetikire ndukaririo ringi so ndugurira kusoma niguo menyerete tauri na ruburu haha itana guthakira ruri ume kuna generations nyingi muno he andu matura manegenaga ihoto ciao ni ruri rwa Meru mari aria maregethaka yes niguo riri urarwa this generation ikina tha ici na generation ya twina tha ici magitongorio ha tathikiriria ikirindene gari kinge kira jama mama ningene jama kirende winge wa mirano ina ningene jama kirende winge wa mirano imbukurumwe twalegirie twamwira ngambure muma tukemwira naujerera gendane wa kaborio tukemwira naujerera gendane wa kaborio imbukurure akiugia rwirwa agikinyia marigoti kaboriegwa tarigoti kiangereria rugendo kaboriegwa tarigoti kiangereria rugendo ibirikare ni ari nyinge ya yaulete nguvu ya mitungu nerengeka nyakine nerengia mitungu nerengeka nyakine ikadenyane wari mbere ndayomo nalebotwa murekerie ekomuna geturo inalebotwa murekerie ekomuna geturo ibaringaga kebonoko chama cheitainga kaba natwaringa atuoro bondeba kabura inatwaringa atuoro bondeba kabura ibaringaga atuoro twerekeire nanyara aronina kaboriewe naranire kidaka yaronina kaboriewe naranire kidaka ino uraoti torenenya getogo nimborerwe tokirojo newe mutu mamitu nimborerwe tokirojo newe mutu mamitu iyo yadine tokoewo nainagayo chokeme nabekabo yonanyane ndoriamukagerayo inanyekabo intokomairia ciamakanga iwatenena matina bagatuika kombosito bareneamirahu ibagatuika kombosito rwimbo ruu niguo andu matige guthaka na ndeto cia kuroira giathi no na muthuri ucio akina yes acio ya freedom fighters aya yet matire mona kihoto ino mothe no igua akiuga ati uria njuguma mahuragwo matina agatariria no akauga ati
tondu ntugukeheo wiyathi na njuguma ya Kenyatta inyu mwakinywanagirwo mukageragira ku kiumia kihituku ri ndirari handu hetagwo Mung'etho haria Kanothi kwa muthuri wetagwo ni former MCA wetagwo Paul Maina wa Ndiritu. Turari guthika muthuri ugwitwo Ndiritu wa Murago na Ndiritu wa Murago muthuri wa Murago Ndiritu wa Murago ndakirwo iragire wiyathi tutakimuthikira miaka 98 ni yakenda na host muthuri ucio ari Fidel Marshal wa no ndigwiciria wana host no ari Fidel Marshal ari mundu murui ari umwe wa aria matongoratie bare no tiwe wari tabia wake mathi kana na gite kiu tatathie unduiririe ni ka nego thigo tuiria no muthuri ucio twathie kumuthikari hari maundu mamwe maria marandikitwo rugano-ini rwake rwa athinirio ni muthungu ta kurikithio ngui atwikire ni athikitwo nuthu akenjerwo irima agathikwo nuthu mwiri wake nuthu koguo andu aya marwirire wiyathi na marari ku marari ingi muno tondu ona kiumia kihituku bado no twathiete guthika mutumia wetagwo Jaja ucio nake ari na miaka 90 na wa Kamau nyina wa Gachara nyina wa Gachara kuma twathiete kumuthika Ndeia. Andu acio ni marutire wira munene muno no kiria message ira na muno ingienda kuga tondu na thaici matire maheo kihoto gikimakenie muno ni wendo uria mari naguo iguru rigie bururi wao kwiheana kuu guothe meheanire ni undu wa wendo na kwenda bururi wao na iguru ria mothe kwenda ciana ciao itikana kurire bururi toria ene makuragira ikihuragwo ikinyamaragio na igikagwo maundu maria mekagwo koguo meneanire ni undu wa bururi na magiro ria mothe ni undu wa ciana ciao. Ngiuhoro ni ati ona ithui korwo twahota kwita ndundu o mundu na riake undu wothe tugwika wigie gucagurana undu wothe tugwika wigie gutua matua ma no ucio turenda kunengera wiyathi ndugakorwo tongoretio ni kiria wi mune kana ni undu ungitiganagia na kwenda bururi waku na kwendera wega tondu nawe wina ciana ukenda gutiga bururi mwega gukira uria we urautura no ageithio muno ni Deacon wa kanitha wa AIPCA wetagwo Munyaka wa Ngigi handu hetagwo haria kwake ni haria Kiriita na haria handu hetagwo Mairinya hau Rugongo na Deacon ni mwendi bururi erirwo atiriri niguo kawae twetaga Munyaka wa Kaguura erirwo anyitagirire bururi na ndakanaime kanitha kiria kigera agenagiria muno ni ati ni amenyire ati agikorwo ni erirwo ni baba wao anyitagirire kanitha riu thaici ni Deacon atigitie ngoge emwe atuike reverend wa kanitha uria wa AIPC na no kanitha ucio nduri itheru ungithie ku thake kugutigana gwa PCA kwanyu ukuhurwo na macoke mathina mbere na igongona thengiu muno rita rĩa kũrĩa mwisho andu adaragwa ndamatumira ngeithi muno asante na Ngai witũ arothia na mbere na kumarathima na kumaramagiria mihaka yao rita rĩa kũrĩa mwisho gũthiĩ kanitha wa AIPCA tondu wa PCA nĩ rĩrĩa Archbishop Samson Kaitho ari Archbishop tondu arĩ mũrata wakwa ĩndo nĩ tene ndauga njokere wacokere niĩ kũu ndĩ mũmemba ndauga atĩrĩrĩ rĩakwa rĩake na bishop wakwa etagwo Mwandĩki no thaa ici Kĩrĩnyaga na nĩ aratakwo nĩ wendete mũno ingiuma kwa mũbĩa ingĩthiĩ kũu atĩ rĩakwa rĩo ndarĩ mũthuri mũrata wakwa mũno atagwo agĩthiĩ rĩkũ nĩ anjĩtaga ngatuĩka ndereba gathiĩ akĩngũhaga nginya na ikũrũ ona ukoima hau na kaundu tondu ndirahanyuka uria arenda na mena Madam Mbatha Gaitho ndakumugeithia muthuriti CS tumetaga CS mungu wake njuri nĩ akena mũno tuthikĩrĩria hari tucio kugarigoro ya contracts kwina andu ingi muno matuthikiria by the way akinya na ona muthenya wa rucio twina Senator muthuriti wa Homa wa Matinga akuma kuria Nyeri na kile gututhikagiria ni anyotoka muno
tondå wä giä no ngĩigua gĩtwa matingo nake anagerera hau nä gatåhe ona tå karia maå ndå å horo contract icio nä guo tumagare thimo 3 kamũhari ka 7 na 8 thimo 3 7 na 8 tiga kwĩonaga ũrĩ mũũgĩ maitho-inĩ maku we mwene wĩtigĩre Jehova na wĩthemage maũndũ marĩa moru ũndũ ũcio nĩ ũrĩ kũrehagĩra ũgima wa mwĩrĩ na mahĩndĩ maku makoragwo marĩ na hinya nĩ kiugo kĩa Mwathani thimo 3 kamũhari ka 7 hamwe na 8 mũgĩe na ũtukũ mwega ngũtiga moko-inĩ ma cohi mĩtambo-inĩ yaku asante sana no ngwĩhoe tu ũndute mũbira ndio kama miaka yakwa nĩ njĩtĩkĩrĩtie kũmenya mũbira maũndũ mangĩ rĩ usiforce miaka tiga mwĩre ahũre golf asa golf nĩ njega nayo enda wrestling piu no Amerika rĩa kwana ita wrestling ndakora tu mũndũ tu hau rĩu nao makinya kũritaya rĩhũra golf tondũ nĩ hũragwo nĩ andũ mena mĩaka 90 no ũrĩa nake no amenya nĩkĩ ũgũthiĩ kũrĩa no na ruta heartbreak rĩu ta thaa ici rĩ Jeff na ndakanjigue rĩ ũreciona nĩ ahota gũkoma haya kuria na nĩ ngũmũhũragĩra tondũ nĩ he kaũndũ ngwendaga ndĩnjiguire mũndũ nĩkĩeha tondũ mahũrirwo mbaũ ndagĩka ya 3 na no yarĩkia so koguo yuma 1-0 yuma 1-0 eure no tanjĩra atĩrĩrĩ mũiguaga atĩ mũngĩkinyĩra ng'ombe nguo arume agima ngaigua atĩ ndikomaga ngaigua magũtũkĩte kũgũtũka ta ũkaigua ta ũkoragwo wĩ toro oro rĩmwe ũkaigua nĩ ta thĩ yatoka kumbe koguo no wabethi rĩu ngahũrĩra wabethi akanja twafunga nĩ twafunga hamuga nĩ nyũmba ũrafunga no koragwo Kenya na kuga nĩ mwafunga nĩkĩ mugaga kana twafungwo no ũrĩa wĩroraga etagwo Rey Mysterio kona ukaigua ngenete muno ni afurahi ni ekate ni arwa kana RKO ucio kana Undertaker taru niyo ndingĩmenya ũhoro wayo icio ndatigĩrĩire ndonaga tene muno wewe nona mũbira taru na hau ndiraigua wega mwĩrĩ onake nĩ ndĩramenya ũrĩa hathi mũgurarie onake nĩ mũgurarie so ĩkoragwo rĩrĩ nĩ passion nĩ kĩrĩa wendete kĩrĩa wendete ũkiona ũguo rĩu tawe wendete wrestling rĩ nĩ kũmaanisha kidogo nĩ wendete gũtukũrana mũno icukuru by the way kũrĩa andũ ngenaga mũno makĩhũrwo ta ũndũ igua rĩa ndathahia mũthuri ũyũ atĩ aranjĩra kwĩna mwĩhoko ibethe tanjĩra atĩrĩrĩ ĩcogi nĩguo tũinũke wĩthi ũroiga atĩa what is the conversation tondũ nĩ njũĩ werĩ nĩ ũkuhĩrĩirie rika rĩa ciana citũ no wega wĩra mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ atĩ ndũĩ andũ aya nĩ mathakaga meciragia atĩ njaragia Gĩkũyũ nĩ kwaga gũthoma nĩ ũbatiĩ ũkandetagĩra already tũiguire mũndũ ũtũmire message kuma Gĩthumo iga mwarĩ nake kũrĩa Kenyatta University maũndũ maku tũĩ rĩu mothe conversation ya mbeũ njĩthĩ rĩ ĩroiga atĩa ithuĩ tũtirenda atĩ kwamba kũmenya kĩ kana kĩ no nĩ atĩrĩrĩ conversation ya 2027 rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgatua ũguo noguo mũrabatara kũmenya ona mũtigatinde mũkĩmenya kana nĩ kĩama kĩrĩkũ kana nĩ kĩrĩkũ but we will make the decision ithuĩ na mũtigũthiĩ na nĩ wega ikua ainũke akĩmenyaga ũguo na mũtigũtonya mĩhuko-inĩ yao kũrĩa mũgũkorwo cira wanyu gũkorwo wĩkũ tũngĩgakinya tuone harĩa tũrĩ issues citũ nĩ irarorwo rĩ we will cross that bridge when we get there no rĩu thaa ici rĩ kĩrĩa mũrabatara kũmenya wega rũgithanie nĩ wanjingĩria no me ndingĩkweheria 2027 conversation nĩ itũ rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ twetereire mũno tũgeterera maũndũ macenjie na kĩna no mũthure mũndũ ũtarĩ wa mĩaka yahe will age matter age will definitely matter nĩ gakorwo ona korwo no athurwo rĩ no nginya akamba gũtũnengera indo citũ rĩu nĩ tũramenyire rĩrĩ haha kwĩragwo atĩ ndigwa gũkĩrwo atĩ kĩhĩ kĩmenyagĩra ithe nyama-inĩ nĩ tũramenyire nĩ mararĩa mũno rĩu ona ithuĩ tũkwenda tũmagaire mũtiguko metha-inĩ no ti mũko metha-inĩ
metha mwanjirie kwĩrĩrwo tene vijana wa bodaboda watakuwa kwa meza na maũndũ maingĩ. Asante. Rĩu rĩ ikuwa ndacokega. Thank you. Wathiĩ kũrenda ũgeithanĩrie mũno. Na harĩ conversation aya andũ makena mũno mauga atĩrĩ tũgwĩta hĩndĩ ĩngĩ we break down contracts. Ũhoro wĩgiĩ tendering rĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere rĩrĩa waigua Mũchaina nĩoka rĩ waheo subcontract nĩ kuuga atĩa na maũndũ matiganĩte ũhoro wĩgiĩ kũhũra biacara na mũno opportunities ici iratuĩka His Excellency President nĩarathondekire the deals icio irokire gũkũ rĩ tau agĩkorwo nĩ kũrakũrio nĩ gũkũ ũkĩigwo ngũkũ rĩ ingĩra tender nĩ atĩ abatie gũkorwo kũndacokia ngatho. Ona ndacokia ngatho mũthuri ti Nderitu Waihũra nĩ ndakena mũno nĩ kũnyihia hwaĩ nawe na nĩ ngũgũtigĩra na thimũ ĩmwe ya kũrĩa gwitũ twĩranaga kũrĩa Mairũ-inya twĩranaga mũthuri ũtarĩ kĩara gĩa kũnorithia ona ũngĩmũhithia ĩciũhĩtie kĩmengemenge no ekũhĩnjia taigua. Rero ndĩmũgeithie na mũthuri wĩtagwo Chege wa Step aramũthikĩrĩria arĩ kũndũ gwĩtagwo Cocoa Beach, Florida. Njĩra nĩ akena mũno nĩ discussion iyo ndamũgeithia mũno. Ora mũthuri wĩtagwo Njari wa Kabwe kũrĩa North Carolina. Tugeithia ona Mike Jenga kũrĩa Texas. Mike ũndehere ngũbia ya kwĩganithia iria ciĩkĩragwo nĩ Bush. Nĩ family ya Bush. Texas. Yes. Ũndehere ngũbia ĩyo na ithe kwĩrĩa ya white kana black. Black nĩ njega. No mwĩra arore mũtwe. Na ndũgathikĩrĩrie wa Ndaro. Tondũ wa Ndaro akoretwo akiuga atĩ ndingĩoheka kĩremba. Ũndehere nyamũ njega no ũcoke na kĩkĩ na buti. Tũbutie mũhe mũtĩ nĩ wĩkĩra mũtĩ mũnene kana mũtĩ mũnini. Namba cigana ĩno ĩhana tarĩ namba 10. Acha. Wena kũnjambia. Tandũ no mekwĩra Goliath makoretwo me town. Na kũratuĩkire ũndũ ũcio mũmbĩte na kũrĩa Kongo. Watia gũkũ. Ũraigua na ũmwe Goliath wala me town. Titia gũkũ. Nĩ rĩrĩa twakũraga hena andũ betagwo Mũthaica itũ. Ontuoraga. We kwa jure wala Goliath. Ndaragwa yothe. Gũtirĩ. We Laikipia kũrĩ ũrĩona Goliath. Laikipia. Ona ndakũrĩire rĩtwa rĩu rĩkĩgwetwo. Goliath va kunduka taũni rĩ. Ona tia gũkũ. Kwatuĩka nĩ kũrĩa Burundi. Na hau. Na nĩ kaũndũ kabatiĩ kũrora ũhoro wĩgiĩ foreign policy itũ ona ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa maratonya Kenya. Macio maũndũ batiĩ gũkorwo tũkĩrora. Mũgeni ũtukũ mwega tucemanie mũthenya wa rũciũ ngakorwo thĩinĩ wa State of the Nation tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ tugakorwo na mũheshimiwa senator Wahoma Matinga na senator mũthuri ti John Kinyua mũthenya wa rũciũ tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio ũkoraga ũngĩ bills iria thĩinĩ wa Senate na maũndũ matiganĩte. Mũgeni ũtukũ mwega and God bless you. Rwĩmbo rũrĩa ũkũnjĩtĩtie ndĩrendete mũno rwa Philip Kimani kwĩrira koko we mũno nwendete Ngai mũno tũtigata kũmwenda twendogwo maicio gatigĩra macio ndatigania namo matingĩagene kĩndĩrũmbũiye na mamwathani nĩgetha nake akandirithia harĩa nani ndateretha. Nĩkĩ gĩgũtũma mũnini wende kũrĩkania na thĩ? Thiwe umuthi twahunjĩrio nĩ Reverend Moses ye. Na Moses nĩ wa kanitha wanyu wa PCA. Moses nĩ mwe Moses. Tumwĩta Moses nĩ Joe Reverend Kanka. Etagwo Moses na no nginya gĩkorwo nĩ mwe nake Azimio. Nĩ watũhunjĩrio mũthĩ mathiko marĩa tuma harĩa Nyarugumu na nĩ atwĩra matukũ maku nĩ magereke. Mamuhuro wa riũa. Reverend Moses tumwĩtaga Ndirangũ kana etagwo atĩa? Gĩkĩatũma uge twarĩ nake. Wakĩra waku wakĩnja nĩ wathiĩte na kĩrori na gũkũ ũguo kwa Mathakarua. Niĩ nĩ ndirikanaga maũndũ marĩa mothe njĩragwo. Na mwakĩra nake kũu nĩwe wahoyaga. Njenga ahigũkĩire makĩheranĩra na Sabina mũthenya ũngĩ. Njenga ahigũkĩire mahĩndĩ nako.
nani ndathondekirwo gĩthũri mĩeri 3 ngwĩciria ndaguthĩire heho rĩrĩ irĩma cia kũrĩa no gĩikũrũka kũu ngwĩciria ndaguthĩire heho. Mũgĩra ũtukũ mwega and good night. Tũcemane mũthenya wa rũciũ ro haha tũgĩthiĩ na mbere na gũkera, na ningĩ mũthenya wa rũciũ kwa Endi wa Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 5 tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ and good night. Where did
Siono modalafa Kwelira Ogedero kangoro ine Okeana Otamaidori Kwelira Nangago onamo Wendo wa mwagani Kwelira Ogedero kangoro ine Rashuria wewe turakonyitoge ni turashurie tukirugaga micii na kwaraniria amwihitagwo na miario ni tukiarie na tuhinguranire ngoro tuhuthie moritu ma miturire amukwaria ni kwendana nikugocagira miti-ini iguru ukaihuria tunua twaciona rugoco kuma thenye cia utuku o nginyagia cianda thaa 10 cia rucini na Generali Shoi wa Ithabethi. Thank you muno kuri Ngai wanjithathiire ugituma kwihoke muno ndi murata waku Inoro Shesheni hakuhe nawe kwamukira rwimbo wa Mona Mererwa Samiru na Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 282 hash kwamukira rwimbo wa Mona Mererwa Samiru na Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 282 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. kwamukira rwimbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash kwamukira rwimbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Nĩ kĩbango ũyũ wakwa wa tuho ũguo ndĩrageria kũũhagaria na ndũranoreka. Rĩu nawe wa Njeri no kũnegena o rũcinĩ ũrĩgĩtuĩra thaa cigana kaĩ ũtoĩ mũciĩ wĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Ũngĩenda kũmenya iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. President nĩ araiguire kĩrĩra gitũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano. Nĩ tũkĩhagaria o ciehanda thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ tũigue ũrĩa bũrũri woikaire. Hatirĩ handũ angĩhĩtio guo ngoche nĩkuambie mama. Kamũnja gũkoma cirika. Acirika matirandwara wega. Ngũthomere.
Ukenari ni mundu uria utatwaranaga na utaro wa aria agana. Ni twirigane au sio? Akire hau. Ni hega. Ona mburo kairete inoro noyo era sinamo. Aikariaga keu, ginya mokeu. Mokedo, o ginya gekedo. Othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, rwimbo ruthaka muno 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 rau hau ni rwa Joy wa Macharia, rwimbo rwitagwo ti Jaba. Ni gukuona ndakuona. Very nice.
Oh yeah, sarau neruo rwatuhingurira kindu gigwitwo Rashoria muthenya uyu wa umuthi tariki 30 ni tariki 30 mweri naguo ni wa kana mwaka ni wa 2025 miaka ngiri igiri na 2025 niwe kirikite gukira nginyagia riu hau tukire. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Mimi niko sawa, ni de chonjo ndi na kauru jetako General Shohi wa the Fed. Karibu ndani itago Fresh Tuesday. Oh yeah, so na Fresh Tuesday more than the WCW wewe. WCW gwiciria ira ni turatharario ni andu a mitambo muno agagwiciria turagikorwo ningi ni tweka atia turakorwo ni tweka ati wega. Anyway, karibu sana goko tikoge ni kwa inora na mushi wotu ginotana jitagwo General Shohi wa the Fed. Gashokia gatho ni undu wa gwitikira gukorwo tugitwarithania twi nawe. Thank you muno. Twabe tucokerie team kera gatho nyingi muno ni mantutwarithia wega. Muthurie gwitwa ikua ni akorwo akiaria miario mega nderi tune ya mutereba wega. Riu atiria ti undu ungi ni guthie o pole pole vizuri onawe ukaigua ni wake no ukaigua wi chonjo ukaigua wi sete na maundu maikome sawa. By the way, ukarekereria ma stress maria mothe uma namo ma muthenya ucio ukambiriria fresh na angikohe kirondo ora twarithia ikironda kia wendo. Angikorwo ekironda kia wendo kiragutwarithia kaundu utaraigwo gikena ndukaigwo kimaka. Umuthi twina mundu gwitwo Pastor Degwa Bull. Pastor Degwa Bull twari biririe nake ni kuririkana twari na dereti njega muno kiumia kiria kingi na tugikiaria maundu megie ni kihiko cikoragwo cikigwa na twakorirwo tukiaria muno ndeto iyo na tugikiuga muthenya wa umuthi wa kinya tugukorwo tukiaria uhoro wa riri ni atia mundu angika ni gwathire ni gwathukire. Yes, mundu ucio wendete ni akufirire ni agithire agigwika uru ni athire akakutenda mabaya bwana, alikutenda unyama agigwikania maundu matari mega. Riu ri ugitura hau ona mumathai ndaturaga haria umireire ni athiathiaga na hau mbere. Koguo muthenya wa umuthi tugwiko tukiaria wega muno twina Pastor Degwa Bull kwambiriria thaa 8. Koguo riu we in fact by the way ndenda ikiuga ni kwihanda kindu thaa 5 na ndagika 50 oguo hingurire thimu yakwa na ndenda twarie riri mundu amuvaga atia on we tondu ni wahikite kungi arafu ugicoka gugithii uguo gugithuka ukiuma kou ugicoka riu ukihika kungiri gwathire atia itua riu ari tuire atia andu a family mari oire atia ungigakinya ni gutua itua githemba ta kiure mundu ekaga atia ni ngwikorwo ngihingurira thimu yakwa nigetha jigue experience yaku. How do you move on? Yes, ni wathire ai gugiikara uri ukiuga kiura ruga no kiumira arafu ugitura oro hau ugutura wiraga andu uria maundu ugutura hau kweli ona mukavida turaga hau. Koguo muthenya wa muthi ntugwika tukiaria ndeto yo wega twina mundu gwitwo Pastor Degwa Bull na tutakuwa tunaongea naye oro riu. Koguo ndenda wikare oro hau no mbere nene ambe usign register guone kuria gwa 22989 ndakuonera kou ni ngukena na ni nguigua wega. Already ndona mundu gwitwo Masi wa DK arajira usiku sako ako ndani. Margaret Murithia arajira mitambo-ini muno araja ndemugeithĩrie mweshimiwa gwitwo ikua wa Bote mweshimiwa na inuka. Mundu gwitwo Kariuki wa Mwangi arauga endani kabisa. Mundu gwitwo Bazum Safi arauga ako ndani kabisa. Thank you. Mundu gwitwo Becky Kalundu mitambo-ini muno John Shikegwa Mamataraji mitambo-ini arajira ako ndani kama kawa. Thank you muno. Eo ni timu iria ikuria mwena wa Facebook live. Asanteni sana ngamuona na ngakena ngacokia ngatho. Riu hatiri undu ungi umuthi ni muthenya waku wa gutambura warembo. Tambura wako umuthi ni muthenya waku tambure burembo. By the way, tondu we ni wahikite ugicoka kiumo kihika kungiri decision iyo yakinyire atia andu a family mamioyaga atia ni wakuagwo uru ati wahikukire kana wahikanitie ugite ucio ukioyo uyu ungi. How do you move on? Watuire itua ria kuga ati riu haha ni ndarikia chapter ici ni ndahinga riu ndenda kuingira icingi. Hakinyire atia ugitua itua riu? Gwathire atia? Ungigakinya gutua itua riu gwatari atia? 0722200720
nyina wa twana twakwa nĩ wanyendete ma ona nikĩũrio nĩ ndakwendete na ngoro yakwa yothe no ndairie memory tũkĩarangia nawe tũgacirĩra cia rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ ngĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonago gũkũ ũkĩerera ngĩkũmisi ndingĩaria ndanenda kuma njĩra ĩno ya wendo ĩera toxic love nĩndairwo mũhuhu kuma kwanyu wĩra-inĩ atĩ waigire gĩtandĩ ngĩiganana na Range Rover icio nĩ ciugo cia ma ũtigũthũire mwago na ningĩ mwarĩ mwega erirwo ageragĩra thome wangĩ ikĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ndakũmisi mũno no ndahũthĩra meciria makauga nyume njĩra ĩno ya wendo ĩera toxic love kanehĩta mũno mbere ya maitũ na rata magĩkanyona na wĩrĩkĩ makanjĩtha bata ndoro manĩte kũrogwo mweri twathiraga tũtonetwo kũnyitĩte guoko tũgĩtua matua moru ingĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ndakũmisi mũno ndahũthĩra meciria makauga nyume njĩra ĩno ya wendo ĩera toxic love nĩkĩo nguga wendo ũcio nĩ wendo ĩera rĩmwe twĩ nawe nĩndakenaga ngonaga taita gakua rĩrĩa rĩngĩ twĩ nawe kamboeka mũno kaigua ta ikĩruma mũthenya ũrĩa atamenyanire nawe ingĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ndakũmisi mũno ndahũthĩra meciria makauga nyume njĩra ĩno ya wendo ĩera toxic love ingĩgatĩka mũmbunge ndĩgathondeka watho wa gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo andũ ndanakanĩra nĩnjũĩ karĩrita ngoro ciaga kũiguithania reke itithanagio nĩ watho ingĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonago gũkũ ũkĩerera ngĩkũmisi ndingĩaria ndanenda kuma njĩra ĩno ya wendo ĩera toxic love
Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 rwa mũndũ gwĩtwo Samido, rwĩmbo rwĩtagwo Wendo wa Ihera. Atĩ yes, by the way, kengwĩre mũndũ wothe wanakorwo akĩgerera maũndũ megiĩ wendo. Thaa ici ũngĩingĩra kũrĩa ng'enda-inĩ nĩ ũkuona ũrĩa gwakanĩte, he mũndũ ũrauga hihi anga kaba ingĩacaidire na side chick. Mũramenya nĩ ndeto irĩkũ ndĩraria. Arĩa marũgamire na side chick, harĩ ũngĩ ũrauga aca niĩ ndingĩarũgamire na ũcio anga kĩ. Ndĩmwĩraga na ngamwĩra kaingĩ, by the way, ndeto cia andũ erĩ manehumbĩra mũrĩngĩti ũmwe rĩ, wachaneni nazo kabisa. Ndũkanakore andũ makĩaria atĩ ũyũ nĩ mũru, mũthuri wakwa hana gekaga no akwĩra ndũtige kũingĩria kara hau kaĩ ũtekuona thĩna onawe ũgũkue ta mbathi. Andũ nĩ mendaga mũndũ ũgaikara wĩika we mwenyewe ũgethikĩrĩria ũgĩtua cira kana ũgĩtuĩra mũndũ o wothe cira atĩ tondũ nĩ atigire mũtumia kana akĩoyana na ũngĩ. Tamenyererai tondũ ndũĩ nĩkĩ kĩramarĩa erĩ. Acio erĩ mena gathĩna na ndũngĩkĩmenya nĩkĩ kĩramarĩa acio erĩ. Koguo nĩ wega kaingĩ gũikaraga ũguo ũgagĩtuaga cira wĩ mũndũ ũrakĩmenya nĩ ndeto ĩrĩkũ. Thengio mũno mũno kũrĩa gwa 22989 andũ nĩ maingĩrĩte aingĩ mũno mũno mũno, na thengio mũno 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 nĩ gũcagũra tabarĩra ĩno ya Racũria. Thengio Makũyũ kuma Makũnyũ wa kuma Soko Mjinga aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno mũno. By the way, nĩ kĩandũ a Soko Mjinga ũmũthĩ mwagĩtinda mũgĩtharĩkĩrwo nĩ njũkĩ kaĩ mũrarĩire indo njiguaga njũkĩ ititharĩkagĩra andũ oro ũguo. Kaingĩ nĩ hagĩkoragwo hena kaũndũ rĩngĩ kamwe kana kangĩ gatarakĩmenyeka ũrĩa gagĩthiĩte ũguo na mbere. Koguo andũ a Soko Mjinga mwĩthuthurie mũmenye kana nĩ mũrĩte iria ciĩtagwo ciagararu. Menye kana nĩ mũhutĩtie ciagararu. Angĩkorwo nĩ mũhutĩtie ciagararu mucokererie bara nginya mumenye nĩ namna gani. Thank you. Simon Kibe ndakuona. Simon Kibe aranjĩra arorete kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kitare. Anjĩra athiĩ gũcarania na mũthuri akorirwo agĩcaria kũrĩa kwa Inoro TV tabarĩra-inĩ ya Wathirĩko. Mũthuri worire for 25 years na rĩu nĩwe mathiĩ gũkorwo magĩcaria. Nĩerĩtwo kũrĩa arĩ rĩu nĩwe athiĩ kũgĩra. Kibe nĩ wĩrutĩra biũ Kibe. Ruta wĩra waku wega ũguo nake Ngai nĩ egũgwĩka wega. Aranjĩra mena mũthuri wĩtagwo atĩa? Mũcirĩra wa keyboard. Aya, sawa sawa. Kibe ndakuona wega. Safari njema. Thank you very much. Ndakũria atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndĩrenda tũingĩre twĩna mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ndegwa Bull kwambĩrĩria thaa 8. Nĩ ũkũririkana kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩ twarĩtie na tũkĩaria mũno na twarĩtie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo nĩkĩ kĩragũithia ihiko. Tondũ ihiko nacio nĩ cigwĩte mũno ciragwa nĩkĩ ihiko, by the way. Ihiko ciragwa nĩkĩ? Tondũ no nginya tũkorwo tũkĩũrania ciũria ici. Nĩkĩ kĩragũithia ihiko? Na tũgĩkĩaria tũgĩkiuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ wona tuoka nĩ tũkwaria atĩrĩrĩ we gĩaku kĩhiko gĩaku nĩ gĩathire ũguo gĩkĩkua gĩkĩaga kũruta wĩra gĩkĩaga gũkorwo gĩgĩkinyanĩru ũrĩa weciragia no gĩkinyanĩre na kĩaga gũkorwo gĩkinyanĩire rĩ ũkĩrũga no gĩthiĩ ũkĩambĩrĩria afresh ũkiuga niĩ nĩ ngwambĩrĩria o rĩngĩ ũkĩambĩrĩria ũgĩcemania na wendo na rĩu nĩ mũtũrainie na mũndũ ũcio. Gathabarĩ kau ga kũhika ka kũhikania rĩngĩ gatari atĩa? Nĩ gathabarĩ mũthemba ũrĩkũ, by the way? Nĩ ũmenagwo nĩ bamĩrĩ? We nĩ wamenirwo nĩ bamĩrĩ yaku? Ciana ũciĩraga atĩa tondũ nĩcio ithe? Kana nĩcio nyina? Na rĩu haha ũramarera mena mũndũ ũngĩ. Ndenda kũigua kuma kũrĩ we. Ndenda njigue, nĩkĩo ndenda gũkorwo ngĩigua ndeto ĩno kuma kũrĩ we oro rĩu. Haya, mũthikĩrĩria wa Inoro FM, ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaku. Tũrenda gũkũmenyithia atĩ tũtigũkorwo tũgĩgũkinyĩria ndũmĩrĩri ciĩgiĩ Rembesha Maisha ta ũrĩa tũmenyerete gwĩka ũguo radio-inĩ yaku. Ona kũrĩ ũguo Rembesha Maisha ĩrĩ o kuona no ĩgũthiĩ na mbere na andũ no marathiĩ na mbere na kwĩhotanĩra mbeca mũigana ũtiganĩte oro mũthenya. Rembesha Maisha nĩ ĩragũtua mũhotani, koguo thiĩ na mbere gũthaka wĩhotanĩre mbeca oro mũthenya. Wahotana ũrĩkinyagĩrio
urikinyagirio na njira ya thimu imwe kwa imwe. Iyo ni ndumiriri yaku muthikiriria wa Inooro FM ati tutigukorwo tugigukinyiria ndumiriri cigiere Rembesha Maisha toria tumenyerete gwika radio-ini yaku ona kuri uguo Rembesha irio kuo na no uguthie na mbere na kwihotanira mbeca muigana utiganite oro muthenya. Rembesha Maisha ni iragutua muhotani koguo thie na mbere na guthaka wihotanire mbeca oro muthenya. Wona wahotana urikinyagirwo ni mbeca ciaku na njira ya thimu imwe kwa imwe. Oh yes, itigaritie ndagika ithathatũ riu ikorwe kihanda thaa mũgwanja. Yes, itigaritie ndagika cigana ndagika ithathatũ ihande thaa mũgwanja. Ndioria atiriri, weto ni wahikite ri muthuri guo mukiaga kuigua no kiroga no kiuga ni waumagara ri wacokire gugithia ati to ni wahikire ringi riu tha icio no ngirorwo ni uthekaga ndutari uria watarie ni wakenire wakenererukire kaundu keho gwathire atia karugendo kau gatari atia moving on kuga ni ndarikania no ni ndambiririo uri gathabari kau gatari atia mundu wakwa. How is that kajani gatari atia gathabari kau ati ni haha ni ndarikania naho na riu ri ndenda kwambiriria thabari ingi. Kahia wanyuguto, thank you very much. Pastor Meshara asante arajira emitambo-ini muno na arajira rucio nirio makahurukia muratawe witagwo Josiah Wanjohi na akahurukio kuria Murang'a Kangema Iego. Poleni sana na Ngai akimuhe thayo. Mundu gwitwo Thuita wa Wangui, good morning. Arajira emitambo-ini muno kuria Naivasha Karagita. Arajira tuko ndani kabisa, tuko area na tuko sawa kabisa. Oh yes, thank you very much. 22989 ndomereri yaku nginyira ni nguigwa ngenete. Ndona muriithice maguka wa digital kia mutwira Kirinyaga, ni ndona Ng'ang'a waku Magatundu South. Arajira tuko pamoja. Njoroge wake huyo, thank you muno ekuo de etagwo Derito waku kuma kundu gwitagwo Tari Tari aka Green City emitambo-ini. Ndona mundu gwitwo no uyunge ndona Wakamano wa Kirere ndakuona Lucy watu wanari kuria wa Magana kuria Nyeri ndamuona nake John Shikegwa, thank you very much. Ndakuona muno andu aya othe memitambo-ini haria ha 22989 Ng'ang'a waku Magatundu, thank you muno ndakuona, asante sana. Ndomereri yaku ni ya Kinya wa White the DJ silent listener ajira ona ke mitambo-ini muno ona arajira Birishiba wa witeithie, thank you muno ndakuona onawe. No ucioge ni andu ingi muno ndona ndomereri ciao kuria gwa 22989 we tikira gukorwo ukijirwa tuthikiriria we mwena uriko nigetha tutwarithanie wega. Ndenda kuigwa thimu yaku, ndenda ndimeigue oro riu na ndenda unjokerie kiuria giki. We tondu ni wahikanitie ri na hindi yo wahikanitie mukia kuiguana na mutumia ugitigana nake ukihikio ngiri na riu mwena nginya ciana na family ri na ni murarera ciana na mwisawa ri gathabari kau ukiuga ni gutua ikinya riu ni watua itua ati riu haha ni ndeherera ndathi haha ri gathabari kau gatari ate 0722 200 720 0722 200 720. Ndenda gwakia thimu yakwa, ndenda ndimiakie oro riu. Yes, gociana ya kana riu ni njega eno. Ndenda kuigua atiriri gathabari kau gatari ate itua riu kuritua ni undu muhuthu wacemanirie na wendo ringi atia. How was that journey? Iyo niyo ndereti iria tugukorwo twinayo, twina Pastor Degwa Bull kwambiriria thaa 8 no ndirenda kwamba gukuheka mweke nigetha nguigue oro riu kwamukira rwimbo wa Mona Mererwa Samiro guna Isaia Ndong'o thimu-ini yaku teskiza tune hura star 860 star 282 hash matororaga magatuthia bakari goto koimerera ko inyondo wa thina uria twinaguo iwona wa Mona Meresi ugoici kuria ciari ito matakinyire Ngai ni egoto matokinye
kwamukira rwimbo wa Mona Mererwa Samiro na Isaia Ndongo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Ndenda gũgũthakĩra rwĩmbo rũrũ oro rĩu no kamũira nyambĩrĩirie gũthaka rwĩmbo rũrũ tambe ũnjĩre atĩrĩrĩ weto nĩ watuire matua maku na ũkiuga rĩu rĩ ciigana nĩ ciigana gũkũ ndigũikara gũkũ ti kuongenjerwo mbue ndauga nyumagare rĩu nĩ ngũthiĩ na ndaumagara rĩ ndĩrenda gũthiĩ kwambĩrĩria kana ndathiĩ itoĩ kũrĩa ndathiĩ watuire itua rĩu atĩa by the way hello kwarwo atĩa mũnene wĩ mwega karibu sana turaria nao Mwangi wa Gĩthũrai karibu sana muthuri we nĩ ũgereire kaũndũ-inĩ gaka turaria kegiĩ gũkorwo kiuma kĩhiko gĩkĩ kana kũikia mũndũ ũyũ mũgatigana ũkoyana na ũyũ ũngĩ nĩ ngerete na karĩ gathabarĩ karitũ mũno tondũ gatũmĩte nginya nyambe ndĩhithe arata na andũ aitũ tondũ nona ũkĩambania kwĩna arata ma mũũri rĩu nĩ ũrathiĩ ũkaigua worio nĩkĩ rĩu ona ũkoragia andũ enda magũcerere karĩ gathabarĩ gatarĩ kega no wakũragia ciũria iria nditũ mũno no watũmaga nginya wigue kwĩhitha biũ nĩ arata my closest friend na keria matiarĩ na thĩna na makũragia atĩa rĩu ta kĩũria kĩrĩa makũragia mũno nĩ kĩrĩkũ ũmoragia tondũ no ambia nĩ ndikaga kwĩmenya anti wanjũririe atĩrĩrĩ tondũ rĩu no agĩcenjia atĩ mũndũ acenjia ĩtagwo wacenjia nguo yagĩa gĩko rĩ gĩteagwo rĩu nĩwona nginya ũgathire kũrĩ manti maku wathikĩrĩ kũrĩ mafred wĩra-inĩ ndũkorwo rĩ mũtũrĩre mũhũthũ no mũndũ nĩoka agakĩmenya nĩguo good thank you mũno koguo nĩ gathabarĩ karitũ ti gathabarĩ kahũthũ alright thank you mũno Mwangi haya Mwangi arauga atĩrĩrĩ ko gatiarĩ gathabarĩ kangĩrwo atĩ karĩ kahũthũ tondũ ciũria iria ũragio nĩ andũ arĩa magũkuhĩrĩirie nĩ ciũria nditũ mũno atihi nguo yagĩa gĩko ngandĩkaga ngagũthiaga gwĩkaga hello Inoro hello kwarwo atĩa wĩ mwega karibu sana turaria nao muraria na John karibu sana ndeto ĩno turaria ya gũtigana na mũndũ mwendwa ũmwe ũgathiĩ harĩ ũrĩa ũngĩ nĩ ũmĩũĩ we kana nĩ ũmĩgereire gathabarĩ kau niĩ ndĩrĩ ũmwe tondũ mũirĩtu ndamũhikĩtie ndamũrutire thukuru na ndamũruta thukuru tũgĩmenyana ta horia redio yaku tondũ nĩ ĩraiguĩkana hau thutha horia redio ĩyo twamenyana rĩ rĩu twagĩthire na tũkĩhikania no mũciari wake arĩ o nyina ndĩ nĩ akuĩte rĩu ithe nyina oyaga mũthuri magaikarania arĩa akĩrĩ nake ũcio agate akoya ũngĩ rĩu twagĩthire thutha wa gũikara mĩaka ĩtatũ kana na kũgĩa ciana igĩrĩ rĩ nĩ twagĩthire rĩu ngakĩragwo maũndũ maingĩ kana thiĩ kwao no nginya tũrĩhĩtania rĩu rĩa mũico nĩ twagĩthire tũrĩgĩkinya handũ rĩgĩtwarwo gwa cibũ gũkĩrwo rĩu tũtigane na ndikanamwarĩria nginya hĩndĩ ĩrĩa ngaracia na ngurarie rĩu nĩ ndagĩthire ngĩikara period ya mĩaka ĩtatũ ndĩ nyoiki nake kwao rĩu agĩkaga marĩa ekwenda nyita ũyũ ahota nyina arĩa athira ũcio agate rĩu nĩ thutha mĩaka ĩtatũ nĩ ndaiguire ũtũũro wakwa nĩ waritũha na
Ariu ngĩkĩmwĩra nĩ ngwenda twaranĩrie ahe kiugo kĩa mũico hĩndĩ ĩyo harĩ ũngĩ ndakoretwo ndakĩmenyana nake rĩu twagĩthiĩ harĩa akĩingĩra harĩa tũgũthiĩ kwarĩria rĩu akĩingĩra harĩa tũkwarĩria-rĩ ambire akĩhuha kĩhũni mũndũrũme agĩũka rĩu oka-rĩ makĩhĩmbanĩria ũrana kici niĩ no njĩra ndanyitire kĩmatiganĩria rĩu ũcio nĩ ũrĩa waku wa mbere ũyũ wa mbere ũrĩa ndarutire thukuru rĩu nĩwe wa gwĩkania matharaũ gĩthemba kĩu reka matharaũ gĩthemba kĩu rĩu nĩ twatigana ndauma hau ngĩndaibati njĩra ya gwitũ kĩgera rĩu koguo twamenyanĩte ngĩkĩmwĩra rĩu nĩ tũgũthiĩ tũtiaikarĩte tũmenyanĩte ihinda iraya no kahinda rĩa mĩeri ĩrĩ ĩtatũ twagĩthumburanire mũno no rĩa mũico tũgĩthiĩ nake bado arĩ wa mũmwe nyina mũciara-rĩ akĩrwara polio ũguo rĩu ndahikire nyina na ndagĩire mwana ũngĩ rĩu athuri tatawe marĩ ana marĩ agayane airĩtu marĩ ana na atumia na anake ana rĩu o mwanake nĩ akĩhetwo mũirĩtu ũrĩa ekwendia nĩgetha amũgũranĩre rĩu wakwa no agũkĩgũrwo rĩu aya angĩ mamũthirĩkagia makamwĩra ũkũrera kau gageka atĩa gakendio ũkendia gakũgũranĩre rĩu ndagĩthiĩ-rĩ no njĩra twakĩnyitire mũkĩkĩinũka nake nĩ wona mũndũ nĩndona mũndũ hĩndĩ ĩyo nake nyine na thikũ ithano kuma thikũ rĩu tũgĩgĩthiĩ ambĩrĩrio ũtũũro rĩu twagĩthiĩ rĩu ũrĩa ũnjĩkire ũguo amenya ndĩna mũndũ-rĩ atũma mũirĩtu ũrĩa ndatuĩte maitũ basketball agĩũka akĩmwĩra aregere kũu nĩgetha ũyũ akĩmenya ndĩna mũndũ ang'ũrĩte atĩa athiĩ rĩu agĩũka agĩkĩmwĩra ũyũ mwana tigana nake reke nĩ aikare rĩu mwana agĩikara kĩndũ ta mweri mũgima rĩu kwarĩ hĩndĩ ya thikũ ngĩmwĩra ngamũgũrĩre atĩ ũkamũgũrĩre kĩ thigũkũ ndagĩthiĩ ngĩkĩmũgũrĩra indo ngĩmwĩra thiĩ harĩa he nyũmba rĩu ndĩmũtiganĩrie na nyina ta njĩra atĩrĩrĩ watigana na ũyũ wa mbere-rĩ harĩ andũ gathabarĩ kau ga gũtua atĩ nĩ ũkwenda nginya ũkahikania-rĩ ũkagĩa na mũndũ rĩngĩ gatariĩ atĩa he andũ makũragia ciũria makona ta watua matua matarĩ mega aca hau handũ ha kũingĩrĩrwo-rĩ andũ maingagĩra tondũ naniĩ nĩ ndakĩrĩte mĩaka ĩtatũ guo nĩ ndatonete ũtũũro ũyũ nĩ mũritũ agakĩona rĩu nake na kũrĩa-rĩ no mathara warakĩona tũtũnganĩte rĩu ngĩkĩnyita mũndũ rĩu mũirĩtu kũmũneana rĩu mũirĩtu nake-rĩ nĩ ambire agĩkinya handũ akũgĩa nda ũndatuĩte maitũ mũndutithia watũmũrutithia nda rĩu ndagĩcokire gũgakia mwana ũngĩ nake-rĩ kuona arĩa makenaga nao kana marĩaga indo nao-rĩ amakĩmũhũra tete no aumĩte gwakwa na ciana igĩrĩ atĩ aumĩte gwakwa na ciana igĩrĩ na nĩ athire akĩgĩa igĩrĩ ũguo nĩ wa andũ ana no nĩ agĩcokire agĩciara mwene no ũmũthĩ no tũtũngana tũkageithania ahota kũhũrĩra thimũ akanjũria nĩ atĩa mũndũ wakwa kamũra ndĩrĩ waku niĩ nĩ ndagĩ gwakwa nĩ kwaihũrirwo tũikaraga atĩa mũkĩhana ũguo na mũgĩtiganĩra hau
no twaragia no akora twatugana no twaragia ndo ndacagire mwene no mwire tu ndacite maitũ wagire mwana rĩ nĩokaga nĩacera gũta gwakwa na rĩa thigũkũ rĩ ahota kũmwĩta kana kwĩna bata mũna rĩ ona ciana ciakwa no imwĩtaga ũguo nĩmakĩmenyanĩte no ũrĩa akĩrĩ o kando niĩ ndĩkĩrĩ kando na ndĩkĩrĩ na andũ aingĩ mũndũ wakwa ndawa ndagũrire atikaga mĩaka thatu. Ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ thaa ici ũragerera kĩhiko gĩtarĩ ataraigua iganĩire rĩ ũngĩmwĩra atĩa tũkĩrĩkĩrĩrie? Rĩu no ndĩmũrie atĩrĩrĩ matũno kĩhiko rĩ gĩthũkagio nĩ andũ angĩ na makĩria aciari rĩ mangĩingĩra hau gatagatĩ rĩ nĩrĩo gĩthũkaga megũthũkaga tondũ ahota kwenda kĩrĩa we ũtarĩ hau nĩ hĩndĩ nĩ nderagwo njite mahiga ndendekea agĩtĩra kĩndũ nĩ hĩndĩ twakĩoyana rĩu ũndũ ũcio nĩ ũkaga ũkathũka nginya ona nĩ akinyire handũ rĩu ona ingĩmuona njĩkire maĩ akwĩthamba mwĩra merire agatatũ ũrĩa kana akanjũrikania itarĩ na moko rĩu ngariũkĩra ngekĩra ndĩ rĩu nĩ mbara ĩrethwo na hĩndĩ ĩyo ndĩrĩrauma kwao rĩu aciari nĩmathũkagia nĩguo arata rika rĩa mũndũ ũngĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkania nao rĩ nĩmegũgũthũkĩria aya thengiũ mũno reke tũigua angĩ nĩ twacokia ngatho mũno asante sana ndĩrĩ na mĩaka 78. Wow, thengiũ Ngai nĩ akũige biũ ũrĩa twahikanĩtie mbere twahikanĩtie 70 wakĩrĩ 76. Asante brother, thank you. Good. Mũthuri ũcio nĩ atũhe experience yake kũringana nake we arĩ na gĩtũmi kĩiganu we tondũ nĩ wamuvire nĩ wathire na ũgĩtua itua. Hello Inoro. Kwega mũno wĩ mwega we? Mwega mũno nĩ mũrĩmi. Karibu sana, tũraria na mũnene wakwa. Mũraria na mũrĩmi kuma mwena wa Mũmbũ. Mũmbũ Kĩrĩnyaga mwena wa Mũrindũko. Karibu sana mũrĩmi we nĩ ũgereire maũndũ maya tũraria ma gũtigana na mũtumia ũgathiĩ ũkahikia ũngĩ? Ndeoria atĩrĩrĩ mũrĩmi mũtumia we nĩ ũrĩ wagerera kĩũndũ gĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo ndereti-inĩ ĩno? Ndakũigua wega. Njĩra. Mũrĩmi ndigwĩciria nĩ tũranyitithania gwĩciria mũrĩmi nĩ tũranyitithania na njĩra njega. Sawa hena mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ mimi sikujua. Hello Shohi, mimi nilioa for 4 years na tuliachana 2024 February. After amepata kazi akaanza kunifukuza kwa nyumba. Mimi sikujua wanawake wakipata kazi huwa ni wabaya hivyo. Sasa mimi nilimwachia kila kitu hadi manguo. Sasa mimi nilianza 0 na hadi sitawahi oa tena. Sina mũndũ ũremetwo kũ-move on nĩo tũraria ũhoro wao. Weri kaũndũ gaka tũraria ũhoro wako wanakagerera nĩ kaũndũ ũgereire? 0722 200 720 0722 200 720. Tokorwo kĩũndũ gĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo nĩ kĩũndũ we ũgereire, tokorwo nĩ kĩũndũ we ũgereire ho, tokorwo nĩ kaũndũ wanagerera. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, kwega mũno. Werwo atĩa my sister? Naitwa Joyce kutoka Limoni. Karibu sana Joyce. Nimepata mwana mwezi wako wa kuijira. Karibu sana mũciĩ wotu gino tana. Ndege mũno. Tajira atĩrĩrĩ Joyce.
kaundu gaka turaria horo wako hi no ko ni ugereire ko nĩ ngereire cio gwathire atia rĩu rĩ nĩ ũkamenya nginya nĩ andũ nĩ ũndũ wa kuma gwaku makona tarĩ gũtũrĩka mĩario mĩũru nginya mami mũnjiari tũkĩmenana. Haya, mami mũnjiari akwĩraga atĩa? Nĩmonaga tarĩ nĩ mũru. Aya, ako akiuzaga nĩwe ũrathũkirie gwaku? Ni akona tarĩ niĩ ndĩrathũkirie tondũ nĩ ndaima gũkũ ndathiĩ gũkũ kũngĩ. Akaria na nĩ na rĩu rĩ nĩ etĩkĩrire kana nginya ndagĩka ĩno no mũtaiguanaga? Nĩ etĩkĩrire tondũ rĩu ũrĩa nĩ athire nake akirikania. No ũndũ ũcio angĩgetĩkĩra nĩ twathũkanirie kwa mĩaka mĩingĩ. Na waikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka ta igana hihi ũngĩkauma kuo? Mĩaka 10. Mĩaka 10. Na nĩ endete hihi mwanake ũcio mũno i? Nĩ mwendete mũno. Rĩu nĩkĩonaga mahĩtia tarĩ makwa. Na we mwaranirie kĩhihi kana no maũndũ? No maũndũ ma mũciĩ na mũtumia na mũthuri. Na rĩu gũkũ kũngĩ rĩ gũkũ wathire wahika rĩ maũndũ ta macio no ũcemanagia namo kana nĩ mathirire? Aca ndirĩ ndacemania namo tondũ no ngĩtũire kuo. Ũyũ ũngĩ agwĩtĩkĩrire nginya na ciana kana ndwarĩ ciana? Ndarĩ na mwana ũmwe na nĩ njĩkĩrire. Wikarĩte kĩhiko-inĩ gĩkĩ kĩerũ mĩaka igana? Gũkũ wathire ũkĩhika rĩ wikarĩte mĩaka igana kuo? Ndĩna mĩaka 6. Koguo nĩ mĩaka mĩingĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ. No ũyũ ũkĩringithania na ũrĩa ũngĩ nĩ mwega biũ? Ona gũtuĩka matikĩagĩraga makarĩkia. No makoragwo marĩ ona tũmaũndũ twao. Mũrĩhũra na ciongo. Harĩ mũndũ hihi thaa ici ũraikara ũguo akauga atĩ niĩ gũkwana nĩ nguma, ũngĩmwĩra atĩa mũndũ ũrenda kuma kĩhiko-inĩ gĩake? Atigĩrĩrie rĩ mũndũ make mũciĩ. Tondũ no ũgĩtũre umaga ũyũ ningĩ ũgathiĩ ũyũ ũgathũka ningĩ ũgathiĩ ũngĩ. Ndũngĩgĩtũra ũguo. Ũrĩa ũngĩ warĩ waku nĩ ahikanirie? Nĩ ahikanirie. Koguo nĩ gwathire o mũndũ agĩthiĩ na njĩra ciake o mũndũ kĩvyake. Mũndũ agĩthiĩ mũtũrĩre wa mũndũ ũgĩthiĩ na mbere. Thengiũ mũno, twakena mũno kwaria nawe. Na niĩ nĩ ndakena mũno nĩ kwaria nawe, nĩ hĩndĩ thimũ yakwa yaingĩra rĩa mbere. Na karibu sana mũciĩ wa Tugi na Watara. Na ndaiga ngerie tondũ ndikĩonaga ta cioyagwo rĩu. Nĩ cioyagwo no ũrĩa rĩngĩ ũngĩkĩhũra rĩngĩ ũkore andũ aingĩ mũno nĩ marahũra. Ndanahũra ngakora ĩ busy. Nĩguo. Thengiũ mũno. Thank you very much. Asante sana. Karibu. Thank you. Ucio nĩ Jane. Auga we atũire kũu kũngĩ na akiuma na agĩkorwo rĩu maũndũ make nĩ mega. Ndũkũigua ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega we. Hello Inoro. Wĩ mwega mũthuri? Karibu sana. Tũraria nao? Ongongerera gathauti kidogo ndũrakĩiguĩka. Tũraria nao? Soro, karibu sana. Ndanagerera nathikania mwaka wa 2002. Ati 2015? 2002. rĩu nakĩo ndahikia tũrĩkia nake akĩoya maita 10. Na maita 10 ngĩnoga. Na ndĩmithĩnie ciana 4. Acokire gĩani ituĩte kwao. Ituĩte gwitũ. Ona rĩu hau ũkarora atĩ mũtumia ũyũ enda o kwao. Na athũkie nĩ mwarĩ wa nyina. Mathiaga mĩrĩmo akwena tũcia. Na ndĩ hacũra ũguo.
akiona taiganire muno ni kusema ikita wao yani ona amutegereje atakia mkuu na hasa ila ayapielie atigire pia kwa ile kitu hivi ayapielie kwa kiganya kia tiri ndio nani nafasi ai ile ni mtego kwa kuna hello sio ni akiora hello Inora hello aya 0722 200 720 0722 200 720 kwathire atia gwakinyire atia watigana na uria wa mbere gwathire atia hello yes kwa watia wi mwega karibu sana turaria nao Wajiko karibu sana we mwena uriko Wajiko good Wajiko riu ri gwathiite atia kana we nduri wagerera haha turaria uhoro wa hawa muthe Wajiko abe horie radio yaku mihorie biu nindirameigua tiga kuga hatire ndirameigua Wanjiru horia radio asa ndingitikira tondu ni ndireigua na kuu thutha na Wanjiko arenda atwarie akiiguaga tukaria akiiguaga tutingihota gwika uguo ako ni kuhura thimu abe horie radio yaku ni ukwirwo ni andu kana ume nja utige andu hau ndungihota kwaria by the way ndungihota kwaria na weigue it is impossible ni impossible tafadhali Wanjiko riu agika uguo ti hega ona hanini hello nake ni akihora ndirakimenya ni atia 0722200720 kana hore no ya 0735989989 we gutigana na muthuri kana mutumia waku ukauga riu guku ndigũikara no kauma gathie nake Ngai agaguteithia ri wathie ri ukononge uthiaga atia hello Inoro hello Inoro hello yes kwa watia karibu sana turaria nao hello ndukihorie radio yaku nigetha tuiguane tondu ndiraigua ni orethikiriria hau na ndungikihota gwithikiriria tukiaragia no amehoria siona kaba horie thimu handu ha horie radio ni sawa riu ri iyo ni nderetie ria twina muthenya wa umothe tugukorwo twina mundu gwitwo etagwo Pastor Degwa Bull na tugukorwo tukiaria uhoro ucio uhoro wa riri wa moving on ko move on gutigana na kindu gigwitwo muthuri waku ugacoka ukaumagara ugathie ukona mpenzi ungi na ukahikania 0722200720 ndenda kuigua kuma kuri we hello Inoro hello haya tukwamba tuikirie ro hanini ndugathie kuraya guku tikungi ni kwa Inoro FM mucie wa tugina watana Joyce wa mama Tawira dereikaraga uria kwenda udoria rokenia ngoro niguo ndikaga itekwenda kumenya ni atia andu maroiga kiria gikenagia guku tikio gikenagia rwiga
tigana nayo nĩ ya mwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku Dama wa mobile spares na ũratwenderia spares cia thimũ Karane mũthũngũrĩaga kĩrĩa yenda na ĩrĩ mũkanyandĩkanyagĩra rĩngĩ gũtirĩ wĩtemaga gĩtemeroke maica makwa ndũngĩmahota tarũmbũia macio maku mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku Maina tu bros yo gacoco kĩgumo menderie cuma biũ ũgĩthikĩrĩria andũ mũno no ũrenjĩra gĩtũmi maithĩranagia ciana gwĩ ciao na no ngĩmahe hĩu magwĩtia njethĩ kĩrĩndĩ ndũngĩkĩhota no kĩrĩa kĩaremire Musa mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku maica make tiga kũgiagwo nĩ marĩa matagũkonie wagage toro gĩciria ndeto cia andũ ũngĩtigana na ciene ndũngĩona wa gũkũria kĩũria mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku Engineer Peter Mwangi Investor ũrĩa South Sudan Okohinyara hana tayo meratia thambara warigwa nĩ cia kũthingataga ciene ambahinyie cia gwaku tigana na mũcene Kaihoga saka saki gatiga gakoa ũgĩthĩnjwo mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku etagwo Joyce wa mama rwĩmbo rwĩtagwo hĩnjio nĩ maku tigana na mandũ arĩa angĩ we hĩnjio nĩ maku na rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ tondũ ona rwatũkinyĩria wega rĩu ndagĩka ĩno irĩ ndagĩka 27 thutha wa thaa mũgwanja thaa inyanya ũririkane ĩyo nĩyo thaa inyanya rĩrĩa tũgũkorwo twĩna mũhunjio gwĩtwo Pastor Degwa Bull tũgũkorwo tũkĩaria nake thaa cigana thaa inyanya na tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo moving on gũtigana na ũndũ ũcio ũngĩ na we move on ũgatigana na macio mangĩ and you move on koguo ndenda kũigua kuma kũrĩ we ndenda njigua atĩrĩrĩ
we tondu ni watiganire na muthuri waku na mwatigana na muthuri waku ugicoka ukiendana no ngina ukihika na riu nginya ni mwageire ciana na family iyo ni njega ugitua itua riu ri ati riu ni go move on ni ngutigana na uyu nie ni nguthie gathabari kau gatari atia. Hello Inoro 0722 200 720 0722 200 Hello Inoro. Hello kwere. Ni kwega vyo wewe mwega. Na ni ndi mwega ini nuri. Ani witago ehe tongongerera gathauti kidogo mundu wa nyumba. Ndio ndirakwira atiri. Ehe. Halo. Ni ndakuigua. Witago arake kuma Kiambu. Ehe arake ithie na mbere. Niguo ndirauga ni ndu ria ndahikithie mutumia tuikara nake miaka 3. Ugikorwo ni twetanahirwo na kana kana ndagituite muthenya. Onde twathire tukihingicana handu andu ndaigite mbeca uria acokire gwika ona ndiretĩkia tondu eciragia ati ni mundu wa kiundu akiuga mbia ciakwa ciarĩ nyingĩ. Zona nyingĩ ũguo mũno no ciakuĩrĩirio 200,000. Agĩthiĩ nacio kora nĩ matwacikinyĩra agĩkora kũrĩa rĩu ũrĩa nginya aciari ake magarũrũkĩte rĩu kangũikia mbia iria rĩ. Nĩ tokĩmagĩrĩte nake magĩgwĩtĩka thĩkĩ gũtingĩkĩhoteteka. Rĩu akĩnina mbia nĩ acokire akĩenda mũno ũrĩa tũngĩcoka. Haiya arĩa mbia ciaku acoke ningĩ nĩ arenda gũcoka. Agĩthira na ũda kiũndugi. Rĩu nani ndeka mathabu ũrĩa yakwĩrĩa njĩkĩrire nĩ ndamenyire atumia gĩa biũ rĩu kiuga ona ndĩitwo na ndiũĩ rĩu gũtata. Atũmire nginya kana ndendete mũno tatũte mũtheri. Igua ona kũngĩhana ta ndariganĩrwo. Rĩu kohorerete ũguo hakũhikania mũndũ aigua kũhikania tongorwo nĩ nditũ mũno reke ngũge. Nĩguo. Nĩ harĩ andũ magũkagĩrĩra. Mũndũ ũhotaga kũhikania nĩ akwagĩrĩtie. Ndĩoria atĩrĩrĩ Arakei. Ndĩoria atĩrĩrĩ. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Watigana nake tondu nĩ njũĩ kũrĩ andũ maririe rĩ. Andũ maragia makauga ate. Ona gwatha icio na ũguo tondu andũ itũra rĩu gũtikĩagaga na arata matongĩona. Ingĩona ũrĩa kũnjũria kũigua kĩũria kĩrĩa njũria no kĩrigĩrĩria kũnjũria wateire bamĩrĩ gĩa biũ wateire mũtumia gĩa biũ mationaga kũndũ wekĩte atĩ ũndũ ũkorwo atumia kawe wateire. Rĩu kaũndũ kau gagũtũraga kũgia ũkona rĩu wahikania wa mũndũ nĩ etigagĩra rĩngĩ kũhikania rĩu ũkarigwo ũkũhikia rĩu ningĩ ũngĩore rĩu ningĩ gũtukanĩria kĩndũ kĩũru biũ. Rĩu mwendaga ndatuĩka ihinda inene mũno kũhiru nĩgetha ũcoke ũhikanie no gũkĩrĩ andũ mahiraga na makenderea na mũtũrĩre. We mwatiganire ihinda rĩigana mwatiganire ta mĩaka igana mĩthiru? Mwatiganire mĩaka hĩndĩ yarĩ na mĩaka 3 na nuthu. Ndathiĩ kũnina mĩaka 9 kuma rĩrĩa twagĩtigania although nĩ aragĩthiĩte twanina mĩaka ta 2 nĩ acokire no ti ihinda inene nĩ kĩndũ ta mweri ũmwe. Tondũ mũthee wakwa nĩ ambire akĩhurũka rĩu mũcimu ũcio wa gũkorwo wa ihinda rĩa mũthee kũhurũka nĩ akorirwo ndacoka na niĩ ngĩcoka ngĩona no ndĩmũcokie ngĩcoka ona ndiacokire kũmenya akiura rĩu ningĩ anga nĩ aciari agĩthiĩ ningĩ. Rĩu kaigua no gĩake ũkwenda kũhurũka ũguo. Nĩ ndakena mũno nĩ kwaria kũu ndirĩ ndahũra Inoro ĩkaingĩra no ndĩtũthikĩrĩria mũno. Thengiũ mũno nĩ twakena. Asante sana. Ndakena wone thengi. Thank you. Haya we ta ndarĩria ũnjĩre gwathire atĩa we? Kulienda namna gani? We to nĩ wahingĩte no kĩhikũka rĩ halafu hello Inoro. Hello Inoro. Yes we mwega? Ndĩ mwega mũno. Gwathire atĩa na tũraria nau? Mũraria na mũtumia wĩtagwo Virginia Ngima. Niĩ nĩ ngereire ruo-inĩ. Nĩ ndahikĩte.
ndahika rĩ mũthuri ũrĩa wahikĩtie rĩ ndamenyaga mĩtugo yake rĩu o hwainĩ ndamwenjaga njirĩgia ruthi kana nĩ arĩ kana ndarĩ aiya rĩu nĩguo ruo ndagereire na kũhũrwo niwe wakwĩraga ũmwenje ndĩmwenje o mũthenya ona nĩ ciagĩkoragwo imerete rĩu urauga atĩa aya nĩ ndarĩ na twana twĩrĩ twa tũhĩĩ rĩu o mũthenya ahũraga ciana icio na gũcihutia na gũkũ gwakio haiya rĩu ona mami wao nĩwe wanjĩrire atĩrĩrĩ rĩu rũrũ nĩ rwakĩra mũthenya ũrĩa ũguka tondũ ciana ici ciaku nĩ igũthũka no ũtũire kuo kana nĩ waumire nĩ ndaumire kuo tondũ rĩrĩ yahũraga mũno na aciari akwa rĩu makĩona kaba njokete mũciĩ ingĩra mũndũ wothe atĩrĩrĩ andũ othe matihanaine ndikuga ndirĩ ndacoka kũhika rĩngĩ tondũ ndonire andũ othe ta mahanaine no njĩrire mũndũ kũrĩ mũndũ umaga gwake na rũtũrĩko na nĩ kũrĩ mũciĩ ũthũkaga rĩu mũndũ atuĩrie tondũ ndũngĩtũra ũtarĩ wakĩhika na andũ ũrĩa atarĩ ahikania no ũcio arĩa ahikĩtie thutha wakwa rĩ macirĩte kinya magacira gwaci gũtirĩ mũndũ ũtageragĩra magathĩ-inĩ kũmwenja karĩ kĩ nĩ ũndaimono kana nĩ atĩa ona nĩguo tũrigagwo na we agĩkwĩra ũmwenje akwĩraga nĩkĩ kĩũru gũtirĩ ndegũkwĩra nĩkĩ ũramwenja nĩkĩ nĩ ũmwenje nake akwenje o mũthenya haiyai rĩu nĩ ũhoro ũcio nĩ wandigithirie nĩndakena mũno nĩ kwaria na Inooro thengiũ mũno asante sana amen hau nĩ haritũha we maũndũ mangĩ no amenya anga nĩ ma ũkĩũcaitani kaũndũ we hihi ona agĩkorwo nĩ ũtheru rĩ o mũthenya pana wewe iyo hapana. Hello Inooro. Hello kwaru atia wi mwega? Mwega muno. Karibu sana. Turaria nao. Turaria na Stanley kuma Ndonyo Njeru. Stanley wa Ndonyo Njeru ri wageitheka. Ndageitheka muno. Karibu sana. Toka unjire atiriri. Ndeto ĩno turaria Stanley riri. Wanamigerera we? Yeda namigerera. Na tugatigana. Na ndĩndeciria rĩngĩ kũhikania. Ngai nĩkĩ? Na rĩu nĩ mĩaka 10 ĩrathira. Karĩ kĩa gwĩkire Stanley? Nĩ maũndũ marĩa njĩkire. Ta marĩkũ hihi macio mangĩkorwo magirĩtie nginya wĩbange rĩngĩ? Nĩ gũkorwo nĩ ũramũrera mwana ahikĩte nake wega mũno. No athiĩ kũrĩa aciari ake arauga nĩ ũrahũra mwana. Athiĩ kũrĩa aciari arathiĩ kuga nĩ ũrahũra mwana. Na mwana ũcio no aramũtĩra ndĩcirio mũno athembi aciarĩire. Rĩu ũkona ũcio nĩ thĩna mũnene mũno. No nĩ ngĩkenaga tondũ mwana wakwa nĩ ũrĩa ndaciarĩte nake nĩ anjokereire. Nĩ wagĩrire ũrĩa warĩ waku? Ona ũcio ũngĩ no okire tũikaraga nao. Nginya ũyũ wokĩtwo nake onake waugire oke? Ĩni. Koguo wikaraga nao? Niĩ njikaraga nao na ndingĩenda itherũ na kũrehe mũndũ ũngĩ oke ningĩ nake anjie kũndekera kana anjĩke maũndũ ta mau. Koguo we nĩwe ũmareraga wĩ ika, ndũrĩ wahikania rĩngĩ? Ona ndingĩenda kuona ũndũ ta ũcio. Atũmire ũmene nginya gũkahikania? Piũ. Ngĩigua ruo na ndingĩenda kũika mũndũ ũyũ. Na mũikaranĩtie ihinda rĩa mĩaka igana? Miaka 9. Pole sana. Mũtiganĩte nginyagia thaa ici mũtiganĩte ihinda rĩa mĩaka igana? 10. Pole sana. Ngai nĩ agĩgũteithie brother. Amen. Thengiũ mũno. Wewe ũcio rĩ, ũcio mũthuri nĩ arĩte mathĩna. Ũcio nĩ arĩte mathĩna, nĩ aiguĩke nĩ arĩte mathĩna maingĩ biũ. Tondũ we reke ngwĩre
ucio nĩ arĩte mathĩna maingĩ mũno tondũ reke ngwĩre nĩ mathĩna maingĩ mũno macio tondũ wewe. Hello Inoro. Hello. Yes, kwerwo atia wi mwega? Ndi mwega mũno Seveita Feri. Karibu sana. Tũraria na ucio. Niĩ gĩtagwo mũndũ wĩtwa Mwangi. Mũiga. Mwangi wa Mũiga, karibu sana. Ũrĩ kuo? Niĩ ndĩ o kuo. Kĩũndũ gĩkĩ tũraria Mwangi wa Mũiga nĩ ũkĩũĩ we? Mũno. Nĩ wagereire ho? Nĩ ngereire mũno. Kwathire atĩa? Wathire atĩrĩrĩ. Nĩ mũtumia tũkĩrehanĩra thĩna. Akĩndiga. Na akĩndigĩra kana ga kairĩtu. Ikundigira kana ga kairĩtu karĩ kanene karĩ tarĩ 50. Rĩu kundigira kana rĩ. Agĩthiĩ na akĩhoria thimũ. No nyina ndahũrĩire thimũ. Mwangi wa Mũiga nĩ agĩthiĩ o hĩndĩ ĩrĩa tũrakĩaragia. Mwangi wa Mũiga wakĩhota kũhũra rĩngĩ nĩ ũkũnjĩra. 0722000720 0722000720. Itigĩtie ndagĩka nini mũno, actually no ndagĩka 20 tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Pastor Degwa Bull, na mũthenya ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo moving on. Gũikarĩte ũrĩa gũikarĩte ndũgũtũra oro hau ta mũkabi. Hello Inoro. Hello. Kwerwo atia wi mwega? Mũno. Karibu sana. No tũraria nake ũcio? Ũcireke pia kwa bakwĩta rĩtwa. Nĩ sawa. Rĩu rĩ. Niĩ nĩ ngĩkagereire. Na nĩ kahinda. Ira kana iyo. Ũndũ kuma hĩndĩ ĩyo mĩaka 21 nĩmĩthiru. 21 years hĩndĩ ĩrĩa wagereire ũndũ ũcio. 21 years. Down the. Na yana nĩ niĩ ngoretwo nacio. Ona ko nĩ kugete maũndũ maingĩ tutangĩtiga tũkĩaria kinya magoti-inĩ na andũ. Na mũtũrĩre mwega mũno, atĩ mũtũrĩre wa kũgayanwo. No nĩ hakorwo he haritũ mũndũ gũcoka handũ hau rĩngĩ. Nĩguo. We nĩ wahotire gũcoka ho kana? Rĩu ona rĩu ũguo njikaire ũguo ndĩ Mansoro. Na ciana nĩ ng'ima. No ti haũru. Nĩ handũ haritũ mũno. Pole sana. Nishazoea. Sawa. Nĩ wiguaga ta ũngĩenda gũcoka kuo rĩngĩ kana nĩ waiganĩrire we? Time yote ida nĩrĩkinya rĩgakwarĩria. Ũkaigua rĩu harĩ ũndũ wagĩrĩire gũkorwo gĩka. Okay, thengio mũno. Asante. Asante sana. Okay. Weri gwathire atia? Rugano rwaku rutari atia? 0722-200-720. Nĩjũĩ nĩ ndahĩtirie njoera nĩ Shaitani wahenirie. Nĩjũĩ nĩ ndahĩtirie njoera Shaitani ashindwe. Ndikaraga nyiki ngaririkana tũikarĩte nawe nyũmba ngaigua kũrĩra kuma rĩrĩa wandigire, kuma rĩrĩa we wathire, ona wakũnjerera mũciĩ ndionaga. Ndakũhũrĩra thimũ nduoyaga, ndakwandĩkĩra message nduonaga, ndakwandĩkĩra email ndũcokagia, twatũngana nawe bara ndũngeiragia. Njoera sweetie, njoera baby, njoera darling, tondũ nĩnjũĩ
ne joe ne daetirie joera ne saitani waenirie ne joe ne daetirie baby joera saitani ashindo kuma washoka kwanyu nokindiga ona majirani manyona nogutheka atirore ni fala atirona ni jinga uyu ndari kindu giake no thaburia ndakurira thimu duoyaga ndakwandikira message duonaga ndagutumira email ucokagia ndatongana nawe bara ndugeiragia joera sweetie joera baby joera darling todo ne joe ne daetirie joera ne saitani waenirie ye ne joe ne daetirie baby joera saitani ashindo ndakurira thimu duoyaga ndagutumira message duonaga ndakwandikira email ucokagia ndatungana nawe bara ndugeiragia ndagutumira thuri ukora ndagutumira tumia karakara ndagutumira iretu ukamaruma ndagutumira ciano kahura joera sweetie joera baby joera darling todo ne joe ne daetirie joera ne saitani waenirie ne joe ne daetirie joera saitani ashindo ndakurira thimu duoyaga ndagutumira message duonaga ndakwandikira email nducokagia twatungana nawe bara ndugeiragia joera baby joera darling joera sweetie todo ne joe ne daetirie joera ne saitani waenirie ne joe ne daetirie baby joera saitani ashindo ne joe ne daetirie baby joera ne saitani waenirie ne joe ne daetirie joera saitani ashindo kwamukira rwimbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash kwamukira rwimbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Ni kibango uyu wakwa wa tuhoguo ndirageria kuhagaria na nduranoreka riu nawe wa Njeri no kunegena o rucini urigitwira thaa cigana kai utoe mucii wi Inoro ndutuhagia tuhiu Ungienda kumenya iria irathii na mbere bururi-ini nyitanira na ithui thiini wa tabarira ya kuhagaria. President ni araiguire kirira gitu kiria tukoretwo tukirira o muthenya wa Jumatatu nginya Gatano ni tukihagaria o ciehanda thinacara nginya thaa 4 cia rucini tuigue uria bururi
woikaire hatire handu angihitio gwe ngoche kuambia mama ya kamuja gukoma cirika acirika matirandwara wega nguthomere thoma ukenari ni mundu uria utatwaranaga na utaro wa aria agana ni twirigane aucio akire hau ni hega ona muroka irete inoro noyo era sinamo kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Aikaria gakeu nginya mukeu Mokedo o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Salimia Kanyuda kwĩmoragia thĩno karĩrĩkũ ona mokeranagia na nyoni agathie gwetha gacoko tuku na wamurora mandari onake ati hakiri atahũthagĩra na nĩ kũrĩ ũkomaga kaigania amenoga iguaga na ageni na ndũkaigua atĩ nĩ araragĩra mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciakena nĩwe heanaga tikĩo kĩandũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki tũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino nĩ tha cia Ngai tũgitagĩra ona indo ciaku no cikũnine nĩ Ngai mwene ũcihoreragia ũcio mũrata mũranyitana na gwĩka kĩũndũ riganĩre nĩ kũrĩ wĩiguaga mũrata agacoka nyũmba kehingĩra mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciakena nĩwe heanaga tikĩo kĩandũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki ndũkana twĩre mũndũ mahĩtia angĩkorwo ndũmũhoyagĩra ũngĩigua he kaũndũ arekire ũtanamũorota wĩyorote ithuothe gũtirĩ ũtarĩ itemi mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ no mũcenjie kana ũmumanie kiugo gĩa kanua tu nĩ kĩiganu mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciakena nĩwe heanaga tikĩo kĩandũ kana kũhĩga imahete indo muoyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki kuma gũciarwo nginya kũigana arata nĩingĩ mũno ndanagĩa angĩ ndionaga ta tũkoranwo ona gatarĩ makanguna kũrĩ nao ndathire na ngoro ũmũthĩ nĩo manyitĩrĩire ningĩ marora maitho nĩ thoni gũtirĩ mũndũ ũtangĩkũguna mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria
Isiekena niweanaga Tikeo kendo kana kuhiga Imahete indo muoyo na mbia Kawego kanini nĩ kaiganu Gũceranagĩre na thamaki Mũciari ndũkamene mwanake Wamwona hakuhĩ na mwarĩguo Kana wamwona ũkaima na ithanwa Kaba wa ihindo matarage Kaba cioro no kamũmenya Na nĩũĩ kũrĩa ũngĩmũruta Kũrĩa ngĩmonanaga na thiri Macũngĩrĩro kanjia kwĩrira Nĩ beba ya Ngai ĩtũtũragia Indo ciothe nĩwe waciũmbire Iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria Isiekena nĩwe heanaga Tikĩo kĩandũ kana kũhiga Imahete indo muoyo na mbia Kawego kanini nĩ kaiganu Gũceranagĩre na thamaki Ndũkareke mũndũ tawe arĩre Maithori nĩarogio tarĩ mbũgũ Marehagwo nĩ ruo rwa ngoro Mũndũ tangĩhota kwĩũrĩria Tondũ ũcio gũtigagĩra Ngai Nĩkĩo rĩonaga ta warumirwo Ndũrĩ ũndũ ũngĩambĩrĩrio thereme Thĩna mwe wathira ũngĩũkaingĩra Nĩ beba ya Ngai ĩtũtũragia Indo ciothe nĩwe waciũmbire Iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria Isiekena nĩwe heanaga Tikĩo kĩandũ kana kũhiga Imahete indo muoyo na mbia Kawego kanini nĩ kaiganu Gũceranagĩre na thamaki Nĩ beba ya Ngai ĩtũtũragia Indo ciothe nĩwe waciũmbire Iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria Isiekena nĩwe heanaga Tikĩo kĩandũ kana kũhiga Imahete indo muoyo na mbia Kawego kanini nĩ kaiganu Gũceranagĩre na thamaki Etagwo Kanyundo na kana Salim Young rwĩmbo rwega mũno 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 tũkinyĩria rĩu ĩtigĩtie ndagĩka 5 thaa thita ĩkorwo ĩkĩhanda dakika 5 saa 6 ikue ikifika yes thaa thita rĩu ĩkiuga nĩ kwĩhanda tũgũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri ũgwĩtwo Pastor Ndegwa Bull yes na nĩ wega mũno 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 nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũrathiĩ na mbere na gũtwamũkĩra ũrĩ thengio nĩ tũkwendete na ĩno ndĩ na ndũmĩrĩri ya mwanya yaku we mũthikĩrĩria wa Inooro na nĩ atĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaku tũrenda gũkũmenyithia atĩ tũtigũkorwo tũgĩgũkinyĩria ndũmĩrĩri ciĩgiĩ Rembesha Maisha ta ũrĩa tũmenyerete gwĩka ũguo redio-inĩ yaku ona gũkĩrĩ ũguo Rembesha Maisha ĩrĩ okuo no ũgũthiĩ na mbere na kwĩhotanĩra mũigana ũtiganĩte wa mbeca oro mũthenya Rembesha Maisha nĩ ĩragũtua mũhotani koguo thiĩ na mbere na gũthaka wĩhotanĩre mbeca oro mũthenya wahotana ũrĩkinyagĩrwo na nĩ mbeca ici na njĩra ya thimũ ĩmwe kwa ĩmwe good hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ngĩcokereria rĩ ndigũgĩũka nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra 1 to 1 nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kwĩ mũtungatĩri oro rĩu Menya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩ kũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu
kamenya muigana wa ngatho ire ngoro-inĩ yakwa kandeithie gũgũtarĩria na rĩkorwo ngatho ciakwa ciiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ hihi no ũrũmũkĩre rũhana igongona rĩa ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu mũhei gĩa kũrĩa na kũnyua gĩa kwĩhumba na hagũkoma mũnyoneri wa kĩrĩa gĩothe bataraga itekũng'ang'ana mũhumbiri mũthakaria mũhei gwĩtĩkĩrĩka nĩ ngwenda Ngai ũmenyage ngoro yakwa nĩ ngenu nĩwe ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu wakutu ujamithĩtie nĩ njoĩ no kĩambĩrĩria Ngai ndũrĩkĩtie na niĩ kĩrĩa woete no kĩonereria kĩorĩa Ngai ũngĩka na niĩ na irĩko iria ũnjĩrĩire ngweterera ndĩna ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu kwamũkĩra rwĩmbo wa Mona Mererwa Samiro Ngũ na Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash matũrũraga magatũthia makarigwo tũkoimĩrĩra kũ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo ĩwona wa Mona Mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo kwamũkĩra rwĩmbo wa Mona Mererwa Samiro Ngũ na Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash
nene wonete wega wa Ngai nene wonete wega wa Ngai ũgima wa mwĩrĩ wega wa Ngai thayũ wa ngoro wega wa Ngai wega wa Ngai wega wa Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash. Oh yeah, rwĩmbo rũrũ nĩ rwega mũno mũno nĩ rwa mũthuri wĩtagwo Kariuki Karis. Nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria rwĩmbo rũu wega. Rwĩmbo rũkoragwo rwĩ rwega mũno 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 ndĩrwendete mũno. No mbere nĩ tũkĩambe tũnyitanĩre na ndungata ya Ngai Pastor Ndegwa Bull twarĩ nake kiumia kĩrĩa kĩngĩ. Mũtungatĩri Mwathani agocwo. Mwathani arogocwo mũno. Ũrĩa kuona wĩigĩte mwaki wa Jehova ũgĩakanaga ũbiũ. Niĩ mwaki no ndĩũigĩte ũgĩakanaga tũrĩa maandĩko marauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawii 9:6 mũhari wa 9. Nĩguo. Mwaki wa kĩgongona ndũkanahorio. Ĩĩ. Rĩu koguo niĩ ndĩhoretie mwaki. Ĩĩ. Mwaki wa wĩtĩkio ona mwaki wa gũkenera mũtũrĩre ndihoretie. Nĩma. Nawe ũhana atĩa? Niĩ ndirĩ na kaũru ona hanini. Ngwaragia na andũ haha nĩ twagĩtiganĩrĩirie na tũkĩrĩa kĩrĩko atĩ nĩ tũgoka tũrĩkĩrĩrie harĩa twambĩrĩirie. Nĩguo. Tuoerere hau na tũkorwo tũgĩthiĩ wega. Nĩ kũmakĩte ndaigua kiuga ndĩrathite ĩrakinya. Na ndona warĩ izi concern nditũ mũno harĩa ndarigwo kaĩ ndauga atĩa. Ndamĩrora ndakĩmenya nĩ wega rĩmwe nĩ tũhĩngĩcanagĩrwo no ningĩ tũrĩ andũ. Nĩguo ngwĩciragia ndarigwo cohi witũ kaĩ akĩhana mũndũ ũrĩa wakorirwo nĩ mũndũ arenda kũina rwĩmbo rwa wendo marĩa agereire makĩanjia kũrĩra erĩ. Rĩu ndarigwo warigwo mũndũ ũyũ kaĩ ningĩ onire atĩa ningĩ ũyũ kaĩ onake kĩũndũ gĩkĩa wendo kĩmũhatĩrĩirie kana nĩ atĩa. Aca niĩ ndirĩ na kaũndũ. Ngai no amenyereire na nĩ anjĩkĩte wega. Mwathani arogocwo. Karibu sana. Ndenda ũgeithie andũ aya mũndũ ũragũthikĩrĩria rĩngĩ rĩa mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Kana mũndũ nginya watũthikĩrĩirie ona kiumia kĩrĩa kĩngĩ no ndakũmenyire wega. Ũmũgeithie nĩgetha akĩmenye nĩ mũtungatĩri waku na ona nĩgetha tũkĩambĩrĩria korwo nĩ mũyaine. Nĩguo. Kabisa. Mbere ngwenda kwamba gũcokeria Ngai witũ ngatho cia mwanya mũno. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa gũtũma tũgĩe na mweke na kanya ta gaka. Na ngeithie mũthikĩrĩria witũ arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya ona me nja wa Kenya mabũrũri mangĩ. Na ndĩkĩmageithia na ngeithi andũ a Mwathani Jesũ Kristo. Ndĩmere njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Nĩguo. Hunjagĩrĩria bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na ona rĩrĩa ndona mĩeke ya kũhunjia kũndũ kũngĩ. No rĩu ngoragwo ndĩ base harĩa Ruiru bypass. Kanitha witũ wĩtagwo Jesus Elevation Cathedral ũrĩa harĩa Ruiru bypass. Oro hau hakuhĩ stage. Nĩ ndĩkĩrĩ mũtaarani wa maũndũ megiĩ mĩciĩ na ihiko na wendo. Nĩguo. Na ngĩthomagĩra thiaga na mbere na advance gĩthomo gĩakwa cukuru ĩtagwo Ustawi Mentor Center ĩkũrĩa mwena wa Thika. Wow. Rĩu na ngĩcokeria ngatho nĩ kũhe kanya kau. Nĩguo. Na o ta ũrĩa ndanakiuga kaingĩ nĩhotaga kwaria ũhoro tondũ ona niĩ ndĩ na mũciĩ. Ngai nĩ andathimĩte na mũtumia na akahe twana. Nĩguo. Amen. Koguo rĩu nĩ ngĩkoragwo ndĩ na authority njiganu ya kwaria maũndũ ma mũciĩ. Na ningĩ he mentor wakwa wĩtagwo Bishop JJ Anjĩri ũyũ na mũndũ wakinye mĩaka 40 na bado arona mũtwe mwega rĩ.
aria nä agä ire andå makamuthikä rä ria niguo tondå gå kinyia bote na maå ndå å rä a maikarä te tikå na gå kinyia bote wä nomo rä it is not easy rä u koguo nä må nä agä ire må ndå ta å cio aria agathikä rä rio niguo na rä u ndiä nderora ngona ta maå ndå macio ngoretwo ngai ahete niguo koguo ngagä cokeria ngai ngatho ndä manyite å geni må no må no må no onaniä na ndä gä cokie ngatho ona nä å rä a ndanyitä rwo å geni from last week na ngakena må no må no ngacokeria ngai ngatho niguo ngä geithia må tumia kuona akoe toro na twana twakwa natuo me toro na må thikä rä ria wothe wä harä arä nä ndä mwendete må no na ngamå tä anyumo haha na nä ndakä igua maå ndå marä a andå marakä aria nä waigua maå ndå å rä a andå menamo nä maingä nä ndaigua å rä a maå ndå andå menamo na nä guo na ngä kä mere nä kä o twä haha nä getha twaranä rie na nä wega karibu sana asante nä ndakena ngai akå rathimage må no cori nä å ndå wa kuona no njuge kaå ndå ingä no njarie kiugo haha na andå mathikä rä rie nä ngai må nene ngacokia ngatho må no amen rä u rä ndärageria kå rora list ya maå ndå marä a mario haha nginya nä ndä rarigwo ngå kå ria twambie kå no nä wega tondå we nä å gå thikagä rä ria ngwä cia nä wakä igua maå ndå marä a makä korwo makä ario handå hau na ndiå yani ona ngarigwo må no må no må no kaä maå ndå mathire makä nyitana na njä ra ätari atä tå kwenda kwambä rä ria na haha må thikä rä ria wakwa vainoro rå cinä rwa må thä nä guo atä å horo å rä a å koretwo wä kä riga harä andå aingä må no thä inä wa må tå rä re tå tå raga nä å horo wä tagwo å horo wa wendo na nä kä o nginya må hunjia wä tagwo Suleimani akerä thä inä wa Proverbs kana thimå 30:19 augire nä ahotire gå tuä ria maå ndå marä a mangä mothe no å ndå å rä a wamå ritire nä njä ra cia wendo nä å rä a andå mendanaga wendo å yå ndä renda må thikä rie witå amenye å thigithä te andå athomu å gathigithania må ndå å tarä wathiä cukuru å gathigithania må ndå wä na PhD nä å koraga lecturer wä na degree ta 5 nä araremirwo ti nä gå ikara na må tumia å mwe na araga njä ra ararigwo gwä ka atä a koguo må njå må ndå wetagwo må hunjia na twä tä kagia mandä ko maya Suleimani wandä kä te thä inä wa Proverbs thimå 30 mwari wa 19 augire onake we mwenyewe nä arigwo nä njä ra cia wendo koguo ngwenda kwambä rä ria na pointi ya kuga atä rä maå ndå marä a harä maå ndå marä a manariga andå thä inä wa må huro å tå tå raga ma psychologist andå anene må no nä anene a jeshi ma president ma governor nä ndeto ciägie å rä a må gä ikara na må ndå na må ndå å rä a å ngä kwendana na maikaranie koguo å nä å tå rä te å giä te andå na njä re må thikä ria witå we tiwe wa mbere kå gio nä å horo å yå no ndå wagia andå kå rä andå maikaraga thä makaå tuä ria nä getha makanjia kå gä a na å gä atä rä rä tå ngä teithia andå nona å rä a korona yokire rä rä a korona yokire gä tuä ka kä riga harä andå maikarire thä makä å rania atä rä rä å horo wakinya haha wä kagwo atä a gå thiaga atä a thutha å yå gå thiaga atä a koguo nä kä o andå ngai aheanire å gä akä he andå metagwo makancoras å gä magä ikara thä makenjia kwä rana ndeto ici ciakinya haha cia rä rä a må ndå maendana na må ndå kana mamenyana rä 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 a kwagä a na må ndå mwe watihia å cio ngä rä å ndå å cio nä kä gå thiaga atä a må ndå angä teithä ka atä a na twambä rä rie na kuga o tå guo ndauga å ndå wa mbere kä ndå kä rä a gä cama må no thä inä wa må tå rä re å tå tå raga wa riua nä kwendwo nä må ndå nawe å kamwenda kana andå erä kwendana tondå cori witå thä na å rä a å koragwo kuo thä inä wa må tå rä re å rä a onawe gå kwä ra å thiå na mbere na kå gä ciria na ndå gakå gie må no tondå no gå thå kie må twe nä kå menya kä rä a gä tå maga må ndå ende må ndå å cio ngä na rä u kä rä a gä thå kagia å horo må nene atä andå aingä rä a maratå igua må ndå å rä a wendete iwe å kwendete nake å rä a å tendete nä we å kå rå magä rä ra å tukå na må thenya ndarekaga nginya å huhie nä å rä a akwendete å geragia gwetha kawendo å guo gakaga koguo rä rä a andå erä macemania mendana nä kaå ndå gakoragwo ge kaå ndå ge cama må no må no må no må no
na tũngĩtũgũtarĩria wendo nĩkĩ thĩinĩ wa psychology no tuge nĩ wa mbere no tumĩte emotional attachment kana mawĩigwi ma mũndũ na mũndũ ũcio ũngĩ kũnyitana na andũ arĩa mathomaga mũno mauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũngĩthiĩ ũcemanie na mũndũ ũigue kĩũndũ gĩa kũmwenda-rĩ nake mũndũ ũcio aigue anyitwo nĩ kĩũndũ kĩu gĩa gũkwenda-rĩ thĩinĩ waku kaũndũ karĩa ũiguaga andũ makiuga niĩ ona ndionete toro-rĩ nĩ kaũndũ gakoragwo ho he kĩndũ kĩarahũragwo thĩinĩ wa mũndũ na he gakemiko getagwo dopamine gakoragwo meciria-inĩ maku nĩko gatũmaga kĩbirĩi kĩrĩa ũiguaga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ he kĩũndũ ndĩraigua gwĩthithimũkwo na kũu thĩinĩ ndĩraigua gwĩthithimũkwo tondũ ũrĩa kũronekete ona rĩendana rĩaku tirĩ mwe na rĩatirĩ gũcambia hau arĩtie mabiũ niĩ nyambatĩte mĩkurura ngaikũrũka nĩ njangĩte o kũnenema nĩ ũcangĩte kũnene akorwo nĩ ũhoreire nĩ ũcangĩte ona niĩ ndĩ ta Pastor Bull no ndacangĩtio nĩ ndeto ĩyo na nĩ yathiũrũkĩtio na niĩ mũno ikathiũrũkia ikandwara ikamba-inĩ ngakohana ta ngũthiĩ kũhikania na kũu ikandwara na gũkũ Naikuru na rĩa mũico ngĩgĩcetwo kũndũ gwĩtagwo Kiambu rĩu kaũndũ kau getagwo wendo rĩu arĩa matuĩragia ma psychologist na ma psychiatrist makĩona he gakemiko gakoragwo thĩinĩ wa mũndũ tondũ ũiguaga kũhũta rĩu nako kau-rĩ gatũmaga ũigue thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu mũndũ aiguaga nĩ aranditi mũndũ ũrĩ wendwo na akendana ũratũigua hanĩo-rĩ kogũrũki karĩa gakoragwo ho gakwendana na thĩna ũmwe wa rĩrĩa gakemiko kau kambia kũruta wĩra nĩ gateaga sense of common sense no na bitaga common sense common sense nĩ ya twathomithagio tũkerwo it's not common yes the five common sense breathing seeing and it is not common yo tũgũra yes rĩrĩa wanjia kwendana ũguo gakora atĩrĩrĩ andũ aingĩ rĩrĩa manjia kwendana he kaũndũ kamanyitaga gagatũma macenjie magĩkorwo marĩ o rĩngĩ ũgakora kairĩtu kararĩ gakanitha harĩa mbere gatangĩrendire nginya gũkuhĩrĩrio nĩ mũndũ rũme rĩu nĩko kareneana nĩko nginya karoria kanda kemiko ĩyo rĩu rĩrĩa yaingĩra thĩinĩ wa mũndũ nĩ ĩrehaga excitement nene mũno ĩgatũma mũndũ aigue rĩu kaũndũ karĩa kainyitwo nĩ mũtaratĩ kĩhonia kĩa wendo no gwĩka atĩa no gũikarania nĩguo koguo ũgagĩkora mũndũ nĩ auma kwao athiĩ kwa mũndũ ũngĩ ena excitement nene mũno na expectation nene mũno ya wendo maendana naguo ona he kĩũndũ kĩhenagia mũndũ ũguo ũraigua tondũ andũ makĩendana ona arĩa maratugwo tondũ nĩ moĩ he kĩũndũ kĩhenagia mũndũ atĩ kĩwendo gĩkĩ nĩ gĩgũtũũra nĩeraga andũ kũndũ ndĩrarĩ kũhunjia na ũngĩ kambari-inĩ kamera kĩrĩa kĩratũma nginya andũ aingĩ ona arĩa maratũigua haha kĩanatũma mekore mathĩna-inĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mambie kwendana na mũndũ ũcio ũngĩ ona matiathire gũikario thĩ nĩ mũndũ tondũ njĩraga andũ wendo ona waigua gũkĩrwo atĩ wendo nĩ wa andũ erĩ wendo nĩ wendaga ribari nĩguo tondũ wendo ũhana boxing no nginya mũndũ ũyũ akorwo agĩikia na ũngĩ nĩ araikia no nĩ ũbataraga ribari hau ũguo wakũrora nũ ũrathakĩra ũrĩa ũngĩ gacenga kana andũ aya erĩ nĩ maiganĩte rĩu thĩinĩ wa boxing kũrĩ kĩndũ gĩtagwo categories wakora kwĩ lightweight kwĩ heavyweight middleweight rĩu kũrĩ lightweight manyitanaga na heavyweight na wendo ũramenya thĩinĩ wa mĩcirĩrie yaku na mĩkĩre yaku ya maũndũ korwo no honeke ribari no kũrwo inyuĩ mũtingĩhota gũtwarana inyuĩ mũtingĩhotana kũrĩ andũ haha mambĩtie gũikarania no nĩ andũ matangĩahotanire nĩguo na kũrĩ andũ mendanire kĩũndũ kĩrĩa njugaga ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ ũcemanie na thamaki yendanĩte na nyoni ũngĩtua gũcikaria thĩ cingĩkũhera mataro-rĩ rĩu no ũrigwo ũngĩmera maikare kũ tondũ thamaki na nyoni cingĩendana kũrĩ andũ makoragwo mahana thamaki na nyoni maũndũ ma wendo no matimenyaga tondũ thamaki na nyoni cingĩendana nĩ wendo ũrĩa very complicated tondũ cirĩcemanagia kũ ona irĩraraga no cionane briefly cigeithanie no citingĩtũrania wega
no citingĩtũrania kũrĩa andũ maratũigua haha na Ngai aromaiguĩra tha ikorwo wendo ũrĩa mambĩrĩirie tha ici nĩ wa thamaki na nyoni na ũmenyo nacio no ciendane no na cingĩendana atĩa ona cigue nĩ iramicana atĩa kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩ cigũikara kũ tondũ o citingĩtua gũikarania o ũrĩa ũrĩthiĩ gwa ũcio ũngĩ harĩ ũmwe ũrĩkua nĩguo nĩ ma nyoni ĩkĩingĩra maĩ-inĩ within 1 minute ĩgũkorwo gacabokĩtĩte nĩ maĩ na ona ĩkathikaraga hau hakuhĩ maĩ-inĩ no karĩũragwo nĩ pneumonia nĩguo thamaki nayo ndagĩka ĩmwe kuma maĩ-inĩ nĩ ũguo ũguo kũrĩa tũmanaingĩra wendo na rĩu hau nĩho tũkwendaga kwambĩrĩria ũmũthĩ magakorwo no ũgĩthikithania gĩkĩ gĩothe ũraigua atĩ mũndũ nĩ arauga atĩ enjagwo o mũthenya ũndũ ũcio nĩ nginya nĩ wamakia mũno niĩ mwenyewe ndanaigua ũngĩ nake werĩte mũtumia wake ethamage thutha wa thikũ 3 Ngai na mũtumia ũcio ndimenyaga athire kũ nĩ ahũrĩire rĩmwe nĩ nemagwo nĩ gũsave namba cia andũ othe tondũ nĩ ngoragwo ndĩkĩrwo na maũndũ rĩmwe karemwo nĩ gũsave andũ arĩa ndĩmarĩrie ndĩmere rĩrĩa wetha mũtarani ũngĩona nĩ mwaranĩria wage kũmũnyita-rĩ mwarĩrie rĩngĩ tondũ rĩngĩ tũgũragĩrwo namba nyingĩ ũkaremwo nĩ kũnyita mũndũ rĩu mũtumia ũcio nĩ anjĩrire nĩ erĩtwo mũthuri wake ndagethambage tondũ ethamba nĩ arathakara mũno nĩ akũmbwo no kĩũria kĩrĩa gĩkoragwo nĩ atĩrĩ mũndũ ũyũ mwarutanĩte nake no waikarire thĩ agĩkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ma wendo nĩ waku na nĩwe ũkwenda ũrĩa ũkwenda no nĩ wagĩire na ribari wa gũkorwo rĩra akwĩra atĩrĩrĩ na mũndũ ũcio ndona haha wĩmenyerere kaũndũ and that is where the main problem is gwĩciria rĩu twarĩte mũthingi ũcio-rĩ nĩ twambĩtie kũwara wega baba kuga rĩu rĩrĩa andũ makĩendana tondũ wendo nĩ ũrĩtũ maheni kwanza wendo mwerũ-rĩ wendo mwerũ we mũndũ waigĩte rege akauga atĩ brand new love is like a brand new toy nĩndiga kũgũrĩra mwana wakwa gatoĩ gakari gaka kari mũtu na nginya ndendaga gũkoma mũthenya ũcio nĩ gũkena but I think a week and a half later kana hakuhĩ wiki igĩrĩ ndĩrenda gũkwĩra ũndũ ũhoro ũrĩa wĩ wama nĩ atĩ niĩ ndirĩga kuona mwana ũcio wakwa akĩoya ngari ĩyo no harĩ mũthenya aũkagĩra nayo rũcinĩ na he mũthenya nginya ndarenda gũthiĩ gũkoma na ndarenda acio angĩ mahutie nĩ yake nĩ gũkena nĩ yake no rĩu thaa icio ona ĩkĩhutio nĩ andũ angĩ ndangĩgĩa na thĩna mũno ndarĩ rũu because the excitement is no longer there andũ aingĩ arĩa maratuga mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa kĩambire kũrĩa wendo wao nĩ tondũ in the real sense ũrĩa kĩrĩa andũ metaga wendo-rĩ ikoragwo ĩrĩ excitement it is an emotional excitement nĩ maũigui maku kana feelings ciaku cikoragwo ciĩ excited nĩ kuona mũndũ then ithuĩ tũinterpretaga kana tũiyũragia ũndũ ũcio nĩ wendo excitement ĩyo ithuĩ tũmĩtaga wendo nĩyo twĩtaga love nĩkĩo ũiguaga mũndũ akiuga rĩu I have found new love no in the real sense it is not love it is excitement na rĩrĩa andũ maingĩra nyũmba manjia gũikarania no ta gatoĩ kau ũraigua kerũ nĩguo mwanjia gũikarania na mũndũ agĩa mwana wa mbere akĩgĩa wa kerĩ the excitement is over rĩu hau nĩho wambagia tondũ rĩu excitement-inĩ harĩa mũndũ ndonaga nginya kĩndũ gĩtagwo red flag ũciaciumaga ciothe nĩ ibuku nyandĩkĩte rĩũragia is marriage a scam ĩtagwo the marriage detox nĩ ndutaga ngamera andũ mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo na ribari-rĩ nĩagũkuonera red flag no we ndũngĩona we ũngĩambia kwendwo nĩ mũndũ ũratũigua haha nĩoĩ wĩkwambia kwendwo nĩ mũndũ nduonaga red flag ona ndũngĩenda mũndũ ũraria njũru cia mwendwa waku niĩ ndanakorwo na mũndũ ngamwĩta mwanake mwanĩtĩra mũirĩtu ngakĩmwĩra rĩu mũirĩtu ũcio-rĩ kũringana na ũrĩa ndamũrora ndarora mũirĩtu ũcio-rĩ nĩndĩrona nĩ gũbatara kũikara thĩ twaranĩrie maũndũ maigana ũna maritũ nĩ tondũ he maũndũ nyonete na ngarora na ngathoma ngona nĩ wagĩrĩire kũgĩa na ũgĩ wa maũndũ maya mwanake agathiĩ akanjuka akauga ona ndarora pastor nĩ takwendaga tondũ he maũndũ anjĩrĩ nĩ arenda kũnjarĩria
na riu muthenya uria twarikanire nake magioka na mwiritu akiuga riu turatika kindu kimwe koguo ndirona kaundu ndiriona hai na thiri gatagati gakwa na mundu koguo maundu maria ndendaga kumwira twire turi ithuĩ ri twire tondu riu now we are becoming one. Yeah, Pastor, we are becoming one. So na idui one thing about one thing that we don't have secret. Tutirahithana. If at all we Pastor ni muhithanaga mau na kuguo. Me and my hubby tutirahithana. Niko ndirona uhoro ucio Yes tondu na kwaigua heginya na mundu ri arenda ku make decision yori muginya ndaga mandiko makumumbiriria kakwira riu tondu yu ginya Bible ni yugaga Adam and Eve were naked and they did not feel ashamed of each other. Matoire mejaga wa Eden na mutiri wetigagira urio gikoguo Pastor ndirona undu uria ungigiria gukorwo tuikarite twijaga wendo-ini witu tuigaga uguo ona uwe na pini na ninde na pini na password koguo basi ndirona hari undu wa gutuma wire mundu maundu wiki niguo riu ni horo cio no acokire kirehe thina wari munene muno tondu hindi iria maundu maria ndendaga kwira mwanake ucio ndonire ndari rindi kumenya na kugia na ugi ni ndatigire kumwira but within 1 year nionete maundu macio but it was too late for me to tell the person maundu macio gutinda tondu ona ndungiakihotire gutinda ukimwirira tondu ni magiuka me hamwe na nicho ndiracokirie ngai ngatho ni program iyo tondu kuri andu mekwambia kugia na ugi matanaingira wendo-ini wa excitement na ni nduraga njokagira na mutiria anjigue wega ono ngithoma Bible gutire muci wa bagwa ku ni wendo muci wa bagwa ku ni wendo asa maandiko thĩinĩ wa thimo 24 verse 3 yuga muci wakagwo nĩ ugi muci ndwakagwo nĩ mbeca muci ndwakagwo nĩ ciĩtu umenye no ucemanie reke ngwĩre sorry na nginya mũndũ ahikĩte kana ahikanĩtie tondũ kũhika na kũhikania gũtigiragia mũndũ one andũ ega kũhika na kũhikania nĩwe wĩhingagĩra na nĩ itua mũndũ atuaga atĩ ona ndona andũ ega ndikũmarũmĩrĩra ndiga nĩ tũranyitana nĩguo rĩu wendo wa excitement no ũkoraga mũndũ one kĩhiko-inĩ nĩkĩo ũraiguire makiuga atĩ you are meeting the love of your life after you have settled in marriage nĩguo no there's nothing like that is madness you will always be attracted to people utiri cindano mũndũ athecagwo ta ya corona atĩ wathecwo cindano rĩu no atuĩka immune ndũriendagwo na ndũriendaga andũ angĩ as a human being you are created to love excitement tũmbĩtwo tũrĩ andũ a kwenda tũmaũndũ twerũ especially for men nĩ manogaga maũndũ maingĩ mũno na ihenya mũno ũguo nĩ ũkora akorwo nĩ excitement ya gũtwaria he mũndũ ũcio akorwo nĩ shape na ndioga ũgoka nĩ tũkaria maũndũ marĩa makĩhiko kĩmĩitĩinwo nĩguo tondũ mũndũ mũndũrũme wakwendete nĩ ndonyi tondũ niĩ ndanona tũmaitho twa kairĩtu tanahikania tori witũ niĩ tagatoro ndona tũitho tũu ũrĩa tũratora my brother ngaigua ngona ta mũndũ ũyũ nginya aumĩte igũrũ nginya nĩ gwetha tũmapoints tũrĩa twanake ngamũria nĩ waiguire ruo akanjũria ngĩka atĩa ngwĩra wagwa thĩ tondũ wĩ nĩroneka ũmbĩirwo igũrũ ũkĩrekio thĩ nĩ araika wanyitirwo tondũ nĩũrona kĩndũ nĩ maricaci no nĩwaimagini ndagucĩrĩrio nĩ maitho nĩmo manjĩta harĩ wagucĩrĩirio nĩ magũrũ ma sport nĩguo na nĩkĩo njĩraga andũ aya atĩrĩrĩ arĩa maranjigua especially women mũndũ angĩkwĩra nĩ akwenda-rĩ ta mũrie ũranyendeire nĩkĩ ũronire I love you you know you are my everything everything nĩ hahau tondũ nĩ maheni gũtirĩ mũndũ ũmwe ũkwendaga wĩ wothe harĩ kĩrĩa kĩambaga kũmũgucia ũrĩa ũgucagio nĩ smile ũrĩa ũgucagio nĩ mũgambo ũrĩa ũgucagio nĩ tũmaitho nĩ ndonyi ũngĩ nĩ njuĩrĩ ũngĩ nĩ buratame kwanza andũ akũgucĩrĩrio andũ arĩa magucĩrĩirie kanda ciao na buratame akome haha nĩ thĩna mũtheri tondũ no igakĩneneha
moke next week mahoya tondu within the next wacha kuria wega nducoke uringo kagima mwiriri within the next 4 months no more fratsami ako mundu cio arakunyita akawezi akaigua akinya Zayuni ta Yesu wa mama riu arakunyita akaigua kinya githura vote fai macitaga tairi wambiriria kuigua tairi ni ciingira ni uguo kwisa I tell you mundu cio agiko kiu nikio tukia muguciriria hariwe gacepu kau the next thing riu ni athia getha gacepu kangi no riu wende gute tondu muragiire mwana kare murekire atia niguo no we no nginya wambie ku feel the pain ya mundu ucio niguo uguo tukwendaga kwamba kwara muthingi wa ati andu aya mararia uhoro wa kwendana ringi na muno makaria uhoro wa uria mateirwo na matigirwo ri twambe tuuria atiriri wendo nikikia what was the foundation of our love what was the reason wanyendeire ki na kwendeire ki mithingi ya wendo witu yari iriku muthingi what is the foundation ya kiu kia guciria ri na ni gwetera ire it is very important to ask a man kiu kia kuguciriria haridi nawe mundu ni ukoria mwiretu cio atiriri niki kiu kia guguciria ri tondu if it is a physical appearance it will change ni mukuona thina o mbere-ini mugithiangaga o uguo no ri thina ni ati wendo wingoma wendo weheragia every sense of reasoning kira gitumaga mundu ecirie ta mundu andu cio mararia hau ngimathikĩria riu mahĩtũkĩire maũndũ macio na nĩ pore mũno kũrĩ o rĩ nĩ andũ ũraigua mararithwo nĩ wega mũno na mararia wega mũno no ũkĩũria mũndũ ũcio mũthenya wa wendo mũndũ ũmwe harĩa mwanyitanire rĩa mbere harĩa mwaingĩrire gĩtanda rĩa mbere rĩ nĩ mwahutĩkaga agakwĩra niĩ na aingĩ ũngĩmoria nĩ akwĩraga niĩ ona ng'ania nĩ anjĩrĩte ikona ta yona tarĩ gũthũkĩria yona tarĩ wĩiru koguo andũ aingĩ mambaga no harĩa the foundation what is this that attracted you to this other person ndonyi ndũngĩtũra na ndonyi aca no menye kĩu wenda rĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ sorry kĩu wenda ũmenye ũkaga na package korwo mũndũ nĩaneagwo kĩrĩenda andũ ũngĩonaga maũndũ bani mũno cemanagia na mũndũ na tũndonyi ũkamũcemania nake nĩ hiti theri no rĩu wenda hiti nĩ ũkue nginya mĩario rĩngĩ wakonire nĩ kaburacitame gagĩthiĩ nyũmba kararia gakĩrĩaga irio nĩ kamũndũ nginya gatarĩ discipline ya kwaria na no gacinũre mũndũ wothe nĩguo rĩu hau nĩho ndonyi ciambagia kũũra ũkambĩrĩria kũrigwo nĩ atĩa ũkarigwo karĩ kaĩ ndĩreigĩrĩire kaĩ ndĩracemanirie na ũyũ no ũyũ ndĩracemanirie nake and you see there is nobody who be 100% ati esawa physically esawa nĩ mũthaka nĩ aragia wega nĩ endete andũ you know ena maũndũ mothe no gutire mundu ta ucio no wiyumbiire gakuka ndoro tari ukuraura ucarie gatoro kaingi uthondeke riu gaku kega na bado no menye riu ario kagatoro gaku no gakoma koguo kamundu gaku no gakajia kugia na makiraki inde koguo nitakuga gutire mundu ukoragwo ari akinyanĩire igana kwa igana tareke ngurie ndikiũĩ kana ndirateng'era muno ri mutungatĩri ri mundu oyaga ihinda rĩigana atĩa kũmenya mundu how long is enough I can tondu ndanaigua andũ marandĩti kana mũgakorwo cohi nĩ arenda mũirĩtu agakĩmuha o mĩaka ĩrathiĩ 5 ũngĩ agathiĩ mĩaka nginya 7 nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩendekithĩtio wambere tuge mbere tutanamenyana na mundu ucio itarenda kumenya ri ugima wakwa na ugima wake ohana atia mundu wina wana ona mugikara miaka 5 ndagatiga wana okay mundu wina wana ona ungimunditi miaka 40 he will still be silly mundu wina orimu eguturo na orimu will still be behaving like a kid. She will still be behaving like a kid. Ono gemudeti miaka 10 na mundu mugima within mugikana mundu cio akomwe hakuhe within 1 month no menye this is a person ukitwana nake hano
koguo gutire recommended time no tuge mundu wina hakiri njega within the first 1 month ni ukoragwo wambitie kumenya mundu ucio maundu maigana na make mikire yake ya maundu aikondu kuhumbikwo maitho ni wetu gituma kandu aingi matikamenye mundu ri ni tondu ni matengera kuhumbirwo maitho ni mawigwi macio twetire emotional attachment cio ni cia bakuhumbira mundu maitho and a physical attraction ikagiria wone the character so the marriage is about the character of the physical physical is very very important but the main thing in every marriage is the character of a person because you haria ria dimori mundurume we hau akiuga we kaba atolage nyumba iguru ikanirwo no igua athuri mendete gucindana guku bara kana ukaigua eja balcony-ini muthuri waugire thiini wa thimu akiuga kaba gutura gakona-ini ka nyumba kira gutura na mutumia wa kibibi ukiakiuga kaba gutura weru-ini kira gutura na mutumia wa inegene o thimu ĩyo ũngĩakiuga atĩ o ta mbura ĩkura na ndĩrarĩkia ĩracucua na ndĩrarĩkia noguo mutumia wa cucucu akoragwo ahana koguo nĩkĩo no wone mũndũrũme e mbura-inĩ abathiĩ agaikare mbura-inĩ gũkĩra gũikarana na mũndũ ũrĩkũ koguo gũtirĩ timeline njiganu ya gũthoma mũndũ no tuge within 1 month mũndũ mũgima na mũndũ ũkinyanĩrĩte nĩ wagĩrĩire gũkorwo wamenya maũndũ maya no hote gũikarania na mũndũ ũyũ na maya no hote kumukiria tondu if you are looking for a perfect person then you align to yourself don't look one idol perfect kapwera wonaga njega muno kapwera wonaga ntaka muno ila ni ya bishop ila ni yao ila ni ya pastor ila ni yao ona atara dikana yao kapwera njega muno itotugaga riu rĩthite biũ tũngĩmĩta rĩu nĩ complete ĩhana ta mĩigũrũ nĩ arĩa makoragwo marĩ mundu we 80% ni mundu we 80%. There is a 20% that this person this character you cannot trust. Riu atwale mari iega muno tungi mahe aria qualified ni aria mari 80%. Gutiri atumari 90, gutiri atumari 100. Riu ite ni thiete muno. Na riu ni mundu le omenyaga atiriri ingĩthiĩ gwetha twendi ĩno ya cigara rĩ nĩ gũthũkĩria twendi ĩno ya cigara ĩgũthũkia 80 ici see another person who see you find that your woman is 70% perfect no rĩngĩ magũrũ make matigũkenagia no mĩtugo yake nĩ mĩega nĩ aroraga ciana wega nĩ akũrugagĩra wega no rĩu maikaranga nĩ wanjie kuona tũmagũrũ tita tũrĩa wendete rĩu ũngĩanjia gũthiĩ gwetha 30% ya tũmagũrũ tũu rĩ nĩ wathũkangia neno koguo kĩndũ kĩa mbere twambĩrĩria atĩrĩrĩ there is no specific time but within 1 month if you are sober nĩ wagĩrĩire gũkorwo wamenya mũndũ ũkana ũmũtia handũ na mũndũ wa gũkwĩhithĩra ona mũgĩikara mĩaka 5 nĩ agũkwĩhithĩra na ningĩ a very prolonged engagement ĩtarĩ na kĩhiko nĩ andũ nĩ maboanaga andũ mendaga makaingĩra iko-inĩ marĩ ona tũmĩaki tondũ rĩu andũ mambia ndokira ngiuga atĩ tondũ gĩraĩ kĩrĩ kĩa andũ agima rĩrĩa andũ mambia kũmenya kĩrĩa gĩ gatagatĩ wa magũrũ matamenyete kĩrĩa gĩ gatagatĩ wa matũ rĩ andũ mambagia kũnogania makambĩrĩria kũboana mwambagia kũnogania haya wacoka nĩ ũthũkagia ihinda rĩega ũngĩathoma kĩrĩa gĩ gatagatĩ wa matũ tondũ nginya rĩrĩa mwanjia kũhĩtania na mũndũ tondũ nĩ wega andũ kwambia kũhĩtanĩria relationship-inĩ na ũngĩona andũ matarahĩtania relationship-inĩ mathiĩte wega magakwĩra tũtikoragwo na thĩna he mũndũ wĩhithĩirie ũrĩa ũngĩ andũ magĩrĩire mũndũ real nĩ agĩrĩire kwĩra ũcio ũngĩ haha niĩ ndiganĩire na makagĩa tarĩ kagucanio magacoka makĩhota gũgĩsolve ũguo twambĩrĩria hau na kuga gũtirĩ ihinda rĩrĩa ũkamenya mũndũ ona arĩa mahikanĩtie mĩaka 30 mĩaka 40 there is something new you know about a human being o muthenya nĩ ũthiaga ũkĩranagia ũndũ mwerũ he mũndũ waku every day is a learning day na nĩ mũndũ nĩ gũtua ta rĩu andũ arĩa maratwĩra haha maũndũ marĩa magereire na makahĩtania rĩ nĩ mũndũ ũmwe wagire gũtua itua rĩa gũthoma ũcio ũngĩ ũrĩa endaga nĩgetha ahote gũikara toguo mũndũ ũcio mũratawe arenda kana mahote kũiguithania haha ndingĩamba
ndingĩhota ũguo renda tũthiĩ kahora. Yes. Good. Na nĩ njũĩ rĩu ta thaa ici process ĩyo ndegwa rĩngĩ nĩ kũrĩ Cohi nĩ ahikĩtie rĩngĩ Wambũi kana Wanjirũ. Magĩthiĩ na makĩremanwo. Yes. Hega period gaka mũndũ akoragwo arigĩte rĩu mũtũrĩre wakwo gũkinya haha. Is this the end? Tondũ niĩ nĩ ndaumire kwa mũthuri. Ndio gũkũ gwitũ kana ona nĩ kũikaria ndĩikaragia rĩngĩ ona ndatigirwo na kana kamwe. Mũndũ amuvaga on kuma haha atĩ. How do you move on kumania hau? Nĩ ũhike kana nĩ ũtũre ũguo where do you go? Kĩu nĩ kĩũria kĩa bata mũno. Na njuge gwenda kwambĩrĩria na kuga harĩ maruo marĩa maiguagwo thĩinĩ wa mũtũrĩre harĩ ruo rũmwe rũnene mũno rwĩtagwo ruo rwa gũtigana. Yes. Na nĩ kĩuga mũndũ akiuga nĩ wanjũragire ngoro. Kũragwo ngoro nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa kaũndũ karĩa kwarĩ nako ka excitement ka mũndũ kambia gũthira, ngoro ya mũndũ nĩ cokaga thĩ mũno tondũ nĩ ũiguaga you have wasted your time, you have wasted your life. Akora mũtumia akarora akona akĩhika ũrĩa arĩ mũthaka, ũrĩa arĩ na kaũndũ na maisha arĩ so excited about life. Kĩndũ kĩa mbere mũndũ nĩ atuĩkaga nĩ atihagio ngoro mũno. Nĩkĩo ũiguaga mũndũ akiuga nĩ ndoragirwo ngoro, na wathikĩrĩria andũ aingĩ haha makiuga no ũigua mũndũ ũmwe ũninĩte mĩaka 10 mĩaka 15 atarĩ ahikania, no aingĩ ũngĩmoria rĩ nĩ athiaga kũrũma keki na hau bara. Nĩguo. Na ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ no nginya twĩtĩkanĩrie atĩ ruo rwa gũtigwo nĩ mũndũ ũronaga ta mũkũgĩa future nake very very painful. Nĩ kaũndũ gaturaga mũndũ mũno. Na nginya ngoro ĩgakinya handũ ĩkarwara. Twambe tũiguithanie men and women react differently to breakups. Psychology yuga men and women react very different. Most of the time arũme ti kũhona mahonaga na ihenya. Aca. Arũme aingĩ kĩrĩa mekaga na ndikwenda gũtua cira ona arũme arĩa mahonaga mauga matirĩ atumia. No mũndũ 70 to 80% ya research yuga mũndũrũme egũtigwo etĩkĩtie nĩgetha ahonagio nĩ ndandogi. Gũthiĩ kũhikania narua. Ona to nginya ahikanie, no we mũndũ ambĩarie maica nake, na no ũkore harĩ woyaga atatũ. Ũngĩrora message yakwa nĩ maratũra message hau atumia no makwĩra atĩrĩrĩ 100% ya atumia arĩa manatigana na arũme nĩ eragwo mũthuri wake nĩ arorirwo na mwĩrĩ. Kanona nĩ ararehire mũndũ ũngĩ. Ũguo mũndũrũme aiguaga kũhona gwake ahonagio nĩ mũndanda, ahonagio nĩ relationship ĩngĩ. Ũguo ti atĩ nĩ kũhona makoo mahonete. Aca. Mũndũrũme eciragia kũhona gwake nĩ mũndanda ũngĩ ũkũmũhonia. Nake mũtumia etĩkĩtie agĩrĩire gũikara wiki tondũ nĩ arahĩtĩirio na ngoro yake nĩ ĩratĩirio. Mũtumia ekagĩra rũthingo na akambatia rũthingo rũu biti ta 20 na akaiga umbwa kari hau gĩti-inĩ. Rĩu nĩ twonaga mũndũ ta ũcio ona athiĩ handũ agĩcoka akera mũndũ niĩ ndingĩenda ngoma na ũtigithie ngoma. Ũrĩa thekirwo nĩ Kim nĩ kũiganĩte ũtigane nani. No mũndũrũme wake rĩu atumia maturagĩrwo rĩrĩ nĩ gũkinyĩrĩria riboti atĩrĩrĩ ona Kim waku no example ndĩraheyana Kimani waku kana Njoroge waku kana Mwangi waku rĩ ithe wa ciana ciaku rĩ ena mũhiki ona nĩ arĩgire nĩ aramũrehete mũciĩ kũu ũrarĩ. Mũtumia ũcio rĩu arwaraga maita 10 akoria atĩ karĩ ngoma ya mũndũ tondũ we ara expect process yake ya healing rĩ atumia ma expectaga their process of healing is the same as men. But it is very different. Nĩguo. Mũndũrũme oĩ na warũme aingĩ mageciria ũguo arahiru na kamũndũ kangĩ noguo mũtumia wake nake na mũndũ. Nĩguo. Na orio akauga onake aigua ndegwetha mũndũ rĩ nĩ tiguo gũkũragia twanakorwo nawe session cia counseling no nĩguo aingĩ maugaga niĩ ndimũgirĩtie onake aigua ndegwetha rĩ niĩ ndigũkua na rĩ nĩ bange niĩ ndiendetigana
and that is why you see andu aya arume aingĩ mauma break up matiota kuikaria ask as many women that are here no mere matutumire message hau umere makwandikire aiguĩte mũthuri wake kana ũcio warĩ ex wake kana ithe wa ciana ciake akoretwo na ike igana kuma matigana. The history is that this man tũrĩte aikanĩtie agĩtiganaga niĩ ndagĩa mũndũ no komeo ĩna andũ ana tondũ mũndũ ũrĩa waku ndarĩ ona mũndũ wa kũmwĩra atĩrĩrĩ ikũhona arahonire. There is something that is crying in his heart. There is something that is looking for help. But where areciria help will come from another woman. Yes. Na wacoka ũgakora athiĩ aigua ndanona kĩrĩa arethaga kuma matigana mũtumia wake agate mũingĩ ũyũ mwerũ agatuĩka frustrated rĩu biũ. Haya ageciria nĩ mũingĩ ningĩ nake wĩna thĩna koguo agate ũyũ akoya na tondũ wadada nao nĩ aingĩ gũkũ nja na wadada nĩ meka ũndũ kamwe kana nĩ metĩkĩtie gũthikĩrĩria mathĩna na kaundu kera kwa githungu misery love company mundu wina kisanga no karora me matirathie kuoya kairitu fresh most of them mathia kuoya mutumia wina mwana umwe kana wina ciana igiri ungi wina mwana kana igiri na wina history tondu maikara thi tondu atumia ni emotional ero ni muthuri maundu maria arahitukiirio akaigua mwenda muno tondu he misery kana ega thina karabatara kuigua kena mundu ungi wina gathina tumathina andu aria tumathina manyitanire nĩ maingĩranaga wega mũno nĩguo no matiramenya atĩrĩrĩ iweto you are sharing the same problem. That is why you think you are in love. But it is your misery that is rather in company. That is why you hear no igwe muthuri okuithitie mutumia na mutumia okuithitie muthuri manyitana na mendana na yeye because these people are sharing the same problem. They are not in love. They are sharing the same problem. Yes. Na rĩu makaigua uguo turera na mathĩna nĩ ta tũrendana no ti wendo nĩ mathĩna mwacea koguo ũgakora ũrĩa arũme magĩrĩire gwĩka nĩgetha mahone tiguo mareka nao atumia mũndũ akauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩna mĩaka 10 na ndĩrenda rĩu mũtumia ũcio wake wa kwendarĩ ndiũĩ kana nĩ athiire agĩikara thĩ na mũtarani akĩmũteithia nyambe njuge ũũ point ĩno tondũ ndingĩenda yũre it is very important for this point for me to make this point mũthenya wa mũthenya itanariganĩrwo handũ hamwe andũ matigana maragwĩra nĩ tondũ they are looking for advice and help from the wrong people atĩrĩrĩ ngũrie cohi witũ gakari karĩa Ngai akũrathimĩte nako karĩa Ngai atathimĩte nako rĩ kangĩthũka mũndũ etaga ũ no makanika tuge nĩ ũrĩ kagombe handũ kangĩrwara mũndũ etaga ũ veterinary rĩu andũ aya rĩ mathĩna mao handũ ha ngari yathũka mete makanika rĩ areta veterinary even online warora ni arĩa marahĩtania na thuri kinya gũkũ online tondũ nĩ maragĩtwanĩkĩra ndeto ciao rĩ warora mũndũ ũcio andũ arĩa mamũiyũrũkĩirie othe nĩ failures in terms of marriage ti atĩ nĩ mũndũ angĩthi kũhoya kĩrĩra kĩgiĩ mũciĩ gwake gwathũkire tene ndakwĩra andũ ngari ciao ciathũka marathiĩ gwetha veterinary that is a problem we have in our society atumia aingĩ arĩa matigĩtwo haha rĩrĩa mũndũ ũcio atigirwo athire gwetha ũteithio kwĩyo nĩ athire mũndũ ũramenya nĩkĩ kĩu arari ũhoro wake rĩrĩa wathiĩ wĩ mũtumia waikara thĩ saruni-inĩ wanjia kwĩra andũ acio a saruni na matikarakare no nĩ kwaria ũguo mũndũ mũhiku ahĩtanie na mũthuri kana mahĩtanie na mũthuri marĩ mano ndagĩrĩire gũthiĩ gwetha ũteithio ona ũmwe harĩ a single person. Yes, tondũ ndoĩ nĩ atĩa nako nĩ oĩ nĩ mũrakaru no mũrwaru ũngĩ ndakwĩra nĩ arathiĩ gwetha rĩngĩ ũrora mũndũ ũngĩ single nĩ successful in a certain area nĩ ta kuga atĩrĩrĩ nĩ ngari yathũka no weta veterinary nĩ ma nĩ veterinary qualified
no ndangĩgũteithia raini-inĩ ĩyo ũrenda gũteithia. No ndangĩgũteithia raini-inĩ ĩyo nĩ successful na raini ĩngĩ. Na he mũthenya ũrĩa wagire kũmwĩta ngari yaku yagĩra ũmwĩre atĩ rĩu ndĩragire kabũri ĩgatiraigua wega. Ĩgatiraigua wega. Andũ aingĩ mahĩtania haha cohi mathiĩte gwetha ũteithio kũrĩa gũtagĩire gwethwo. Nĩguo mathiaga magaikara thĩ makaria na andũ arĩa matagĩire kwaria nao. Na hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene umĩte. Hau nĩho thĩna ũrĩ. Akorwo andũ hena thĩna mũnene nĩ hau, tondũ ciugo iria ũkũheo nĩ mũndũ ũyũ nĩ cia gũgũtukania, nĩ cia gũkũraihanĩrĩria na kũhona gwaku. You know, tarĩ kwĩ mũndũ ũratũigua na nĩ watua itua rĩaku wa gũcoka. Andũ arĩa magũsaraũ nĩgetha ũthiĩ na mbere move on nĩ andũ matarĩ kĩndũ mangĩgũteithia nakĩo, magũkũoya from bad to worse. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene. Nĩguo koguo healing ya andũ aingĩ yagĩte kuoneka nĩkĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ marema norĩ he maũndũ merĩ magĩrĩire kũ happen before divorce kwambagĩrĩre kĩndũ gĩtagwo separation, because it's a process. Ndũngiuma kwa mũthuri waku kauga nĩ ũramũdivorce, that is separation. Na separation tuga ati division. Koguo ndũngiuma kwa mũthuri waku mwambie kũgayana indo na tarĩ gũtigana nginya kũgayana ciana from the word go. Koguo rĩ separation nĩ kuga atĩrĩrĩ ndĩrenda thiĩ njikare thĩ ndĩyũrie nĩ atĩa ndĩrenda na mũtũrĩre wakwa na ndĩ tondũ relationship ici cia kwendana na kwendwo sorry nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkwenjera kaburi kana ihenya ga gũthika kĩrĩa ũkoragwo ũrĩ. Nĩguo tondũ iheo nyingĩ cioneki nyingĩ cikuagĩra rĩu hau, ministry nyingĩ mabiacara manene mathikĩirwo kaburi getagwo gĩko. Tondũ nĩmwanyitania na mũndũ ũtanjire kũmenya nĩkĩ kĩngĩ ũgĩka tiga gũciara rĩ, tiga kũruga rĩ, tiga gweterwo hwainĩ wĩthambĩte no kĩhaka tũguta ũnengerane keki rĩ, mũndũ ũcio nĩ aremirwo nĩ kuona kĩndũ kĩngĩ ũngĩtuĩka. You get? Koguo kũu nĩkuo iheo nyingĩ cithikĩirwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mwaseparate na mũndũ rĩ, it is a time of reflection. It is time to go and reflect about harĩa twarĩ na mũndũ ũyũ rĩ, tondũ relationship makes you has a way of changing who you are. Relationship nĩ itũmaga mũirĩtu warĩ mũkeni atuĩke mũndũ wa kĩeha. Nĩ itũmaga mũndũ ũtoĩ maũndũ amenye maũndũ. Mũndũ ũtarakaraga nĩ itũmaga atuĩke mũndũ bitter. Nĩguo tondũ ona thĩinĩ wa relationship no mũndũ ũretagwo rĩtwa rĩmwe wĩtagwo nyina atĩ gwĩtwo nyina wa mũndũ kana ithe wa mũndũ. Na ndĩrenda kũassume atĩ 98 or 99% of the people that are listening to me ciana ciao is a result of relationship, not rape. Tũtekanie nĩ andũ magĩire na mahusiano. Koguo rĩ rĩrĩa andũ maseparate rĩ, andũ aingĩ hau nĩho magwagĩra kĩrathi na arĩa maranjigua, tondũ season yaku ya healing rĩ ti time. Na nĩtwaugire rĩngĩ na no gũcokera in every relationship time is not a healer. That time no gũteithagia. Healing comes by looking for help. Nĩtũraiguithania. Koguo mũndũ wĩna mĩaka 10 ndarĩ agĩa mũndũ rĩ, nĩethire ũteithio ona ũngĩnyina mĩaka 50, if you have never looked for help you will not heal. Ngai aroga gwĩtĩkĩria no ũngiunĩka kũgũrũka na guoko rĩ, wĩna ma no ikare mũciĩ guoko kũu gũcoka rĩ. Ngabana no nginya ũngĩthiĩ nĩgetha ũgũgekĩrwo plasta na kĩ gũcokane ũkahora. Na ũngiuga ũcokanĩre mũciĩ no nginya gũgakorwo gwĩkuo. Nĩ gũgũthũka. Ũngiuga kũgũrũ kũu gũcokanĩre mũciĩ no nginya kũgũrũ kũu gũgakorwo kwĩna thĩna. So nĩ kuga andũ aya tũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, kwĩna andũ aingĩ marona ta mahonire nĩ ũndũ wa gũikara mĩaka 5 marĩ aiki. Mũtumia wĩ hau urauga niĩ ũrĩa ndekirwo niĩ njikarĩte mĩaka 10 ndĩ nyiki, we nĩ areĩra nĩ arahona tondũ karuo nĩ karathirathira kidogo. Nĩguo no mani atĩ angĩrorwo na darubini ya psychological eyes nĩ akuoneka nĩ mũndũ wĩna kũgũrũ kũhonu gũtiramũtura no nĩ kuonju.
Koguo ngoro nyingĩ tũrarĩria nĩ ngoro ng'onyoku. Nĩ ngoro cirathiĩ na crashes. Koguo andũ aya ndĩma-encourage look for help. Angĩkorwo warwara nĩ ũrĩhaga mbeca iria ciothe ũngĩrĩha. Nginya ng'ombe ũkamĩtĩra veterinary. We mũrimũ ũcio wa ngoro-rĩ, no wagũteithirie. Emotions ciaku no wagũteithirie. No wagũteithirie kũgĩa na session ya kũhona. Akorwo gũtirĩ ona kondo kujitikia we muraru. That is why you cannot sustain any other relationship because you are sick with you are lame. Urabatara therapy. Urabatara therapy ya kuguru ya ngoro. Kena kuguru gwaku riu waje gukinya wega tondu ni urathuka. Uguo kitu kia mbere nigetha nguhe nafasi unjurie kiuria. Kitu kia mbere ni kwambia kuhona. Maandiko mauga thiini wa thimo inya mweri wa 23 ati gatagati ka wigitiri wothe gitagira ngoro yaku. Yes. Ngoro yaku ukamigagira murangiri au ukamigagira soja hau. Ngoro yaku migitire muno tondu andu aingi ni moi kugitira indo ciao. Tariu andu aya turariria nyumba ciao ni mahingite. I'm one of those people. Uri ona tariu ara maika maraikia tumia ni nyona makihika na kufuri. Niguo. Wira-inĩ kũrĩa mũndũ ũrutaga wĩra nĩ matigire mahinga na kwĩna itawa rĩa mũrika mwizi na ona kwĩna soja marĩhaga hau agaikaria indo ciao. No ngoro nĩ nyanũkũre. Anybody can come, can get in and can get out. Koguo ũtikuona wahonire nĩ gũthiĩ ũgĩtigario. Koguo twambe tuiguithanie atĩ time is never a healer. Na even if you heal because of time, hona wi mugonyoku guoko, hona wi mugonyoku kuguru. Na the moment kuguru kugathia handu hake kurigwo, no kaunekera o haria kaunekire tondu gutiathondekirwo na gutiahirwo treatment. Niguo. Koguo andu acio tumere kindu kia mbere ni kwambĩrĩria gwetha help. Niguo. Na twauga athuri arume mationaga ũndũ mena atumia. Arume meciragia mũndũ ahona nĩ gwetha mũndũ. Nĩ gwetha mũhiki ũgacaria ũngĩ. Kwanja mendaga gũkorwo marĩ na ũhoro ũcio wa kĩndũ gĩgwĩtwo gũcaria ũngĩ nĩgetha magĩkĩoneke to kĩrĩ oro ũguo. Yeni na tondu mũndũ areka ũguo na break up nĩ bitterness nyingĩ mũno rĩ. Nĩguo. Ya mutumia muonagia hingire ya mũndũrũme muonagia reke ndĩmuonie thĩna mũingĩ ũngĩ. Nĩgetha ndakangue oro ũguo. Ndagecirie ndĩrenda kũmuonia ndirĩ wa ũguo areciragia. Na rĩu in that process kongania o kĩrĩa gĩothe wongania no ũngania gĩko gĩothe ũngĩongania. Nĩguo. Nĩ mbombo ya kwenda kwĩonania. Yes, nĩ ũndũ wa mathaa mũtungatĩri-rĩ. Ngwĩciria nĩ tũkoerera hau na no nyende mũno maybe next week tugakorwo tugithie topic ĩngĩ hihi tondu ĩno ndaigua ta twamĩarĩrĩrio kidogo. Tũngĩgakorwo hihi ĩtathirĩte kana ciũria cingĩkorwo cigĩũka nyingĩ-rĩ, nĩ tugakorwo tũgĩcicokia nĩgetha tũingĩre rĩu hau hangĩ. Ona ndinamĩkinyia nuthu tondu rĩu tukoya tukambĩrĩria rĩrĩ. Yes. Tukambia rĩu process ya kũrikava. Nigetha tuigue nigetha andu aya tondu muthi twa analyze maundu maria mahĩtũkĩire muthi tweka analysis. Niguo. Ya what is a breakup. Yes. How it affects you. Yes. And ori andu makitengeraga riu nigetha tuone the right process ya kwambĩrĩria riu ikamba rĩrĩ nigetha wambĩrĩrie. That is where we will start. Good. Riu hari mundu ũngĩenda gũgũkinyĩra, hari mundu ũngĩenda gũgoka kanitha ona kwaria nawe na kugura ibuku andu aya megũgũkinyĩra namna gani na mangĩciona kũ kana mangĩũka nginya kanitha mwena ũrĩkũ? Thank you nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu Dani gĩcokie ngatho. Nĩguo. Hunjagithia harĩa Ruiru bypass. Nĩguo. Na ibuku rĩakwa nĩ ndũmagĩra andũ o kũndũ guothe na maũndũ marĩa ndĩraria haha nĩ hotete kũmahutia. Na ndĩkĩrona mabuku mangĩ maragĩũka very soon. Ngoragwo kũrĩa Ruiru bypass. Nĩguo. Na ndĩkũrĩa Ruiru bypass. No kũnjarĩria ũngĩnjarĩria na ndĩkoragwo online. Facebook no nyone Pastor Ndegwa Bull kana Ndegwa Bull Kenya. TikTok Ndegwa Bull. YouTube Ndegwa Bull.
na hena ibuku riroka ria ikomatha uhoro utwarariria how to heal uria ciana icio ukuhanda uria ciana agwo ni baba wao na ki namba yakwa ya thimu mundu ukenda kunjariria namba yakwa ya thimu ni 0721 151 743 0721 151 743 ate 07 0721 mundu ukenda kunjariria no wende guka ninyonaga andu na appointment most of the time Wednesday or Thursday rucio ndigikuwa umuthi gwake tondu muthi ni Wednesday rathi mathiko handu hetagwo Mwea niguo koguo no ngoro itari kuo namba yakwa ya thimu ringi ni 0721 151 743 karibu thank you very much na ibuku kana ibuku mundu agukinyira na thimu ni ukumu delivera ekwenda ona tutihotete gutwara mabuku thĩinĩ wa bookshop ni tukumatwara okay no riu ni kenaga muno ria nyendeithia mundu na ngari sign niguo na njĩra andũ aitũ metikire kwenda guthoma tondu andũ nĩ marahingĩcwo mũno ndĩtĩkirie kiugo guo sorry tondu ta rĩu andũ aingĩ maratũigua haha njokete gũkora marathiĩ kũndũ makerwo nĩ anabii ruta igongona nĩgetha mweri ũmwe ũgĩthira mũndũ ũcio nĩ agũcoka no mũciĩ ndwakagwo na ũnabii mũciĩ wakagwo na kĩndũ gĩtagwo ũgĩ no menyo ũyũ tũramũruta haha Ngai atũhete nĩguo ũguo mũndũ ũranjigua ĩtĩkĩra gũka gũikara thĩ ũgĩe na ũmenyo ĩtĩkĩra kũgũra ibuku ta rĩu na ndĩrĩendagio ciringi 1,000 na njĩra mũndũ ũngĩnjĩra wanjigua ithoro nĩ ngũkũrĩhĩra transport tondũ kaingĩ nĩ tũrĩhaga transport nĩ ngũkũrĩhĩra transport nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ wakorwo haha ũgĩthikĩrĩria akorwo nĩ Naikuru niĩ ngũgũtũmanĩra ngari-inĩ cia Naikuru warehe 1,000 ibuku rĩgũkinyĩre. Good, thank you very much na tukirikia ni ugituhoera ni undu wa nginya mundu urakigerera maundu nigetha maundu magikome sawa. Karibu sana. Reke mbike na kuga ocigo cia mwisho ndimere ni kuri na kirigiriro we wahikite ukiuma we na kirigiriro ugatuthike ugakorwo wi tuned ni gutuga kwaria ndeto icio niguo we kirwo mathara no kinyiririo kwire andu matihanaine Ngai nĩ aigagira mundu kiria gigiake koguo tugĩe na kĩrĩgĩro thĩinĩ wa Ngai atĩ maũndũ maitũ no marĩagĩra ũguo nĩguo maandĩko marauga ĩrai arĩa thingu atĩ marigĩrĩrio mao no marĩagĩra mũico witũ no tũkarĩkia wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩguo reke tũhoe nĩ twagũtĩĩa Ngai wa matu-inĩ ithe wa Mwathani Jesũ Kristo nĩ ũndũ wa wendo waku na ũtugi waku we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikagĩa nĩ ndagũcia ndakwambararia nĩ twakona ihinda rĩega na mũthikĩrĩria wakwa hamwe na Sohi ukorwo ari host wakwa vira obina bena kumurathima na kumwika wega uyu ratuthikiria ngoro yake inamite Mwathani giki ni kimera giake gia kugĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ giki ni kimera giake gia ngoro yake kuhona giki ni kimera giake gia mũciĩ wake kũgĩa na thayũ ona giki ni kimera giake gia kwambĩrĩria rĩngĩ na agĩe Mwathani na ngoro yake ĩgĩe na kuhona ona agĩe na kĩambĩrĩria kĩngĩ ũhoro-inĩ wake wa family na wa wendo na kĩrathima mũthikĩria witũ ndamuhoera gutherema ucio watigirwo ngoro yake turaga ĩtwaru ĩna ruo ndahoya Jehova Ngai ũrotũma ahite kuhona we niwe maandĩko maugaga we niwe ũĩ ngoro citũ na niwe ũcihonagia koguo kwĩna ũhotekeku atĩ Mwathani no ũhote kuhonia ngoro ĩno ĩratũigua na ĩhone na mũtumia ũyũ wambĩrĩrie rĩngĩ na mwanake mũthuri wambĩrĩrie rĩngĩ ngoro yake ĩhote kwĩhoka rĩngĩ ũcoke ũtũme acemanie na mũndũ ũrĩa mwagĩrĩire kwĩna iko cihaha irorete gũthira Ngai witũ na wendi waku cithire ndahoya kũrogĩa na thayũ kũrogĩa na kuhanĩra kũrogĩa na kũmenyanĩrĩra kũrogĩa na wendo thĩinĩ wa nyũmba ĩno rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo rĩu nĩ ndakĩrathima andũ aku ndamawĩra kĩambĩrĩria kĩerũ nake ona wĩiguĩte nĩ akwenda gũikara thĩ wiki ũromũhe ũtugi nĩgetha ngoro yake ĩhone na nĩgetha ahote kwambĩrĩria maũndũ ma mũtũrĩre wake rĩngĩ ndamarathimithia ndauga marotũra marĩa arathime o hamwe na ciana ciao mabataro mao ũromahingĩria na ũromeka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the mũriũ ona mũthĩ tũhona twetĩkia amen Ngai amũrathime namba yakwa ya thimũ oro rĩngĩ mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria na nĩ ndĩmeraga ona arĩa maranjigua thiĩ wĩre pastor wanyu he mũhunjia ũngĩũka kwarĩria nĩ njaragĩria athuri nĩ njaragĩria atumia nĩ njaragĩria youth thiĩ wĩre mũhunjia wanyu thiĩ wĩre elder wanyu wa district
mwaki wanyu ndiumerehe mundu ukatwarithie namba yakwa ni rĩngĩ ni 0721 151 743 0721 151 743. TikTok ni Ndegwa Bull, Facebook ni Pastor Ndegwa Bull Kenya kana Ndegwa Bull Kenya, na YouTube ni Ndegwa Bull. Ndinatokia gatho inoro irotura. Amen. Asante sana. Thank you muno Pastor Ndegwa Bull, Ngai akũrathime na gwĩka wega, tucemanie hindi wengi. Amen. God bless you. Have a good day. Thank you. Ocio tuma nake tago Pastor Ndegwa Bull. Niwe tuma nake muthenya wa umuthi, niwe ugutuheaga kiugo muthenya uyu wa umuthi, na ngwiciria kiu ni gia gukinyira na njira iria yagereire. Ngwiciria ni wakiamukira oro wega, riu hatiri undu ungi. Kiria ngwenda twikeri weja tambe tuikirie oro hanini thaa 9 na ndagika 3. Riu riri ni ithaa ria muthia guku tikungi ni kwa Inoro. Good morning, njitagwo Generali Shohi Wai the Fethi, na thengio muno na guthie na mbere na gututhikiriria haria hothe uratwamukira uri. Good morning. Ngai ni atwike wega, ni aturathime na ni atuhe hinya wake. Kwamukira rwimbo wa Mona Mererwa Samiro Guna Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 282 hash. Matororaga magatuthia makarigwo tukoimerera ku inyondo wa thina uria twinaguo iwona wa Mona Meresi ugoici uria ciari itu matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo. Kwamukira rwimbo wa Mona Mererwa Samiro Guna Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 282 hash. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia muthenya waku. Ũyũ nĩ muthenya mwerũ, muthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria muthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamukira rwimbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 281 hash. Wene wonete wega wa Ngai, wene wonete wega wa Ngai, ũgima wa mwĩrĩ wega wa Ngai, thayũ wa ngoro wega wa Ngai, wega wa Ngai. Kwamukira rwimbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 281 hash. Nĩ kĩbango ũyũ wakwa wa tuho ũguo ndĩrageria kũũhagaria na ndũranoreka. Rĩu nawe wa Njeri no kũnegena o rũcinĩ ũrĩgĩtuĩra thaa cigana. Kaĩ ũtoĩ mũciĩ wĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Ũngĩenda kũmenya iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. President nĩ araiguire kĩrĩra gitũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano. Nĩ tũkĩhagaria o ciĩhanda thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ, tũigue ũrĩa bũrũri woikaire. Hatirĩ handũ angĩhĩtio ũguo ngoche nĩkuambia mama kamũnja gũkoma Acirika. Acirika matirandwara wega. Ngũthomere Ũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa agana. Nĩ twĩrĩgane aucio akĩrĩ hau nĩ hega. Ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na noyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro, Inoro, mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ.
nitwagwita Ebeneza amukira gatho kuma thoro-ini kuona nitutwaranite wega nitwakwihokera rucio rwitu kione riu wambararĩtie rũya rwakwa ngorwera therũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane niwe tũkinyithĩtie ha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra gatho kuma thoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ gũtirĩ na gũtikagĩo rĩkanore mũrata waku wĩtawe mũrĩithi mwega ndirĩ kĩndũ ingĩaga mũtugi ũtangĩgirĩrĩka haleluya kanua gakwa gekumbũra koige we nĩwe Ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra niwe tũkinyithĩtie ha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra gatho kuma thoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ gatho citũ nĩũgirĩtie maithori twanarĩra amũkĩra gatho citũ ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ amũkĩra gatho citũ irathimo nĩ nyingĩ tũkĩra amũkĩra gatho citũ niwe tũkinyithĩtie ha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra gatho kuma thoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ niwe tũkinyithĩtie ha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra gatho kuma thoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ Oh yeah, socio tumwetaga Grace Mwai mainĩtarwo na mũthuri wake wĩtagwo Hira Maina rwĩmbo rwĩtagwo amũkĩra gatho rwatũkinyĩria wega thaa kenda rĩu ĩna ndagĩka 13. Good morning, ndehoka nĩ warahũka wega na Jehova nĩ akwarahũra na mĩhũmũ nĩ agwĩkĩte wega ona no athiĩte na mbere na gũgwĩka o wega makĩria nĩ tondũ etagwo Jehova hĩndĩ ciothe koguo wĩ karibu sana na ngũnyite ũgeni niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithe Fethi tũrathiĩ wega biũ na nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ warathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũrĩa asante kũrĩa guothe ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria thengio mũno rĩrĩ ithaa rĩkoragwo rĩrĩ ithaa rĩa kwarahũrana rĩrĩ ithaa nĩ ithaa rĩa kwarahũrana koguo nĩ ngũkorwo ngĩkũhe kamweke kau ga gũkorwo kĩarahũra mũndũ ũmwe kana erĩ oro rĩu nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria kĩndũ gĩgwĩtwo mweke ũcio na hatirĩ ati ũndũ ũngĩ ndenda wikare oro hau wikare oro hau wega nĩgetha kamweke kau gakiumĩra rĩ
ngoge kunengereria wega kuria gwa thimu kuria kwa SMS guothe ni njui ni warahukire maundu macio megwikorwo me sawa sawa nigukwita nigukunengereria rwimbo ruru riu ni ruo ruru Ngoro yakwa niwe wiragia kugoro gwakwa gutiruke umurikiri njira-inĩ ciakwa muhe hinya wa guthie na mbere tiga niwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri muhe hinya wa muoyo wakwa ndigakue na ukanyonia wendani na tha unagia ona maundu mega ora muthenya tiga niwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri muhe hinya wa kunywa niwe uheaga na ukandora oro muthenya na niguo ngaikaraga ndĩrĩ o mwĩthĩ na ndĩna hinya otanderi tiga niwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri muhe hinya wa gũthiĩ na mbere ingiuga ndirĩ mwĩhia ndĩ mbere yaku tondũ nĩwe ũthuthuragia korano yakwa ũnjohagĩra mehia makwa mothe ona ũkahonia mĩrimũ yakwa yothe tiga niwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri muhe hinya wa gũthiĩ na mbere torĩa thwarigaya werũ ĩnyotagĩra thima cia maĩ noguo Ngai kũnyoteire Ngai kũrĩmenyekana atĩa wĩ hamwe naniĩ ithe tikĩmenyithia kĩa wega waku gĩkuga tiga niwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri muhe hinya wa gũthiĩ na mbere ngoro yakwa nĩgĩkumia mwathani watakĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩgĩkumia rĩtwa rĩake rĩtheru na ndũkanariganĩrwo rĩa mũtana tiga niwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri muhe hinya wa gũthiĩ na mbere oh yes ucio mwite Karaoke Karis rwimbo rwĩtagwo mũndũ wĩrĩri narĩ ko Ngai nĩegũkũhe nĩegũtuĩka nĩwe ũgũkũrũĩrĩra kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ narĩ ko nĩegũkũiguĩra tha kũrĩa guothe ũrĩkĩrania kũrĩa guothe ũrĩthiĩ akũrũĩrĩre na agwĩke wega athiĩ agĩkũrathimaga na agũkinyĩrie maũndũ marĩa mothe ũgũkorwo ũgĩbatara athiĩ agĩgwĩkaga wega nĩ tondũ etagwo Ngai maũndũ-inĩ make mothe
athia agikurathima na agigwikaga wega. Good morning. Goko ni kwa Inoro, ni muci wotugi no tana, ni warahuka wega. Wewe ni warahuka oro wega. Ngai ni akurumbuitie, ni agwikite wega. Aiko ni agwikite wega, mugoce no mucokerie ngatho. Umwirage ni wega maita maingi o uri ungikihota, ni tondu we ni wo tukinyanagiria na agaturathima ni undu wa wega wake. Good morning. Ndio kana hihi we ni ugicagurite kana ugagikorwo ugikigira kuria kwa SMS kwa 22989 tariu mundu ugwitwo Michael Njogu akibirigu already eoni ni aranjira ni okirire ogatene aranjira maundu ni mega view munene niko chonjo kabisa. Thank you very much. Ajade mwara hulira wa Kamano na kiwa Kamano mwena uyu ndiramuone kuria Kirere araugia mitambo ina muno arahulira mundu gwitwo Dr. James Murithi wa Kangara UGW Maina wa Mwiki Fauru Goge wa Kamwagi na mundu gwitwo Panuel wa Inaina wa Inaina wa Karatina University acio the dero me mitambo ina heugi ureto muthuri mwanata wakwa witagwo JM Menges kuria kudogo gwitwo Totally Moro aranjira mitambo ina muno ndamuona thegio munene ona hena mundu gwitwo Salome wa Fresh Meat kuria free area ni ndakuona nawe aya the drama ikiaritho wega na ngakimona oro wega no turathie wega kuria gwa 22989 nigukorwo ngikurora nigetha amenye ndumiriri yaku kana ni nginyeire na ningiona ndugakirigane no ngukorwo ngioya thimu cigana ona cia kwarahurana nigukorwo ngioya thimu cigana ona cia kwarahurana njigwe kandi ukiarahukire thaa 9:20 guku tikungine kwa Inoro. Good morning. Thutha wa ruru ri ndagiuka kuoya thimu ruru ni rwa Sara Kemunyi.
kwamukira rwimbo wa Mona Mererwa Samiro guna Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura *860 282 hash. Kwamukira rwimbo wa Mona Mererwa Samiro guna Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura *860 282 hash. Nĩ kĩbango ũyũ wakwa wa tuho ũguo ndĩrageria kũũhagaria na ndũranoreka. Rĩu nawe wa Njeri no kũnegena o rũcinĩ ũrĩgĩtuĩra thaa cigana. Kaĩ ũtoĩ mũciĩ wĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Ũngĩenda kũmenya iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. President nĩ araiguire kĩrĩra gitũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano. Nĩ tũkĩhagaria o ciĩhanda thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ, tũigue ũrĩa bũrũri woikaire. Hatirĩ handũ angĩhĩtio ũguo ngoche nĩkuambie mama. Kamũnja gũkoma Acirika. Acirika matirandwara wega. Ngũthomere. Ũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa agana. Nĩ twĩrĩgane aucio. Akĩrĩ hau. Nĩ hega. Ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na noyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro ĩnĩ Inoro. Ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mbura kairĩte. Inoro ĩnĩ Inoro. Ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Geita maithori ndafutwo wĩra ndĩ mũnyinyi wanake-inĩ ngĩrora mbere ngĩona nduma no githĩ Ngai kũrĩ ũrĩa ũĩ rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhe hinya hawe ũrĩ reke ngwĩre tiho rũciũ ũgakorwo hana mũtumia waĩrikana atũraga anyururagio nake akarĩra maithori maingĩ no githĩ Ngai kũrĩ ũrĩa ũĩ rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhe hinya hawe ũrĩ reke ngwĩre tiho rũciũ ũgakorwo. Yusufu aikirio irima-inĩ nĩ ariũ a ithe mamũrage na makĩmwendia atuĩke ngombo no githĩ Ngai kũrĩ ũrĩa ũĩ rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhe hinya hawe ũrĩ reke ngwĩre tiho rũciũ ũgakorwo. Maria ũrĩa mũmagitaria kĩrĩrĩra Jesũ ahonokio oherwo mehia nĩ Mwathani rũciũ rwake rũkĩagĩra rũciũ rwaku
gatheria andu aitu tugakoma na rucio rwito rwari rwega tondu Ngai turaga muoyo rucio rwaku ni rwegega kuri umuthi wine hinya hawe uri reke ngwire tiho rucio ugakorwo rucio rwaku ni rwegega kuri umuthi wine hinya hawe uri reke ngwire tiho rucio Oh yes, rwimbo rwa Johnny Ndung'u rwĩtagwo rũcio rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Ndũkanakue ngoro, ndũkanakue ngoro. Kĩrĩa wambĩrĩirie na kĩrĩa ũrenda gũkinyanĩria ciothe nĩ ũgũkinyanĩria nĩ ũndũ wa Jehova. Thaa kenda ina ndagĩka 32 ndenda kũigua kana warahũkire, ndenda kũigua kana warahũkire. Good morning, kwerwo atĩa wa Kamano? Thiĩ na ũruga ithabathi. Aha. Tũgĩthiĩte wega Ngai akũrathime na ũke wega. Ĩĩ. Reke njarahũrane na ihenya, njarahũre patron witũ Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW. Ona makĩria na mũtumia wake ndĩmaririkanie Wanjiru akirie gũka mena ngatha ĩrĩa ti Karura wa Nyũtũ. Ĩĩ. Agĩthome kĩrĩkanĩro nĩgetha akĩneo ngwĩra kiugo kĩu nĩ gĩtũrĩithagia. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Twarahũre wa Kamano na Arua nĩ ũndũ wa mathaa. Na thutha twarahũre Mzee Mwangi Njogo na Njoroge wa Kĩhuyo na Mwarimũ Njagoni. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo wa kũmenya arahũke kũrĩa Kĩnyogori Rĩmuru, titũ wa Cai wa Marigiti, mũndũ ũgwĩtwo Mũgabi Ndani, Njũgũna wa Leso, othe na nĩ ndĩmendete na titũ wa Marigiti nĩ ndamwĩta. Thengiũ wa Kamano, asante sana. Na wa injinia na Mwangi Ndawa na Njeri Mnenge. Thank you. Hello. Kwerwo nĩ kwega biũ tũraria nao? Emma. Aya, Emma ũrenda twarahũre na Arua? Tũrahũre wa Kamano ũcio. Aha. Seria Mũkũrinũ. Francis Kasira. Aha. Kathiri wa Njũgũna. Ĩĩ. Na ũngĩ wa mũico? Na Njoroge wa Kawangware. Aya, thengiũ mũno. Na Nyoksi na Jesu. Asante. Hello Inoro. Haya, ũmũthĩ ndĩramũhe o ndagĩka nini. Rĩu hena andũ marahũrire manjĩra pana nĩ wĩkaga ũru, nĩ ũheaga amwe ihinda inene, arĩa angĩ nao kamahe ndagĩka ĩmwe. Rĩu ndigũcoka gwĩtĩkĩra ũguo niĩ ona niĩ, nĩgetha tũkaigananagĩra ithuothe, tiguo wega, nĩgetha gwakoragwo o mũndũ nĩ araiganĩra, o mũndũ nĩ araiganĩra, o mũndũ nĩ araiganĩra. Ti hega, ngakũhe ndagĩka 2 andũ erĩ, ndagĩka 2 andũ erĩ. Hello. Hello Inoro. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Tũraria nao na ndũraiguĩka. Atĩ nao? Danikani ũrenda twarahũre na Arua? Aya, ũrenda twarahũre na Arua na ndagĩka 1? Aya, ndũmĩra SMS kũrĩa gwa 22989 nĩgetha nyone namba yaku tũkĩarĩrie hau. 22989 22989 22989 tuma hau. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, kwerwo atĩa? Kwega biũ, ũkaria na mũndũ ũgwĩtwo Charles Njũgũna Njojo kuma mwena wa Mũcorũ Moro. Twarahũre Charles. Ndĩrahũrĩra mamu ũgwĩtwo Margaret Njoki. Na ndambia gwĩtwo Peter Njũgũna na ikari othe a Sasi mwana Kim Kasa maikare thĩinĩ wa mũtambo kabisa. Thank you. Hello Inoro. Hello.
Hello. Wĩ mwega? Niĩ ngwĩrĩga tene. We nĩ worire mũndũ wa kũrĩa mũico wa Arami. Nĩ wa reri kana nĩ mũico wa reri? Ũcio ndamenya ndũngĩriganwo nĩ andũ a mĩtambo ndona ũguo. Asa, karibu sana. Ũrenda twarahũre ũ? Na mũrutani nĩ atũruta wega mũno. Mũndũ wĩtwo Nyoki. Mũndũ wĩtwo Jesu. Ndona wa Karura. Simon Kibe. Na mũndũ wĩtwo Cia Waitha Cedi-rĩ. Othe nĩo mangenagia. Thengio, mũthenya mwega. Asante. Hello. Hello. Jambo. Kwerwo atĩa? Ucio kirele urua engineer. Karibu sana Theuri. Urenda twarahũre na Arua? Reke tũmarahũre wa Kamanu. Itwa Cai. Wamire wa Mũrũngarũ-rĩ. Dedani wa Mĩkũngi-rĩ. Jane na Gacara wake-rĩ. Gĩtawara Magogo-rĩ. Mũndũ gwĩtwo Jagwa Farm kori na mũndũ gwĩtwo Mwanya wa Nyoki makanika-rĩ. Na Waitha Gatiamani othe ndĩmere atĩrĩrĩ. Mũndũ agacenjia mũtambo ũcio. Kabisa, thank you. Hello. Hello Inoro. Ejato Mogida kuma Subuki. Mwangi Medicine kwerwo atĩa twarahũre ũ? Mano kito asa hii Mwagijo. Roho wa Sidio. Kama itago nyina wa Bisiri eka gariga titu Murang'ari. Mama kita gamedera muthenya mwega na wetaguo. Thank you muno. Asante. Hello. Hello Inoro. Hello. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Nĩ mwega biũ njĩtagwo Njũgũna Mũkundi wa Mũndoro. Karibu sana Njũgũna. Njarahũra Paũlũ Ngũgĩ wa Kamwangi Kĩbaũ-inĩ. Mũgo wa Bidani. Wa Kamanu. Good. Andũ a gwitũ Mũndoro othe na Karamtoni-rĩ. Thank you. Mageithĩke mũno nĩ tũmwendete mũno. Asante. Hello, mũndũ gwĩtwo Tito wa Cai haha. Tito. Twarahũre ũ? Reke twarahũra matũngũrani Njoro-ĩ. Mũgambite na Gacari wa Magogo. Akamanũria Kĩboigua na Mwangida. Njoroge wa Kĩhuĩ na Beni Gĩthiri. Othe nginya Theuri wa engineer na Furaji wa Marĩ matigĩtindie thayo na Paũlũ Ngũgĩ wake akabaũ-inĩ. Thengio, mũthenya mwega Tito. Ũndũ ũmwe. Asante. Aya, we nĩ warahũkĩte 0722 200 720 0722 200 720 nĩ ũgathiĩ harĩa akorwo nĩ wenda gũkorwo ũkĩarahũrana hau 0722 200 720.
Etagwo Teacher Beatrice rwimbo rwitagwo rucio rwakwa ni rurathime na angikorwo rwaku viu ona ruo ni rurathime ni ugagicokeria Ngai ngatho na ukamwiraga wega maita maingi ati ni agwikite wega ni wega gucokagia ngatho. By the way, waikaraga ugicokagiria ngatho Jehova ukamucokagiria ngatho maita maingi ni tondu ni atwikaga wega tiga ni we ndigociria tungire haria turi ndagika ino ukaikaraga ukimwiraga Jehova ni thank you ni utwikite wega na ni ututongoretie na maundu namo ni mega. Thank you na no turathie wega. Hello kurathie atia wi mwega munene gutire na uru ndara gukawega karibu sana urenda twarahure u asante na wafuraje mali uko gikope gili yes yade mahure ndio tito ashai Itaru Magogo, Mugoka Joro, Amana Paul Medamo, Adeshira Papa na Mwagi wa Beni. Oh, the Matija Gana Makona Mudaja Mwega. Thank you. Hello. Kwaro atia githenya. Kwara muno ni githenya kuma Girotiti Boroi. Urenda twarahure unarua. Kwarahura atia yemme kana Jesia Papa na Idoaga Zerwa Magogo. Itawataro bona mboga wa bidani othe na Beni githumage na muthenya mwega. Asante. Hello Inoro. Hi Sohi. Yes JM Menges. Kulima totally molo. Iko namna gani? Niko ngangale. Twarahure unarua. Leke donye mutaratara ino wa wathoi. Yarahure mundu gwitoti twacai wa marigiti mundu gwitwo wa kamanu twachia nai. Amodo weto mukara wake tokamba dikaidajadika pasta isa kwa tayari. Asante. Haya umuthe gutire kuna mawatho muthe ni kumathie wega getha tukihe andu aria angi kamwe keikana atia twakiaga uguo ri gutigo ikorwo gutakiri kwega ona hanini. Hello atia munene ni kwega view wewe mwega utira uko no brako wa bidel gacira ya kinyona hai Uru murataka muno etagwo githenya wa Hiroti ndamu iguai. Magua beina ke agikire matara mpawro ngugi. Niguo. Mundu etagwo Tito wa Cai Ajeni wa githigari. Thank you. Aina marotha matigioke na akabano akirere. Thank you. Asante. Thank you. Oya sitigetie ru ndagika 16 16 minutes nigetha tukorwo tukinenganiriria mwaro. Hello kweru atia wewe mwega. Turaria nau na ni urethikiriria hau. Ni ndaba kuhoria ni radio boragia ni njoroge wa Kiwiro. Ni njoroge. Ndaigua Tito wa Cai. Mugo na matungu na mundu gwitwo Mwagida wari. Wakabano na kumenya ndiko da kumakiria hau. Thank you. Oda kija mbele wakanyanja na mbele wa muruka mokire. Asante sana. Thank you muno. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes kweru atia wi mwega. Gutika uru Coi. Twarahure una mundu no. Mundu ni mukaka wa Kirinyaga. Mukaka karibu sana. Ikari othe a Kirinyaga na Kiurusil. Na alikiriria othe a Lacuria. Thank you very much. Asante. Muthenya mwega. Thank you. Riu no ndagika nini ndigaru nie ngorwo ngiumagara. Korwo andu aria matothoirie gwatoho no mamenye Ngai uria twigiritanagia nakio ria atwikire twari oru tutingiendekire ni Ngai ututurite wona tutegukirika ni kumenya uria twikire kamuragi kagodoku gagikona ndagiunaga kuri iguru ni towe ni kuri Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake ria mundu egukwenda muthe rĩrĩkĩona kĩrĩa gakumenera ndũkamenya kamũragi kagodoku gagĩkona ndagiunaga kũrĩ igũrũ nĩ towe nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake ria mundu egukwenda muthe rĩrĩkĩona kĩrĩa gakumenera ndũkamenya tire mwendanaga wagi wakwa Ngai akahumbĩra
ona mundu atarukiirwo akenda kumuconora ona niĩ ndanaturithio ngoro nginya ekaringũka no Ngai mwene moyo wakwa nĩ andiragĩrĩra kamũrangi kagondoku angĩkona ndangiunanga kũrĩa igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga iria rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũrangi kagondoku angĩkona ndangiunanga kũrĩa igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga iria rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya Nikore Ngai woyanaga ti haha ndambĩrĩirie nĩngereire werũ wĩconge na mĩigua ngathecangwo nĩnjathamĩirio tũnua nĩ mategwo marĩ hinya nĩ mathĩna nĩumagwo mũndũ akaũthekerera kamũrangi kagondoku angĩkona ndangiunanga kũrĩa igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũrangi kagondoku angĩkona ndangiunanga kũrĩa igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya Ngai wanahonia ndwari cia gĩkuũ ikahonwo nĩũhuhaga thĩno gathira magũkega ngaragwo hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ ũrĩ cama tiga gũkwĩhoka we amu wĩhokwo wĩhokekaga irathimo-inĩ citũ kamũrangi kagondoku angĩkona ndangiunanga kũrĩa igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũrangi kagondoku angĩkona ndangiunanga kũrĩa igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũrangi kagondoku angĩkona ndangiunanga kũrĩa igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya rwĩmbo rũrũ rũinĩtwo nĩ kairĩtu getagwo Blessed Cecile rwĩtagwo kamũrangi kaba kwendwo nĩ Ngai nĩ tondũ ũcio angĩkwenda ndathiaga akaheo ndeto ciaku njũru na kuga atĩ agakũmena aca akwendaga agakwenda oro biũ akũrathima agakũrathima oro biũ ndarĩ atĩ maũndũ ndarĩ ungumania ũcio agwĩkaga maũndũ mothe wega ũrĩa kwagĩrĩire rwĩmbo rũu nĩ rwega na nĩ rwangenia nĩ rwĩmbo rwangenia mũno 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 kĩroko gĩkĩ na arĩkorwo Ngai nĩ egũgwĩka wega kĩroko gĩaku kĩagĩrĩre na gĩkorwo atĩ Ngai nĩ egũkorwo akwendete na agakwenda oro biũ thengio mũno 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 we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria we ũratũigua wĩ kũrĩa guothe ũrĩ thengio mũno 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 asante nĩ gũcagũra inoro thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na tũgagĩgũthaitha ũthiĩ na mbere na kwandĩka ndũmĩrĩri yaku harĩa ha 22989 nĩ ndona mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ etagwo Gĩtawal Magogo thengio mũno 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 ndakuona ona mũndũ ũgwĩtwo Ngũkũmanyagĩ ranja ndĩmũgeithĩrie Nancy Mbũgu arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Melbourne Australia ndamuona mĩtambo-inĩ mũno mũno nimekuona brother thank you hello aya thimũ ingĩ ĩmwe kana igĩrĩ niĩ ngorwo ngĩkiumagara thimũ 1 ama 2 mimi nifanye nini niweze kumagara vizuri hello Inoro Aro choro Inoro kwerwo atĩa wĩ mwega ndiĩ na ũru chohi ũnĩnyakeria mũiga mũkĩko akĩndĩ marahũre aha na mbere njĩra wakũrio na nyina mĩgue
Nyendete muno gwĩtwo coro maĩ na ngirĩci. Arĩa kũrĩa Sangare nĩ macaria mũya mũkũrinũ. Asante. Aya athire tene ona itarĩ. Ucio athire tene ona itarĩ ndirakĩrora. Hello. Hello Sai. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Bana atia? Nĩ kwega biũ twarahũre una wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Erũ wa Gatumbo ĩ. Wetaka kũithia Patrick wa Gatumbo ndĩmwarahũre. Na Njori wa Kĩgogo-inĩ. Aya, sawa sawa, thengio mũno mũthenya mwega. Hello. Hello Inoro. Hello. Hello Inoro. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Tũraria nao. Na John kuma Thũngũri. Ũrenda kwarahũra ũnyĩ na John? Ũrenda kwarahũra andũ othe a Destiny kuma Othaya. Mokĩre nĩgetha mambĩrĩrie kũhoya nĩgetha mambĩrĩrie gũthiĩ wĩra. Asante, thengio mũno mũthenya mwega. Thank you. Aya. 0722 200 720 0722 200 720 Timwe game just one ebwatu. Hello. Hello Inoro. Wĩ mwega biũ mũnene? Wĩ mwega mũtongoria. Mũndũ ti ũngĩ naikarĩra the kuma mwĩreri ndaiga mwena wa Nanyuki. Karibu sana. Reke ngeithie macambĩki othe a Inoro. Thengia mũno. Thank you. Reke tũcikinyie hau nĩ tondũ mathaa namo nĩ mathiangĩte, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Team Thererũka nĩ kũingĩra ĩraingĩra. Team Thererũka wako area. Walilifurahi mukimwira oime bũrũri wakwa agĩthiorota mũgũi kũrĩa thiaga nowe woĩ nĩ ũndũ wa kiugo gwathĩka ũkĩmũtũngia irathimo tũoyaga tũmũtũkie nĩkĩo ndathura gwathĩka Ngai ũrĩa wĩiga njĩkeno ngwĩka Oiga nyambate nielo ngwambata Oiga jikoro keno ngothie Gekere ongo kararie Ngai ũrĩa wĩiga jikeno ngwĩka Oiga nyambate nielo ngwambata Oiga jikoro keno ngothie Gekere ongo kararie Wewa njoyo na iteyo Iria tamenyete wĩkĩũmbeta Tane thũnganda ya maitũ Hĩndĩ ono athurĩte Ndĩkĩrĩ ũmbicane nawe Na gĩothe ndĩnakĩo nĩ gĩaku Waiga nyambate no ngũthiĩ Njoĩ ndũthakaga karata Ngai ũrĩa waiga njĩkĩro ngwĩka Waiga nyambate niĩ no ngwambata Oiga jikoro keno ngothie Ndekere ongo kararie Ngai ũrĩa waiga jikeno ngwĩka Oiga nyambate niĩ no ngwambata Oiga jikoro keno ngothie Ndekere ongo kararie Netoeta irathimo Nikwenda gũgũkararia Oiga tĩkia ũtũgeko Tũgatũra tũtingiarĩirwo Marĩa manene nĩngwĩka Ngwambata itekũng'aga Marĩa manini kie Ngũikũrũka itekũthia Ngai ũrĩa waiga njĩkeno ngwĩka Oiga nyambate niĩ no ngwambata Oiga jikoro keno ngothie Ndekere ongo kararie Ngai ũrĩa waiga njĩkeno ngwĩka Oiga nyambate niĩ no ngwambata Oiga jikoro keno ngothie Ndekere ongo kararie Mwana wakwa nĩ gũkone
titagutara ni wa mumwe kiria nyenda muno ngune agikoro niguo kwenda ngutungata itakorora kuthio kana kumenwa agikoro niguo kwenda ndekere oko kararie Ayura waiga chikeno ngweka Waiga nyambata nieno ngwambata Waiga chikoro keno ngodhie Nekere ongo kararie Ayura waiga chikeno ngweka Waiga nyambata nieno ngwambata Waiga chikoro keno ngodhie Nekere ongo kararie Ayura waiga chikeno ngweka Waiga nyambata nieno ngwambata Waiga chikoro keno ngodhie Nekere ongo kararie Ayura waiga chikeno ngweka Waiga nyambata nieno ngwambata Waiga chikoro keno ngodhie Nekere ongo kararie Oh yes, ucio tumwitaga mundu gwitwo Kevin Maina. Rwimbo rwitagwo uria woiga na riu niruo ngukiumira naruo nigetha gicoke ndige team tereruka mariguko. Karibu sana wa Karura. Good morning. Good morning. Ukagi guthikagiriria. Good. Kumatha kenda. Na no igwa difacetia hard. Good selection of music. Thank you muno. Tukirathimagwo muno. Thank you. Na Ngai akurathime. Asante sana. Riu ri onawe mukiambiriria mwena mundu gwitwo nyina wa uria haria ri maundu megwikorwo mega muno. Maundu megwikorwo mechonjo. Megwikorwo me fiti kabisa. Nake Ngai agitutwarithie oro wega. Toguo riu. Yes, umuthi ni tariki 30. Ithai mweri uyu ni wa 31 kana ni wa 30. Angikorwo mweri wa kana. Mweri wa kana ri. Ni wa 31. Ni wa 30 by the way tondu rucio ni na rucio ni thiguku. Na rucio ni thiguku. Ya Madaraka. Itagwo ni first me. Madaraka. Madaraka Day. Gucia ni Madaraka Day we. Itio ya rutia wira. Niribadi. We niribadi. Niribadi. Iniki. Yes. Niribadi. Ni ngurite. No ngugite ni Madaraka niribadi. Zini muthenya. Madaraka cikoci mweri wa 10. Ini. Asa Madaraka dikane ya ju. Baithe kai twathomagira ku. Madaraka kari ari. Ni kuri thiguku itagwo Madaraka Day. Undu ucio ni njui. Ini ni ya June 1st. Yes, Madaraka Day ni ya June 1st. Riu ri rucio andu makigia na thiguku njega. Rucio ni arutia wira by the way. Rucio andu mecokerie ngatho akorwo ni urutaga wira ucokerie Ngai ngatho muno tondu riri amenya kuri mundu ukagira uguo akarigo riu ndathie na kuri to gutikira ndokirathie nako. Anyway, karibu sana. Asante. Na mugie na ihinda riega. Ngai amurathime amwike wega biu na athie na mbere na kumurathima maundu-ini mari mothe itihega. Good. Nie na nie muthikiriria ndaumira. Ngai ni agwike wega. Tucemanie nawe ona cia kihanda kiroko kia muthenya wa rucio nake Ngai agigwike wega. Agwike wega biu maundu makome sawa na makorwo mega biu. Nie ndaumira. Ngai akorore na agwike wega. Ndagutiga moko-ini ma team ino ya thereruka igutwarithie wega. Tuonane nawe muthenya wa rucio kiroko. Good day. Ngai wa kigongona mubi wa thina iguru aria witongoreirie ugite matihotagwo ni urigomanaga na mabataro mao ndukimatirika kana matiganirie tondu nduhana ta mundu wathi uhenanie wi muhingia wa irikaniro ninge Ngai kuga na gwika we niwe Ngai wakwa nie ndigwetigira amutewera wa moko maku hari
ndongoririe Joshua wa Nuni uratira guo noguo ugutwarana na niĩ maũndũ marĩa nyonaga me maritũ niĩ nawe atĩ tũgũkorwo twĩ mbũtũ nene kana ita rĩaku rĩa matu-inĩ ũtonye tũco tuothe ũtigĩrĩre nĩ ndahotana Ngai wakwa ndigwĩtigĩra amute wĩra wa moko nĩ ũndũ wakwa harĩ we ndĩbata gwĩthagai weho nĩ ũndũ wakwa ndĩbata kwĩnyoni cia rĩera-inĩ woigire nĩ wanjũĩ ona itombĩtwo nda-inĩ ya maitũ ũroiga ngũtungate tondũ nĩwe wanjĩtire ũkoiga ndũrĩ weto gacoka ũgatiganĩria we wĩ Ngai wĩtaga no karũmbũiya ndikareke mũndũ atonyerere mwĩta ũyũ harĩ we mĩaka 1000 no ta mũthenya ũmwe ndigatare mĩaka ĩrĩa yothe ngũtungatĩire na thĩna Ngai wakwa niĩ ndigwĩtigĩra nĩwe Ngai wakwa wĩra wa moko makwa harĩ we ndĩbata gwĩthabu ĩrĩa ndune yagĩa Ngai ndĩbata kwĩnyoni cia rĩera-inĩ woigire nĩ wanjũĩ ona itombĩtwo nda-inĩ ya maitũ hana gĩkũrĩrĩra we no waiguaga no ũkĩrekereria penina ciarane mũno wĩgocithagio gĩka wega na ũru no goci waku ndũngĩgayana na mũndũ hana kũhoete kahĩ oro kamwe ũkĩmũhe ciana nyingĩ na nĩ magwaku nokuo kwega wathekirie sare Ngai waku nĩwe Ngai ũgĩthekia sare amute wĩra wa moko ndũrĩrĩ harĩ we ndĩbata gwĩthabu ĩrĩa ndune harĩ we ndĩbata kwĩnyoni cia rĩera-inĩ woigire nĩ wanjũĩ ona itombĩtwo ũhoti wakwa we nĩwe Ngai wakwa amute wĩra wa moko makwa harĩ we ndĩbata gwĩthabu ĩrĩa ndune harĩ we ndĩbata kwĩnyoni cia rĩera-inĩ woigire nĩ wanjũĩ ona itombĩtwo nda-inĩ ya maitũ ona itombĩtwo nda-inĩ ya maitũ Thank you atiwe ni wanjũĩ ona itombĩtwo nda ya maitũ na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩma Jehova nĩ atũĩ ona mbere ya tũmbĩtwo nda-inĩ cia maitũ na nĩ wendo mũnene na rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova nĩ aiguĩte mahoya maitũ agatwarahũra na agatũhe rũcinĩ rũngĩ agatwarahũra na agatũhe kĩrathimo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ agakĩerũhia tondũ o rũcinĩ Jehova ndanogaga gũtwerũhĩria o mũndũ agagũcerera na kĩrathimo kĩerũ arĩ thaa 10 rĩu na ndagĩka 6 good morning mũthikĩrĩria wa Inooro FM good morning mũthikĩrĩria ũratũthikĩrĩria rĩ nja wa bũrũri good morning we ũragĩtũthikĩrĩria wĩ wĩra-inĩ Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na akũririkane na atuĩke wa gũkũiguĩra tha atĩ rũcinĩ rwega ithuĩ nĩ tũkwarahũka tũrĩ na ũma ithuĩ nĩ tũkwarahũka tũtarĩ na nganja atĩ ithuĩ tũtigwĩtigĩra thabarĩ ĩno tondũ Ngai arĩ na ithuĩ tũtigwĩtigĩra rũgendo rũrũ tondũ Ngai nĩ
araturora na ritho riake riatha na muthenya wa umuthi ni muthenya murathime muthenya wa umuthi ni muthenya wa mwanya na tukerathira maundu mega tukerathira maundu manene tukerathira maundu ni makuhinga maundu ni magukinyanira ametenda Bwana Jehova ni ekete na no aguthie na mbere na gwika na muthenya uyu mwega tukamenya atiriri ati kindu o giothe Jehova obire ari na wendo koguo onawe agikumba akumbire ari na wendo na maundu make mothe maikaraga mari makinyaniru maundu ma Jehova mothe maikaraga mari mega na maikaraga mari na riri koguo we wina riri rucini rwa umuthi ni undu wa Ngai na favor yake irotwika ya gutwarana nawe geithika o ringi muthikiriria wakwa mwathani arogocwo nie geto Wanjiru wa Fausto na reke tugithereruke ginya thinashara cia rucini. Oh yes, good morning and good morning muthikiriria wa Inooro FM haria hothe ukiri thini na nja wa bururi witu wa Kenya ni tuoka nigetha tugoce watheru muthenya wa umuthi wega wake no tugi wake tithiru kuna ni utuingiheire na kira tungingira nakio no ngatho ciurite thiini wa ngoro citu no ngatho ciurite thiini wa kanua gaitu no ngatho nyingi muno o tore kiugo giake kiratwira tutonyere hingo-ini ciake na ngatho tukera Ngai witu ni thengio ni gutuiguira tha ni thengio ni gututua matigari make ni thengio ni kureka tuone muthenya wa umuthi undu umwe tungimuhoya ni atuike muriithi mwega ni menyaga kuria arithagia ng'ondu ciake acirithagio kuria kwina mai mega muriithi mwega ndari hindi aria arekereria ng'ondu ciake cithie ugwati-ini na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi tondu ni twetikirie gutuika aruru rwa mwathani twahoya etikire gutureithia athianie hamwe na ithui acokanie hamwe na ithui tugithii mawira-ini maitu tugithii gwika maundu maitu aria maraimagara guthii gicagi aria maraimagara guthii mawira aria maraimagara ni tondu wa gitumi kimwe nginya kiria kingi ona aria maraimagara nja wa bururi muriithi mwega arotwarana hamwe na inyui riria muriithi mwega hamwe na inyui gutiri ugwati ona uriku ukamukora riu ni rihoya riakwa kuri we wirungu rwa mugambo wakwa ati Ngai magarani nawe na acokanie nawe aumagare nawe na acokanie nawe nie geto wa Karura wa Nyutu FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Asante sana tukirora wega muthi ni muthenya wa mwisho mweri uyu wa kana na nitwakorwo na thiko 30 kana nitwona thiko 30 cia mweri uyu wa kana mwaka uyu wa 2025 na reke tucokie ngatho ni undu wa gukinya haha tukinyite kuona mweri mugima ni Ngai kuona mweri mugima ni kurathimwo kuona mweri mugima ni kuririkanwo kunene na kuiguirwo tha koguo rucini rwega tukiingira thiini wa mahoya ni tukwenda gucokia ngatho ni undu wa mweri ucio wa kana ni tukwenda gucokia ngatho ni undu wa mweri tugukorwo tukiingira muthenya wa rucio mweri wa gatano na reke tukinderie hari Jehova tondu hari Ngai noho hega reke tukinderie hari Ngai tondu uthingu wa Jehova ukinyite iguru muno makiria na muthenya uyu mwega Jehova araturirikania na agatwira ithuĩ tumwihokete na tumwendete na turumagirira maathani make na tuikaraga tumwetereire gutire hindi akareka tuconoke gutire hindi akareka tweterere tuhu gutire hindi akareka maithori maitu makorwo mari matuhu koguo rucini rwega Jehova arotwika wa guturirikana na ndugakiriganirwo muthikiriria wakwa tukiendithaniria muthenya mwega tukiendithaniria rucini rwega na tukiendithaniria akirathimo ri ni kuria gwa 22989 kuu ni kuora atuma ndumiriri nguhi mucie wa 22989 ona mucie wa WhatsApp onaguo wa 0722200720 ona kuo ni uragitwandikira message yaku na ndukariganirwo ona request ni tugukorwo tugiguthakira na ndu andu aria makoragwo mari nja wa bururi witu wa Kenya ona inyu ni tumwiciritie wega ta wega na koguo maguthuka kure mwena wa Facebook turi live uratwirorera imwe kwa imwe wathi kure mwena wa YouTube ya Inooro FM ona kou turi live na nguririkani ati kiugo giothe tukoragwo tugikinengeranira guku kwa Inooro tucoka tugagitiga kure mwena wa TikTok ya Inooro FM na koguo ni kuga atiriri kundu guothe wi murore wega ni ndini citu ciothe ciokinyaniria na no wega twandikire no wega twire warahukite wiku no wega twire weri wathie imathiro mweno riku
Ni karibu sana na tukiri na murata ukuigira na rwimbo rushini rwega agakiuga niye de mukenu etagwo Julius wa Kigosho agakiuga niye de mukenu ni thaa 10 na ndagika 11 tariki ni tariki 30 mweri wa kana 2025. Good morning mushini wa Inoro tabarira nethereruka Wednesday. Geothera sigoire ko jiganu kugane wega ere awoya mugieki tore adario kamutwa mundu nitereri kwa geothera gogocokeria ngatho kene igemenya rwimbo ruria wendete ni rwinge kuinira igemenya ritwa riria wendete igitura gwitaga we watuire itua ria kungenio githakariria muturire Ngai wakwa gwenda menyage ni mwana waku ndi mukenu Narekoro kanwa gakwa kamenya muigana wa ngatho ire ngoro-ini yakwa kandeithie gugutariria narekoro ngatho ciakwa ciganira rwimbo-ini ruru hihi no uromukire ruhana igongona ria ngatho ingimenya rwimbo ruria wendete ni rwingi kuinira ingimenya ritwa riria wendete igitura gwitaga we watuire itua ria kungenio githakariria muturire Ngai wakwa gwenda menyage ni mwana waku ndi mukenu muheige kuria na kunyua gya kwihumba na hagukoma munyoneri wa kiria giothe bataraga ite kung'ang'ana muhumbiriri muthakaria muhei gwitikirika ni kwenda Ngai umenyage ngoro yakwa ni ngenu niwe ingimenya rwimbo ruria wendete ni rwingi kuinira ingimenya ritwa riria wendete igitura gwitaga we watuire itua ria kungenio githakariria muturire Ngai wakwa gwenda menyage ni mwana waku ndi mukenu Wakutu ojamithetie ni joe no kiambiriria Ngai ndurikitie nani kiria oete no kionereria kioria Ngai ugikanani na ireko iria onjereire gweterera ndina ngatho ingimenya rwimbo ruria wendete ni rwingi kuinira ingimenya ritwa riria wendete igitura gwitaga we watuire itua ria kungenio githakariria muturire Ngai wakwa gwenda menyage ni mwana waku ndi mukenu Igoro FM shesheni yako Igemenya rwimbo ruria wendete ni rwingi kuinira Igemenya ritwa riria wendete igitura gwitaga we watuire itua ria kungenio githakariria muturire Ngai wakwa gwenda menyage ni mwana waku ndi mukenu rwimbo ruria wendete ni rwingi kuinira ingimenya ritwa riria wendete igitura gwitaga we watuire itua ria kungenio githakariria muturire Ngai
Ngai wakwa kwenda menyage ni mwana waku ndi mukenu. Wakutu jamithĩtie nĩ njoĩ no kĩambĩrĩria Ngai ndũrĩkĩtie na niĩ kĩrĩa oete no kĩonereria kĩrĩa Ngai ũngĩka na niĩ na irĩko iria ũnjĩrĩire ngweterera ndĩna ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩruo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa kwenda menyage ni mwana waku ndi mukenu. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩruo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa kwenda menyage ni mwana waku ndi mukenu. Thank you so much Julius wa Kigosho. Ati niĩ nĩ ngwenda Jehova ũmenye niĩ mwana waku niĩ ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa marĩa ũnjĩkĩire marĩa wananjĩkĩra ona marĩa ũrabanga gũthiĩ na mbere na kũnjĩkĩra. Ũguo rũcinĩ rũrũ rwega reke tuge tũrĩ akenu thĩinĩ wa Mwathani twarahũrwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke tũkenerere kĩrathimo gĩkĩ kĩa muoyo. Ũgima wa mwĩrĩ tũrĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ reke tũkenerere kĩrathimo gĩkĩ. Mĩciĩ tũrĩ nayo mawĩra tũkĩrĩ namo reke tũkenerere nĩ ũndũ wa marĩa Ngai atũhete tondũ Ngai nĩwe wĩna ũhoti wa kũrathima na hinya wake rũcinĩ rũrũ noguo tũrabatara na tha ciake nocio tũrahoya nĩma ithuĩ tũrĩ akenu. Tũngĩcũthĩrĩria na tũikie maitho kũrĩa Ngai wanatũruta thabarĩ ũtũrehete bara wanatũrũĩrĩra mĩrimũ wanatũhonia mabataro maitũ wanatũhe mahoya wanatũcokeria twĩna itũmi ngiri cia kuga nĩ wega. Githĩ tiwe ũtũrorete na ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ, githĩ tiwe ũtũroreire ciana citũ, githĩ tiwe ũtũroreire atumia aitũ, athuri aitũ, aciari aitũ, githĩ tiwe ũtũroreire mawĩra maitũ marĩa ũtũhete marĩa twĩyandĩkĩte marĩa twandĩkĩtwo, githĩ tiwe umagaranagia na ithuĩ na ũgacokania hamwe na ithuĩ, githĩ tiwe wanagiria mĩtino ya barabara ĩtũrage, githĩ tiwe wanagiria tũihũre kũrĩa mbĩrĩra-inĩ, githĩ tiwe wanakorwo wĩ hamwe na ithuĩ no tugire ti itherũ kũna we wĩ Ngai witũ, ti itherũ kũna gwaku nĩkuo tũgũtũra, ti itherũ kũna nĩ tũgũtũra tũrahĩte wega waku no tugi waku nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega wĩiguaga orogwata ũgacokia mahoya rĩtwa rĩaku rĩrokĩgocwo rĩambarario mũno makĩria no ngatho tũngĩgũcokeria amu icio nĩcio irio ciaku. Amen, amen, amen. Na nĩtũrakĩmenya atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtirĩ ha mweri ũyũ wa kana nĩtũramenya rũgendo rũtigĩkoretwo rũrĩ rũhũthũ no Ngai nĩatũmĩte rũgakorwo rũkĩhota kana tũkĩhota kũrũthiĩ rũgendo rũrũ tũkahota gũkorwo tũgĩtwarana naguo o ũguo rũikaire o ũguo rũhana tũkamenya atĩrĩrĩ atĩ tũrĩ na ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno na tũrĩ na ũrĩa ũtwendete mũno ũrĩa ugaga na maũndũ magekĩka ũrĩa ũrathimaga na kĩrathimo gĩkoneka ũrĩa ũtuaga mũndũ kuma hatarĩ agamũtua mũndũ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ kĩrathimo mũthikĩrĩria witũ nĩtũkĩamũkĩrĩte na tũkĩrĩ na ndungata ya Ngai ũrĩa tũkũnyitanĩra nake rũcinĩ rwega nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mweri ũcio, tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa we mũthikĩrĩria witũ, tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa radio itũ ya Inoro FM, tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa marĩa mothe Ngai atwĩkĩire ana
ana turuta kuingi muno tukaga guconoka ana tuhatura kundu kuingi muno twamukaira na niwe uteithio witu niwe utumaga tukahota gwika maria twikaga na niwe utunyitagirira ithui tumwihokete kugo reke twabe tunyitane na ndungata ya Ngai nigetha atuigire thiini wa session ya mahoya tukehoka ni wihariirie na no uragitugeithia kuria muci muthaka muci wa 22989 Ngai akurathime na gwike wega. Good morning Ndungata. Good morning. Good morning too. Kohana atia rucini? Wathani arogocone kwa biu kwina thayu. Tukehoka ni warahukite wega. Ni ngarahoro ni mwathani na kagenia muno ni kuhe muthenya mweru. Ameni. Thiini wa muturire wakwa Ngai kumucokeria ngatho na kumugatha. Ameni. Tondu ni mwega hingo ciothe. Niguo mahinda mothe akoragwo mwega. Amina. Karibu. Na no kigeithia wa karura rucini ruru nigetha tucoke twambiririe. Mwathani arogocwo akarura witu. Mwathani atugire muno mutungatiri. Ni gwetwo Elda Njiri. Na ndungata kuria Paris ya Girigiri. Kanitha ogwetwo wa Jerusalem. Karibu sana ndungata ya Ngai Girigiri ne gwito. Amina mwathani arogocwo. Tunegererie kiugo na mahoya. Nigenete muno tondu wa mwathani. Gwenda turetu na njira nguhi kigoge Thaburi 111 112 na kwambiriria o hau kamuhari kemwe karia kararia uhoro wa gikeno kia mundu uria mwega kigoge kauga atiriri ugoca mwathani kurathimwo ni mundu uria ugocaga mwathani na mundu uria utiite mathani make gukerwo ati ciana ciake nĩ ikoragwo irĩ cia bata mũno bũrũri-inĩ njiarwa ciake nĩ irathimagwo mũciĩ wake ũrĩkoragwo na indo ona ũtonga nake egũtũra agacĩire nginya tene na tene. Mwathani arogocwo. Nĩ kiugo gĩkũkenia ngoro yakwa rũcinĩ rũrũ na nĩ nguona gĩtwagĩrĩire mũno ithuĩ athikĩrĩria a Inooro rũcinĩ rũrũ rwega ũhoro wa gĩkeno kĩa mũndũ ũrĩa mwega. Andũ meciragia hihi mũndũ ũrĩa mwega nĩ maũtonga marĩa twĩnyitĩire thĩ ĩno kana kũgĩa maũndũ manene, no kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ gĩkeno kĩa mũndũ ũrĩa mwega nĩ mũndũ ũrĩa ũĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai amwĩkagĩra. Njũĩ atwĩra atĩrĩrĩ to gũcokia ngatho gwiki atĩ ona ciana ciake ikoragwo cirĩ cia kĩrathimo na ikoragwo cirĩ cia bata mũno thĩinĩ wa bũrũri. Thutha wa mũndũ wa Ngai kũmenya gũcokia ngatho rĩ atĩ ona ciana ciake ikoragwo cirĩ cia bata mũno thĩinĩ wa bũrũri. Tarĩu mwarĩ wa ithe witũ wa Karura rĩu we nĩ ũrĩ na aciari arĩa magũciarĩte makamenya gũcokeria Ngai ngatho magacoka makaheo mwana mwega thĩinĩ wa bũrũri. Kiugo gĩkĩ na mbere kauga atĩrĩrĩ atĩ to ciana ciki ona njiarwa ciake ciothe ikoragwo cirĩ cia bata. Ningĩ gĩthiĩ na mbere kauga atĩrĩrĩ ona to ciarwa ciki ona mũciĩ wake ũkoragwo wĩna riri. Haleluya. Amen. Gĩkeno kĩa mũndũ ũrĩa mwega atĩ ona mũciĩ wake ũkoragwo ũrĩ na riri, ona maũndũ make rĩ amekaga na njĩra ya kĩhoto. Kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkombanagĩra. Andũ no meciria atĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũragũkombera mbeca kana mũndũ ũrĩa ũragũkombera maũndũ manene, no kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũĩ gwĩka wega tondũ wega ũcio rĩ ũcokaga ũkamuma na thutha. Mũndũ ũrĩa mwega rĩ ndarĩ hingo enyenyekaga ona riboti ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ Karura ici ingĩũka. Mũndũ ũrĩa mwega ta makandangĩenyenyeka nĩ ũndũ oro na ũmwe. Ndainagio nĩ ndũmĩrĩri njũru ona maũndũ maritũge atĩa, mũndũ ũrĩa mwega ndainagio gũtirĩ ndũmĩrĩri ona ĩmwe ĩngĩmũritũhĩra tondũ gwake maũndũ matingĩmũritũhĩra. Ũndũ ũyũ ũngenagia mũno nĩ atĩrĩrĩ kiugo gĩkĩ nĩ kĩarĩtie ũhoro wa mũndũ mwega kuma mũhari wa mbere nginya mũhari wa kenda. Ũcio nĩguo mũndũ ũrĩa mwega atariĩ. No ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno na ũmakagia mũno nĩ atĩrĩrĩ tamaka mũndũ mũũru karũgano wake kaheanĩtwo o kamũhari kamwe tu o ga 10 tondũ mũndũ mũũru rĩ aumagwo thutha nĩ ũru wake
mundu muru ri eciagia maundu ma uru mundu muru ri ona ngiona mundu murathime ri arakaraga uguo tuhu na ndari kiria kiramurakaria koguo ri ningeriria gutuika mundu uria mwega ndahoya muthikiria wakwa tuikare tukenetio ni Ngai tondu mahinda mari mothe turikoragwo turi andu arathime koguo ngiugo giki ni nguona gitwagire muno rucini ruru rwa umuthi nake muthikiria witu othe turathikiria inoro rucini ruru ngamuhoera wega wa Ngai umutithie wega wa Ngai umwigane wega wa Ngai ukorwo uri hamwe nake niguo aturie gikeno kia Ngai mwathani arogocwo amen reke tuhoe Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagucokeria ngatho na nĩ twagatha rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ wega nĩ tondũ wa wega waku nĩ wega nĩ tondũ wa ũhoti waku nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku twakũgatha twagũkumia nĩ tondũ wa gũtwarahũra na gũtũhe mũthenya mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ Ngai wa matu-inĩ nĩ kũrĩ na aingĩ marakomire na matinarahũka ithuĩ ũrĩkĩtie kwarahũka gũtirĩ gĩtũmi ona kĩmwe tũgwĩkĩte wega tiga no tha ciaku tu ituĩkĩte cia gũtũkinyĩrĩra nĩkĩo twagũcokeria ngatho na twagatha rĩtwa rĩaku twahoya ũtũhe mũtithia mwega wa thayũ ona wa gĩkeno tũkĩambĩrĩria mũthenya ũyũ mwathani twakũhoya wambanĩrie hamwe na ithuĩ twahoya ũtithanie hamwe na ithuĩ ona tũgĩcoka kũũrĩkĩria mahinda ma hwaĩ-inĩ Ngai ũrĩtũteithia kũrĩkanĩria hamwe nawe tũteithie gwĩka maũndũ ma ũthingu tũteithie gwĩka maũndũ mega mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo wega waku tũigane rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrokumio twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 amina thengiũ mũno ndungata ya Ngai rũcinĩ rwega Elder Njeri thengiũ mũtumia weka wa kamera witũ Ngai wa mwaro kũrathimwo na tondũ wa kũhe kanya kau nĩguo na aromũtũria wega-inĩ wake nĩguo na arotũrathimĩte ceceni ĩno ya Inoro amen tondũ yanatuĩka ũteithio thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ na makĩria tabarĩra-inĩ ya rũcinĩ rĩ yanatwaka kũroka kwanyu tene ũũ gũtikoragwo gwa tũhũ amina nĩ mwakaga ngoro nyingĩ Ngai witũ aromũrathima na arorathima wĩra wa moko manyu amen na arorathima wĩra wa tũnua twanyu amina tondũ maũndũ marĩa mauma tũnua twanyu makoragwo marĩ ma kĩrathi amina Ngai arogocwo amen thengiũ mũno mũthenya wa kĩrathimo amen amen no gĩtinde wega na inyuĩ mũtinde thayũ tupatane siku ingine amina amina nashukuru Mungu thank you asante asante pia na riu thaa 10:29 ino ni ceceni ya Inoro FM mucini wa utugi na Inoro na tumana Elder Njeri muthenya wa umuthi ni agitutongoria wega session iyo nguhi ya mahoya rucini ruru na tukakimenya ati andu aria athingu matitwikaga agugiconoka na hingo ciothe tugaikaraga turi na kirigiriro hindu ciothe tugaikaraga tukiraga Ngai ndagaikare haraya na ithuĩ na akahiũhaga gũtũteithia rĩrĩa tũrĩ thĩna-inĩ na tukamenya rũcinĩ rwega Jehova aratwĩra nĩwe kĩambĩrĩria na nĩwe kĩrĩkĩro nĩwe alpha na omega nĩwe ugaga na gũgatuĩka nĩwe warĩ kuo na nowe wĩ kuo mũthĩ na nowe ũgakorwo kuo rũciũ rĩtwa rĩake rĩrogocwo maũndũ-inĩ mothe reke twambagĩrĩrie na kiugo kĩa Ngai maũndũ-inĩ mothe reke twĩkage tũrĩ thĩinĩ wake na reke tuikarage turi na gwĩtĩkia na tuikarage tukimenyaga ithuĩ tũrĩ ahonie ithuĩ tũrĩ arathime ithuĩ tũrĩ ahonokie nĩ ũndũ wa Kristo na ithuĩ nĩ tũhotanĩte tũrĩ ahotani nĩ ũndũ wake koguo ciugo ta ici ciuge wĩna ũma ciugo ta ici ciuge ũgĩkenagĩrĩra ũhotani waku ũrĩ na gĩkeno thĩinĩ wa Kristo reke twaranirie na reke twamũkĩre ndũmĩrĩri yaku reke twamũkĩre request yaku ũratunyita wĩ mwena ũrĩkũ ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ na ũratũthikĩrĩria na njĩra ihana atĩa mĩtambo ihana atĩa kũu kwanyu na mbeo ya SMS ni 22989 na wona wathi kũrĩa mwena wa Facebook ya Inoro FM ona kũu nĩ gũkorwo ũgĩtwamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mweri 30 mweri-inĩ wa kana mwaka wa 2025 mweri-inĩ ũyũ wa kana tukĩngira mweri wa gatano marĩko maugaga mũthenya nĩ ũkinyagĩria ũrĩa ũngĩ ũhoro mweri ũyũ wa kana
urokinyeria mweri wa gatano uhoro uwire turi arathime hatari na nganja thini wa Kristo Jesu. Alright, reke tũbe tũikĩrie tu hanini nĩ tũgũcokereria na tũgakena nĩ ũndũ wa we ũranyitanĩra na ithuĩ. Nĩ tũkwenda gwĩkwĩra we mũthikĩrĩria witũ wa Inooro FM, ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaku we, na nĩ tũrenda gũkũmenyithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ tũtigũkorwo tũgĩgũkinyĩria ndũmĩrĩri ciĩgiĩ Rembesha Maisha ta ũrĩa tũmenyerete gwĩka radio-inĩ yaku. Ona kũrĩ o ũguo Rembesha Maisha ĩrĩ o kuo na no ũgũthiĩ na mbere na kwĩhotanĩra mbeca muigana ũtiganĩte oro muthenya. Rembesha Maisha nĩ ĩragũtua mũhotani, kwoguo thiĩ na mbere gũthaka wĩhotanĩre mbeca oro muthenya. Wahotana ũrĩkinyagĩrio na njĩra ya thimũ ĩmwe kwa ĩmwe. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Mwaika wa Kolire, Ibrahimu ukoro-inĩ agĩtheinya, na tarĩ mwana kaiũ wa ihinda rĩngĩ, akĩmwĩra ciana ciaku nĩ ikaingĩha, ota njata ceraigua guo na gũtheka, tondũ ndarĩ na kĩoneki atĩ kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Isaka thikũria ithima, ciagĩa kũĩ Ngai amũheire gĩthima.
Shesheni hakuwe nawe. Ewe ya para ne meige, twereke iliononga iwa idarekea. Kamiunanga, mabagete magohukie, neasonoku anoka yara thimete. Mathieuka, egondane ya geteilio, ona noru cia ng'ombe na morisika. Kaguciara, nonga iwa idarekea. Etagwo Ngai wa ihinda ringi na wamweterera ndugaconoka wamweterera maundu maku ni marikoragwo magithie wega wamweterera kiu wetereire na kiu wendete ni urikia mukira. Thank you muno Ezekiel M Jacob. Ati ndugagithekerere kana ndugagikene ndugathendekerere mundu wa Ngai tondu ni kuri Ngai wa ihinda ringi ukaga na akamushenjeria rugano rwake, ukaga na akamushenjeria muturire wake. Witagwo hinya wa aria mehokete Ngai na ukorwo ukihotanirwo niwe riria watuika wa kurugama na uma na kurugama na kiugo giake. Muthenya mwega ni turona kuria gwa 2289 ugitugeithia kuria kwa WhatsApp ni turona ugitugeithia murato gwitwo JM Menge. Thank you so much mukera wake hoto kuma kabathi. Ngai ni mwega. Amina Kanyi Dancer, thank you so much. Michael Jogua kuria kiviri gwikirinyaga Ngai agwike wega. Onawe murata witwo gwitwo the Urua Engineer, asante sana. Gaithika kuma kuria mwena wa Muranga Charles wa Gas Kigumo ni kwega. Ngai aroko he muthenya wa kirathimo. Murata witwo ogwitwo Veronica Mwangi, murata witagwo Simon Maina Baba Koi muthenya wa kirathimo kuriwe. Onawe murata wi haha witagwo Tito wa Shai wa Marigiti, kuwa na wakati mwema na siku ya baraka. Acinero de matwandikiire, acinero de metikirite gukorwo makienda tuigue tithero ni marahukite ni maratuthikiriria. Onawe muthikiriria wa Ino FM haria hothe uri ni twitwi mamilioni a thikiriria agitumetaga silent listeners matuthikagiriria o mahoreire. Na wega muthenya wa umuthi twandikire onawe tukuigue tuguthome na ndetwekorwo njega thiini wa nenda citu ciothe cio kinyaniria. Ngwabi na mundu gwitwo Wajoki ekure mwena wa Subuke Finest araiga inyumuri andu akirathimo muno makiria. Karibuni sana na mwarahure patron na mashabiki thengi muno makiria. Gona mundu gwitwo Michael Njogu all the way from Kirinyaga, thengi muno makiria. Kanyi the Dancer onawe ni ndakuona rundu muno mundu gwitwo Tony wa Tuktuk ni warahukite oro wega. Gigagai wa mwero kurathima arogwika wega. Ben kuma kure mwena wa Kayole Cyber urajira onani wa Kadwari ni jarahukire. Saboni Brands thengi muno makiria ni ndu wa gwitikira gututhikiriria muthenya wa umuthi na gucagura Ino FM. Ngai witu aro murathima aromwika maundu magegania no guthukite kure mwena wa Ino FM kuu ni kuode kahinda-ini gaka. Ngatho cia mwanya ni tondu wa we witikirite kuga wi mwena ucio. Ngobina mundu gwitwo Samuel Maina arajira kure mwena wa Outer Ring, thank you so much. Mundu gwitwo Philip Kama kuma kure mwena wa Zima, thank you. Mundu gwitwo Benjamin Omwechini, thank you. Rida kuona mundu gwitwo Beatrice Waja, mundu gwitwo Martin Esther, thank you so much. Shiwa Don Home ni dakuona. Dona mundu ogwitwo atia aretwo Dan Mokurino wa Kiadutu, John Njiri, Moses Mbao, Roger Zwanyama, Joel Njehia, thank you so much. Aciothe ni aria matwandikire kuria mwena wa Facebook ya Inoro FM.
Thank you so much. Na kwa ihinda ugakorwo ugituthikiriria na makiria kongerera kwandika message reke tuge ni kirathimo. He murata wi haha neni agugitwirite ni akwenda rwimbo rumwe rwa Mose Worshiper nitugukorwo tugigucagurira rumwe rwake na tukorwo tugiguthakira tugikimenyaga muthenya wa umuthi ni muthenya wa gugicokeria Ngai ngatho ni tumucamite na tukona ni mwega kuri na umithio hari gutungatira Ngai kuri na umithio hari kurutira Ngai wira hari na umithio hari kwaria na gutigirira ati kiugo kia Ngai ni giakinyira mundu o wothe na tumwitaga God of impossibilities. Ni Ngai wikaga maria andu matangihota gwika, ni Ngai wikaga maria nginya ithuĩ tutangihota ona guikara thi twicirie kana no mekeke kana no mahanike. Ni atumaga situation shikagaruruka situation yuma ndito akamihuthia undu uma murito Ngai akauhuthia. Koguo rucini rwega muthikiriria witu tugitiri hamwe ri uyu wa kana maundu makorwo me maritu ati andu kana riganirwo ati Jehova ena hinya na ena uhoti wa gutuma macio mothe mahuthe macio mothe mehere mirigo yo yothe ihuthe na mirigo yo yothe yehere. Koguo muthenya uyu mwega ubarikiwe sana urathimwo muno muno ni Ngai twerekeire kuigwa kiugo gitu rucini rwega nigetha tukorwo tugitwarana wega ikereka riri ritu ria mbere kuria turakiuga Ngai ni mwega mahinda mothe na mahinda mothe Ngai witu akoragwo ari mwega noguo niguo akoragwo atarie. Ni thaa 11 riu yatigarie ndagika 18 ni njitagwo Wanjiru wa Fausto ni na ni ngitika wa Karura wa Nyutu. Ni karibu sana mundu gwitwo Mose Worshiper na rwimbo rwa kurwega Ngai uyu. Doka kwaria shanga yotari ware munyondo mugambo wake utumaga irema ciaragane na riria guoko gwake gwatamburuka utumaga thata yongirie nginyo koro-ini narikoro ngoro iria icucikite cianjigua kimwita mugaruri maundu makagera. Ngai uyu ndarigagwo uria kugarurania ndariaga hakuingirira gioka kugarurania agera nginya uria gucingimanu na nioe kugarurania gugaikara wega. Itheru thunda tuire ahuraga kiriyo mugunda kwamba wasuato uria gugaikara Ngai mugarurania kiona mugarurire ahikio nimbo wasu mugondo tweke wake hagurarererano wakoyagira iguru agatuma thamake kundu toire wingombo. Ngai uyu ndarigagwo uria kugarurania ndariaga hakuingirira gioka kugarurania agera nginya uria gucingimanu na nioe kugarurania gugaikara wega. Akoragwo nĩme-inĩ cia muku na thũ citũ magĩthiĩ gũtũruma agathiora nĩme ciao agatũma matũrathimio na matekwenda akareka tũinũkio hotani munĩko-inĩ ningĩ nĩoĩ gũcenjia gĩkwaga gĩtua muoyo nĩarokagia ndũrũhĩ kũndũ kũraire ruo. Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarurania ndariaga hakuingĩrĩra gĩũka kũgarurania agera nginya ũrĩa gucingimanu na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega. Ona ndirarega nĩũkinyĩte mũico waku warora ndwere ciothe ndũrona riumĩrĩro ningĩ ũrarigo harĩa ngĩgerera gũteithie ũrona wĩ kũraya ndũrona kamweneni ona kũngĩaga njĩra we ndarĩ hanu
kuria kugarurania ndariaga hakuingerera giokako agera nginya kuria gushingimanu na nioe kugarurania gugaikara wega kayoyo ndarigagwo kuria kugaruragwo ndariaga hakuingerera giokako agera nginya kuria gushingimanu na nioe kugarurania gugaikara wega. Thank you so much, Mose the worshipper eni gai mugarurania wa maundu. Gayoria ukwiraga ati ni akumagara nawe na ni agutwarana nawe na ndagukurekia guoko. Uyu niwe Gayoria werire Musa na agikimwira ni ngumagara na inywe ni ngutwarana na inywe nginya mukinye bururi uria ndirenda mukinye bururi uria ngumuhe uhuruko. Na nima Musa ni agikirire Jehova tutikuma haha Ngai agikorwo na madogo twarana na ithuĩ rugendo ruru igana kwa igana. Na Ngai ni atwaranire na andu aya, ni atwaranire na ciana ici nginyagia mwisho wa rugendo. Ngai uyu watwaranire nao, Ngai uyu wamanyitire guoko na agituika wa kumakinyia bururi wa Kaanani, bururi uria merire. Nowe wikuo muthenya wa umuthi, nowe wina ithuĩ umuthi. Ucio weranire no cio wakorirwo na ciĩranĩro ciama na ikihinga na mundu gwitwo Musa na ciana cia Isiraeli. Ketu mwihoke rucini rwa umuthi tondu nae ni arakwira he is promising you ati ni agutwarana nawe nginya mwisho wa rugendo. No ndugagitikire gugikinya gatagati ugie na nganja, ugie na gwiciria undu mweru, ugie na kwihugura ndugeki oguo tondu Ngai ndagukena na akimenya ciana icio ora ciagikire magiakinyire tene. No riu ri ni undu uria magikire ri magituika rugendo rugikiraiha ikinya nginya magikinya kuria gugamba gugitura weru-ini. Koguo rucini rwega ithuĩ nĩ tũgũikara na ciĩranĩro iria Ngai atwĩrĩire tũtagũthangania ona hanini. Amina. Thank you. Thaa 11 rĩu yatigaria ndagĩka 12 ceceni hakuhĩ nawe tũgĩthererũka wega Wednesday ya ũmũthĩ ya kũhinga mweri ũyũ wa April. Kĩrathimo. Oh yes, na kiria kingituma twage guthangania ni kumenya ati Ngai is not a man to lie. Na koguo nakorwo waigua ngoro yaku tere na nganja nguririkanie Ngai witũ ti mundu nigetha henanie. Muthenya wa umuthi ni ngwenda tukorwo tukirora rugano thiini wa maandiko, thiini wa kirikaniro, rugano rutwana thoma muno makiria. Na ngwenda kuga ciugo ici tanamba kuhunjia kana gukwira kiugo kiria tukwenda guthoma ati kuria andu aria angi mathiragira ithu ni tugutura muoyo. Mirimu iria yuragaga andu angi ithu ti Ngai ritu. Kuria andu angi mabutagirwo mawira riu ti Ngai ritu. Ithu turi mbeu ya Ngai na mbeu ya Ngai kuna. Zikirije uhoro igie Vauru no horo yo ndirauruta thiini wa Atumo 28 mandiko maugaga uria Vauru ro hamwe na andu aria mari nao mahonokire iria-ini na marikia kuhonoka iria-ini magikorwo matonya muno yungi gatura gaka kangi gatura agetagwo Marita. Na hindio matonya gatura kau getagwo Marita ni kwari na heho muno makiria. Na koguo andu akuu tondu makiri andu ega ni makiirie andu megwitwo Vauru na andu aria makiri nao mwaki. Na mundu gwitwo Vauru ni oire ngo akiambia gutungania rugano ruru wana ruigo muno makiria. Na hindi iria birie gutungania ngo nigetha hihi magiote mwaki mandiko mauga nyoka ikinyogodera guoko kwake. Na andu aria mari hau makianjia kwaria tondu ni mutugo wa andu kwaria hindi iria mundu atakuwi ni aragia ciugo nyingi muno makiria. Na koguo makiambia kwaria makianjia kuga mundu uyu ni mwihia, mundu uyu ahonokire iria-ini no haha ndehonoka. Na magikara thi magieterera nigetha nyoka yo yarikia gukiruma mundu gwitwo Vauru akigwe na akue. But there's one thing I want you to understand ati andu acio na matiambirie gucugurika uria first aid gwikwo. Ni tuwe wega ta wega hindi ya mundu akorwo ni kaundu ta kau umuthi uyu gatagati-ini gaitu, umuthi uyu muthikiriri wa Ino FM ungikorwo gatagati-ini kandu na wone mundu ni enyogonderwo ni nyoka, undu wa mbere ungiuga reke tumutware thibitari, ni tumutengerie thibitari. No andu aya maikarire kando makiuga reke tuone akigwa na akue. No ni ngugatha Ngai muno makiria tondu ni ari mbego ciake. Ngai
witũ nĩ arĩa andũ ake thurĩire na ngĩaria ciugo icio ngwarĩte gwĩtigĩra mandĩko maugaga Israeli kenaga we ũnjĩtaga na ngaigua na ngoka koguo nĩ kũrĩ andũ hihi magĩtaga Ngai na akaga gũka ndikĩũĩ mandĩko makiuga atĩ andũ acio hĩndĩ metereire mũndũ gwĩtwo Paũlũ agwe arivarivire nyoka ĩyo ĩkĩgwa mwaki-inĩ magĩgĩeterera aibe magĩgĩeterera agwe magĩgĩeterera akue ndaigana gũkua makiuga titherũ mũndũ ũyũ mekumutite mwihia makianjia gucenjia rugano rwao ni ngwirireirie rucino rwa muthenya wa umuthi uria andu makui macenjie rugano Ngai agwikire kaundu ge gutuma macenjie rugano rwaku Ngai agwikire kaundu ge gutuma macenjie muonere waku wa muonere wao wa maundu iguru riaku ni kwina andu makoragwo na muonere muru muno iguru ria andu na koguo ndahoya Ngai agwikire kaundu hindi ya guthomaga mandiko maya ni nguyuragia atiriri no nginya gatura kau gakorwo kari na nyoka iria ciari nomani muno makiria no nginya gatura kau gakorwo kari na nyoka iria ciari na thumu muno makiria na nikio mata shugurikire hindi ya monire mundu gwitwo Paũlũ nyoka ni nyogonda kana ni akunja guoko-ini gwake nikio mata shugurikire tondu nimamenyete titherũ mundu angirumwo ni nyoka guku ni kugwagwaga na agakua no ni ngutia Ngai muno makiria tondu maundu maria maninaga andu angi Ngai ni ahithaga andu ake nguthomaga uhoro wa mundu gwitwo Isaka nigetha nyithani na mandiko maya Biblia yugaga ati ahandire kimera-ini kia ng'aragu na kigetha maita ngiri tondu maundu maria mahanikagira andu angi ni magaga kuhanikira ciana cia Ngai ndagutu itari-ini ria muthenya wa umuthi ati kuri andu angi meguthirira wendo kana thirira mirimu iria kora iragaga andu wende kana kunyitana ndikana kuraga kuri andu mafutagirwo mawira riu ritigatuika igai riaku ati kuri andu mangikorwo ni kumaninagirwo we ugatura muoyo ni undu wa ritwa ria Jesu Kristo maundu maria mahanikagira andu we matikana kuhanikire tondu we wi mbeu ya Ngai na mbeu ya Ngai ni koragwo no tiganu na andu aya angi andu aria Ngai ecagurire ni mari utiganu Ngai aroreka ona kimera-ini o giothe uture we murathime Ngai aroreka ona ugikarumwo ni nyoka cia muturire uyu tondu nyoka ni nyingi muno cikirumaga andu cia muturire uyu akareka witurire muoyo na nigetha ritwa riake rigocwo kwitukira muturire-ini waku thiini wa Kristo Jesu kumaituma muthenya wa umuthi ni thiini wa tumwo 28 ungiambia kamuhari ka mbere ukinye kamuhari ka mugwanja ni gukorwo ukirora uhoro ucio wothe uria maikarire tareke guthomere kamuhari ga kana turikie na wandu acio na andu akou mona nyoka icujurite guoko-ini gwa Paũlũ makira nao ene atiriri hatari nganja oh my goodness kwanza mahuthirie kiugo hatari nganja ni kwina andu metuaga ni moya andu aria angi wega muno makiria ati hatari nganja mundu uyu ni muragani ona nieto muragani ona gutuika mundu ni ahonokire iria-ini uhoro wake wa gutura muoyo wina nganja Ngai aroreka uhoro witu wa gutura muoyo wage nganja maitho-ini ma andu aria mangiciria ni tugukua Biblia kuga atiriri no Paũlũ akirivariva akimeikia mwaki-ini na ndaigana kumwika uru ona hanini magigieterera aibe kana gwathe akue no metereire ihinda iraya metekuona undu wa mwanya watuikaga wa gwikika magicoka makiuga atiriri na mundu uyu ni wa Ngai Ngai aroreka macenjie rwimbo rwao Ngai aroreka macenjie uguo makuwi Ngai aroreka arokwandikira rugano rungi maragwitaga muthini magwitage gitonga maragwitaga mundu wagaga magwitage muheani maraugite mundu ni mwaganu na hatiri nganja ni egukua macenjie rwimbo mamuta mundu wa Ngai uguo niguo Ngai ekaga ciana ciake maundu maria marinaga andu angi ithu matigana tunina thiini wa Kristo Jesu macirimo mandiko ma muthenya wa umuthi. Amen, amen, amen. Thaa 11 ya tigaria o ndagika ithathatũ peke yake nigetha tuingire ithaa ria keri. Aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito o tene maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Aikaria gatero o nginya gitero gatarakwa nginya mutarakwa o tene maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro
Shesheni hakuhe nawe. Wabateire maini. Oikuruka mekuruini. Ona kanotuikania weruni. Haria hothe wathie. No nginya wigwe mugambo wa Inoro FM. Mwikari wa Nairobi na icigirira ciayo. Uratunyita kugerera 98.9 FM. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Aikari ya Gatero. O nginya Gitero. Gatarakwa. Nginya Mutarakwa. Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Shesheni hakuhĩ nawe. Wabateire maini. Oikuruka mĩkuru-inĩ. Ona kanotuikania werũ-inĩ. Haria hothe wathie no nginya wigwe mugambo wa Inoro FM. Mwikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Inoro FM. Shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Look at it.
much nä ihoya rå rwa umuthi mwathani ndukareke tume haha angĩkorwo ndũgũgĩtwarana na ithuĩ nao nĩ ma Jehova nĩ mwĩhokeku mahinda marĩ mothe ndagũkwĩra nĩ agũtwarana nawe acokia akũrekie rũgendo-inĩ mũndũ no akwĩre nĩ mũgũtwarana nake no akũrekie gatagatĩ-inĩ wa thabarĩ kana anoge kana akũmenere o ũguo tu maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ akũmene tu na akũrekie no Ngai witũ aragĩkwĩra ndũkuma haha itarĩ nawe na gũtwarana nawe nginyagia mũico wa rũgendo. Rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Peter Warũngũ rwatũkinyithia rĩu thaa 11 ĩna ndagĩka 2 gũkũ nĩ Inooro FM. Oh yes, na kĩndũ kĩmwe kĩngĩ wanjiru kĩngĩtũma Ngai ndagatũrane na mũndũ no kĩndũ gĩtagwo wĩhia. Nĩguo Ngai witũ nĩakoragwo e watha nyingĩ mũno makĩria na akwĩra ndakoragwo agĩcenjia no kĩndũ kĩngĩ mũingata nĩ wĩhia. Maandĩko maraiga ona mũngĩkorwo mũhoyaga atĩa na ngoro cianyu itirĩ wendani ũhoro ũcio no ta inegene mbere ya Ngai. Ũhoro wĩgiĩ wĩhia nĩtũmaga Ngai age gũtwarana na mũndũ na koguo no wega maita marĩa maingĩ tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩkiuga atĩ nĩ mũthingu na maandĩko mauga ũngĩkiuga we wĩ mũthingu ũngĩtua Ngai wa maheni. Nĩ wega maita maingĩ ũgaikara ũkĩheraga na ũkĩrega Ngai twarana hamwe nani tondũ mũndũ ũrĩa wothe mathiaga na Ngai nĩ mahotanaga. Mũndũ wothe ũkuĩte Ngai kũhotwo gũtikanakorwo kwĩigai rĩake. Kĩrĩa gĩakwa no gĩke mũthenya wa ũmũthĩ we wĩna Ngai ũkiumagara gũthiĩ wĩra-inĩ ũcio waku rĩ ũkiumagara gũthiĩ gwetha wĩra rĩ ũkiumagara o gwĩka ũndũ ũcio wĩkaga onokorwo nĩ kũroka mũgũnda onokorwo nĩ kũhingũra nduka ĩyo yaku gĩthĩi kĩu gĩaku o hau ũtindaga tu nĩ ũthiĩte na Ngai. Ũtiganu wa mũndũ wa kawaida na mũndũ wĩna Ngai nĩ atĩ mũndũ ũyũ wĩna Ngai nĩ agacagĩra. Mũndũ ũyũ wĩna Ngai ahanaga Isaka ahandaga hĩndĩ ya riũa na akagetha tondũ ena Ngai. We ũkiumagara rĩ wĩna Ngai wakorwo wĩna Ngai ikara ũĩ atĩ no nginya ũgũtoria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Twambĩtĩkĩrie hanini nĩ tũgũcokereria. Inooro FM Mũgeni Mũtare mĩrongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ Mũtare Inooro FM. Thank you. Tugacokereria wega rĩu thaa 11 na ndagĩka 5 tu peke yake thaa 11 na 5 minutes. Good morning gaithĩka mũthikĩrĩria we waingĩra thaa ici karibu sana sana na nĩtũrakĩona Beatrice Wangũi nĩ aharĩirie nĩ agũkorwo akĩingĩra na rwĩmbo no gwetereire no nĩ wega gwĩkũririkania kũrĩa gwa 22989 nĩkuo ũratũma ndũmĩrĩri yaku rũcinĩ rwega tũkamĩamũkĩra na tũgakorwo tũkĩmĩthoma ta ya mũrata wĩtagwo Tony wa Tuktuk. Thank you so much. Woka kuma kũrĩa Kĩrũgũ ya karibu sana therero Wednesday Michael Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩgũ Kĩrĩnyaga tũrĩ hamwe na Njoroge Mtetezi tũkĩgeithania kũrĩa kĩa mũtugo mũciĩ mũnene wa Kĩrĩnyaga tũrĩ hamwe mũno patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara COGW. Asante nĩ wageithio nĩ mũrata waku gwĩtwo Sister Jamuma na wakĩgeithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Kĩhuyo na mwarimũ Maina Junior wa kũrĩa Karati na Jose Kasa wa maji mazuri ya Eldam Ravine ndũgĩtinde wega na John Mash Gĩtone wĩ kũrĩa mwena wa Mang'u mũciĩ wa Rongai na Ikuru ona kũrĩa Nyakiambi Elbagon tũgagĩcera mũcucu na tũgacemania na mũrata witũ ũgwĩtwo Ngũkũmenyagi. Good morning. Good morning, good morning and good morning kuri andu ari othe makiri mitambo-ini rucino ruru rwega
rothe maratuthikiriria me ngari-ini cia matatu, aria maratuthikiriria me marori-ini, aria maratuthikiriria me thiini wa personal cars, aria maratuthikiriria me nduthi-ini, aria maratuthikiriria me mĩciĩ-ini, matuka-ini, you know, team earphones, haria hothe muratuthikiriria, tukauga shukran sana ngi wa mwaro turamurathimite na mwikite maundu ma magegania. Ngiguthuka kuria mwene wa Facebook wa mwira nginyite ri, no wega nguririkania ati twina mbeca gire tigwo Wanjiru. Alright. Ngiguthuka mwene ucio. Gona andũ ingĩ mũno nĩ matwandĩkĩire. Hari ũndũ atanaigua. Na nĩtũgũgĩcokera baadaye. Na Kenya twambe tũgeithie andũ arĩa matwandĩkĩire mwena ũrĩa wa Facebook. Matũgwetire mũndũ gwĩtwo Naomi Mwangi, na mũndũ gwĩtwo Joseph Muthenki, na mũndũ gwĩtwo Paul Ngugi wa Kivijoi. Thank you so much. Nima rembesha maisha no iragithie na mbere no turera muthikiriria witu tutigukorwo tukimukinyiria ndumiriri cigi rembesha maisha turatukoretwo tumenyerete na nikio turakimwira athie na mbere na gukigira kwa rembesha na ni akwihotanira mbeca oro muthenya no uria kuri ni ati thimu ni akuhurirwo thimu ni arihuragirwo atuika wa kwihotanira rembesha maisha ni tu mundu muhotani koguo muthikiriria witu ni agithie na mbere na gugithaka. Thank you so much. Laikipia turerwo wanatupata one on one. Oh yes. Na Mama Ken wa Varisho, thank you so much. Roshini Rwega, Reverend Deacon Gashahi wa AIPC Rogai na Ikuru, Pastor Isaac Mwagi Mwaragu wa KAG Tayari Church Mushi wa Moloni, mareke tushokerie gaigatho gukinya haha tukinyete kuona mweri ugitiriha ni kirathimo hari ingi muno twambaniriirie nao tariki 1 makiona tariki 2 tariki 3 na riu muthiari tariki 30 matire na ithue ni kitwikite kana ithue ni kituhakanite gutire ithue ni ati atwagerete gukira acio mathiete gutire notha cia Ngai gucagurwo ni Jehova agagucagura na agagutua matigari make koguo tutigukorwo turi no horo wigie kwigana ati ithue ni tuwi gwithema mitino muno ithue ni ithue tuwi gutwarithia ngari na umenyereru muno na ubashiriru muno munene muno barabara-ini ithue ni ithue tuwi kuria irio iria ciagiriire cia kimerera muno makiria ati ithue ni ithue tuwi kwigitira na kwimenyerera aca Jehova niwe ugitagira andu ake niwe umenyagirira andu ake na niwe maheaga muoyo atwe itua ria gukurathima agatuika wa gukurathima koguo kirathimo giki twamukirite ithue tutikuga ni ithue tukauga ni Jehova. Oh yes. Na niwe kirigiriro gitu. Yes. Kiaturi ari mwihoko witu mahida marimo the hatari na nganja. Amina. Right, thengi muno makiria andu ni muno Wanjiru maratwandikira ni muno marahukite kuri mwena wa Girigiri kuri mwena wa Naikuru Kirinyaga Kiambu matura mothe bururi-ini wa Mugikuyu wiguikaga na tukamira ni ngatho muno makiria. Amen. Reke twambe tuikirie tu hanini ni tugucokereria na tugukwirite Beatrice Wagui Jordan ya kuigira kiharo giki na rwimbo no gwetereire ni tondu ni amu Jehova ari ogiti-ini agwete kirathimo giaku no gwetereire Ngai wakwa undathime tondu ni njui ndiroka na nduraikara ni hari kindu ngoro yakwa yetereire ni hari kindu ngoro yakwa yetereire yukiga torongoragwo na matarania ngeyuria korwo ndahingĩrio merirĩria njehererwo nĩ mũtũrĩre wa mathĩna njikare torĩa ngoro yakwa ĩriragĩria no gwetereire Ngai wakwa ũndathime
Amen, amen. Nĩ harĩ kĩndũ ngoro yaku yetereire, ona yakwa yetereire, Ngai atuĩke wa gũkũrathima. Mũndũ gwĩtwo Ibrahimu nĩetereire na agĩeterera, Ibrahimu mena Sara magĩeterera na magĩeterera 25 years, na Ngai akĩmarathima na Isaka. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ gweterera kwendaga mũndũ agakira na ageterera arĩ na ũma atĩ kirathimo gĩake nĩgĩgũka na kirathimo gĩake nĩgĩgũkinyanĩra. Faith, wĩtĩkio wa mũndũ nĩ ũkoragwo ũrĩ na hinya mũno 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 makĩria harĩ gũkinyanĩria kĩu wetereire. Mũndũ gwĩtwo Musa nĩetereire na agĩeterera na agĩeterera. Nĩ ũkũririkana wega mĩaka nĩ 40. Mũndũ gwĩtwo Daudi nĩetereire 15 years nĩgetha agĩtuĩke na agĩtuo mũthamaki. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ we wetereire ihinda rĩigana atĩa? We wetereire mĩaka igana atĩa? We wetereire ihinda rĩhana atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Nuhu nĩetereire mĩaka ĩngĩ na ĩngĩ 120. We ndwetereire mĩaka 2 ũrathethũka nĩkĩ? We ndwetereire mĩaka 3 ũrathethũka nĩkĩ? Ũrahanyũka nĩ ũndũ wake? Ũrakua ngoro nĩkĩ? Ũranyihanyihia wĩtĩkio waku nĩ ũndũ wake? Niĩ harĩ kĩndũ njetereire, na njetereire Ngai nĩakũndathima, na ndaconoraga arĩa marũgamaga na kiugo gĩake na marũgamaga na wĩtĩkio wao. Thank you so much Beatrice Wagoi Jordan. No gwetereire thaa 11 ina ndagĩka 16. Ceceni yaku we Inoro FM tũgĩgũterefa wega thererũka Wednesday. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Faust. Good morning. Good morning. Niĩ na ningĩ twakarĩra wanyu tu na Wanjirũ gweterera gũtikorwo gwĩ kũhũthũ. Oh my goodness, gweterera nĩ kũritũ mũno mũno makĩria. Nĩ twĩraga andũ etererai, no wega tũkamaririkanagia gweterera gũtikoragwo gwĩ kũhũthũ. Rĩmwe ũhota gweterera Ngai na nĩ ũramũhoya, nĩ ũrehinga. In fact jamanagia na andũ marauga niĩ nĩ ndĩhingĩte, nĩ ndutĩte magongona, you know, nĩ njĩkĩte maũndũ marĩa mũkristiano abatiĩ gũkorwo agĩka, no ndirona ta Ngai anjiguaga. Reke ngũririkanie gweterera gũtikoragwo gwĩ kũhũthũ. Mũcũrũ wa JP nĩ akiuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa wetereri-rĩ no ũrume Ngai, thĩinĩ wa wetereri-rĩ no wone ta gũtarĩ Ngai, thĩinĩ wa wetereri-rĩ wĩtĩkio waku no ũnyihanyihe, no gũtikĩrĩ kĩndũ gĩcama ta gweterera Ngai. Tondũ mũndũ no etererwo age gũkinyanĩria cioneki ciake, no Ngai yetererwo nĩokaga na akahingia, na akahingia kĩrĩa gĩothe eranĩire. Ũndũ ũrĩa wĩ wa ũma nĩ atĩ gweterera Ngai ti wĩra wa tũhũ. Gweterera Ngai no gũkorwo kwĩ wĩra mũritũ, no kũmweterera ti wĩra wa tũhũ. Tathikĩrĩria, weterera Ngai mũtungatĩri wĩ hau, wetereire Ngai mwaka ũmwe, mĩaka 7, mĩaka 10, and there is nothing that is happening. Gweterera Ngai no gũkorwo gwĩ kũritũ mũno mũno makĩria, no ti wĩra wa tũhũ. Niĩ nĩ njamĩte wega wake, na nĩ njũĩ Wanjirũ nĩ ũcamĩte wega wake, na nĩ njũĩ mũthikĩrĩria wa Inoro FM nĩ ũcamĩte gweterera Ngai ũrĩa gũkoragwo kũhana. Na koguo ona mahinda maya nĩ wega wĩige matharaita macio maku thĩ, wĩige ũguo ũĩ wĩre Ngai niĩ no ngũgweterera ona gwĩ kũritũ mũno makĩria, tondũ no ũrĩũka na Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Amen, amen, amen. Ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega, na reke tũgetagĩrĩra ihinda rĩrĩ rĩa Ngai tutarĩ na nganja. Thank you muno Chaplain John Jage wa Faith Based Rehab Center nĩ ũragĩtũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega wa Ngai. Ngai nĩwe ũrĩhanaga. Reverend Father Patrick Waweru wa Charismatic Catholic Church Kirinyaga Diocese, ngeithi kũrĩ arata aitũ a kũrĩa Gĩcũgũ. Nĩ twageithĩka mũno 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 100 timau kuma mũciĩ ũcio kama mũndũ gĩtoka nyingĩ nĩ twamũkĩra ngeithi ciaku. Nĩ ndana wamuna wĩ Kĩbũrũ Kirinyaga County, ona nĩ ũragĩtũgeithia ngeithi cia ũmũthĩ nĩ twaciamũkĩra. Nĩ Gĩtaũ wa Magogo na gaceri gake, nĩ Reverend Deacon Gacahi wa IPC wa Rongai na Ikuru, nĩ mũndũ gwĩtwo Ben wa Nyahururu, Mwangi Ndawa wa Subukia. Thank you so much. Tukirora kũrĩa gwa 22989 na ihenya. David Mushiri we muciĩ wa Larry, God bless you. Barikiwa sana kuma kũrĩa Samburu. Ibrahim, Ngai akũhe ihinda rĩega ona mũthenya mwega. Oh yes, na nĩ ngatho mũno mũno makĩria nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra na magakorwo magĩtwĩtia rwĩmbo. Ndona mũndũ gwĩtwo Philip atwĩtĩtie rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Njerũ Thĩga, tũtikaima gwaku.
na nĩ ngatho mũno makĩria na tithero na ithuĩ tutikaima kwa Ngai. Mũndũ gwĩtwo Rachel Jenga kuma kũrĩa mwena wa Iraq Baghdad, mũndũ gwĩtwo Reverend Father Patrick Waweru. Thank you so much. Na arĩ othe mathĩte na mbere na gũtwandĩkĩra Nancy Serafina Kenya Njui, Jerry wa Kariuki, County Lady Miga Steve, tukauga God bless you and do you well. Amen. Ukiambĩrĩria muthenya waku wa ũmũthĩ, mũthikĩrĩria witũ, tũrakũhoera kĩambĩrĩria kĩega na tũrakũhoera maũndũ mega muthenya ũyũ wa Wednesday. Niturakimenya ni muico wa mweri, nituramenya maundu ni maingĩ, ciana nicio ici, nituracokia macukuru, waku arabataire gucoka muthenya wa ira ndunahota, na kuri na ũmũthĩ ni urarigwo kana no gukihota, ni ukuhota ni undu wa Ngai. Ngai ndaheaga mundu undu atakuhota, Ngai ndangikuhe kigeranio utakuhota kuhetuka, na giki no kiambĩrĩria, no uguthie na mbere no ukuhotanirwo ni Ngai warugama nake. Na ndukariganirwo muthikĩrĩria witũ, tukwiraga kaingĩ hoera murata waku, hoera mundu ucio muriganĩtie nake akiaga kuhoyagira, uguo niguo andu maikaranagia. Koguo ugithie na mbere na muthenya waku, ugithie na mbere na biashara cia ũmũthĩ, ugithie na mbere na wira waku muthenya uyu mwega, Ngai arokuririkana na arogwika wega na arokurathima, arokurathimira muthenya uyu wa Wednesday. Tugitiriha April, ketuge tukuingira mweri wa May kuma rucio, na muthenya wa rucio ni holiday. Ni holiday. Na mweri wa May ti mweri muru, mweri ni mweri wa gatano. Matukuma matengera muno hakuhĩ gukinya mweri mwaka gatagati. Nima hakuhĩ gukinya kinuthu kia mwaka. He mundu raigua uguo tukiuga kinuthu kia mwaka, akeyuria riu ni mweri wa May turaingira rucio. Maria ndandikite resolution January the 1st kana December 31st, watu akurora watiki utikite kaundu kamwe kana utikite ona noti, reke tumongerere tunyamu twa gutika, tatika wi muoyo, tatuika ni urahuhia, ni ukinyite haha, ni uraria na ni uranyua. Do you know ciana cia mtaani no cirathi na mbere na kuongerereka muno? Kaburi ni uraiguire ngataga kiro gatiguthi kwa andu angi ni kaihura. So tutige kurora o maundu maria monagwo na maitho, aca ni tuone ona maundu maria mbeca itangihota kugura. Njiru korwo wero ugure ugima wa mwiri, na uguo niguo maita maingi tukoragwo ithuothe. Korwo wero ugure ugima wa mwiri ungigura nginya ha ndungihota, korwo wero ugure mihumu ino uhumukaga o muthenya ungigura nginya ha. Na koguo mwana witu kindu kiria gigia bata muno makiria ni tuwi gutiri mundu tendete guikara wega, no kuona twi muoyo Ngai ndari ararikia na ithuĩ. Eni na rucio rwitu ni rwega gukira ũmũthĩ. Reke tuikarage tukiyumagiriria na ciugo iria ciina uma, tugaikaraga tukihokaga Ngai ni ari tuteithagia tukahota kuhotana bara iria ciothe tungigicemania nacio. Thank you so much. Ugithie na mbere na gutuma message yaku, nitugukorwo tukimithoma wona twacokereria, na hakiri na murato ucio gugititie rwimbo rwa Jerothiga tutikauma gwaku, tugukorwo tugikimuthakira, na nitugukorwo na ndungata uria tugukinyitanira nake githaa gĩa thaa 11:30, githaa gĩa thaa 11:30, koguo ikara haha mitambo-ini, thi na mbere na ku request rwimbo rwaku tutikauma haku, tondu hariwe Ngai niho twamukagira uhonio, hariwe Ngai niho twamukagira maundu mothe maria mega, hariwe Ngai niho twamukagira kuhonoka, hariwe Ngai niho twamukagira kiria tutangiamukira kuma kuri mundu wa thi. Ithuĩ tutikauma gwaku Jehova tene na tene. Amen, amen, amen. Karibu sana Jerothiga. Twathiĩte kĩrĩma-inĩ rĩrĩa twaihũraga, tũnyitanĩte moko, kĩigua thuri erĩ makĩrĩra.
kĩgirĩko kĩingĩ mena ruo rwa ngoro ta megũtetia Ngai makiuga ithuĩ tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwako ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũranĩma ũtwaramĩrie mĩhaka ta gũgũkorwo tũgũtige nĩwĩriraga mũno wambararĩtie mũndũ kuma ũthũ-inĩ wake atherema mũno akagana tiga gũtũanania na imaramari cia andũ arĩa mahana Saũlũ thikĩrĩria mĩhĩtwa itũ tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka ta gũgũkorwo tũgũtige ngereire mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ mahiũ ngamenwo nĩ ũndũ waku no ndirĩ ndagũtiga Ngai wakwa reke igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke nĩwe ũnginyie wega-inĩ mũingĩ Ngai wakwa ririkanage atĩrĩrĩ tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka ta gũgũkorwo tũgũtige tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka ta gũgũkorwo tũgũtige tũtirauma gwaku baba tũtirauma nĩtwehĩta ũmũthĩ nĩtwehĩta tũtikauma gwaku Ngai baba ithuĩ tũtirauma gwaku. Thank you. Ithuĩ tũtirauma gwaku na tũtikauma gwaku na tũrĩ aku tene na tene. Amen, amen. Ona watũrathima, ona watũhe indo, ona watũhe mbeca, ona watũhe ũtonga, ithuĩ tũtirauma gwaku na tũtikaina kana tũtikainĩrwo tũũrio nĩkĩ tuonire tũgĩgĩkithie kana tũgĩgĩkira kana tũgĩkĩehera. Thank you so much. Rwĩmbo rwa Njerũthĩga rũgĩtũkinyithia 5:28 a.m. Ceceni ya Inooro FM Thererũka Wednesday. Thank you so much. No ndagĩka igĩrĩ tu nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitana na ndungata ya Ngai o ndagĩka nini tu na tũkũhe mweke mũthikĩrĩria witũ wa kũhota kũigua kiugo kĩa Ngai gĩkũmĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ gĩkũhe hinya rũcinĩ rũrũ na gĩkũririkanie atĩ we wĩ wa Ngai ũrĩa ũrĩ na hinya mũno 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 mũno, Ngai wa Ngai ciothe, Ngai kĩhoti wa mothe ũrĩa wombire kĩrĩa gĩothe gĩkoragwo na mĩhũmũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ no athiĩte na mbere na kwaria na no arathiĩ na mbere na gũtũmĩrĩria. Yes, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩra Ngai ndũkauma gwake. Nĩ kũrĩ na andũ makoragwo marĩ ũru mũno wa Njirũ. Marathimagwo nĩ Ngai makauma kwa Ngai. Ĩni. Na kwĩ mũndũ ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ, wainagĩra Ngai mũthenya ũmwe kĩũrio, githĩ ndũinagĩra Ngai? Kiuga ndamũinagĩra o ta ũrĩa njinagĩra ateti.
Ngai arotuiguira tha. Amen, amen. Angigatuhe mbeca nyingĩ rĩ, maritwa manene rĩ, ngumo nene rĩ, indo iria twĩriragĩria rĩ, to nĩ njui nĩ agatuhe na nĩ agatukinyeria hau rĩ, tutikana munyarare, tutikanone tarĩ ithuĩ twĩkinyĩtie hau, tutikanone tarĩ ũgĩ witũ ũtukinyĩtie hau, tukaririkana kũrĩa tumĩte. Na gũtirĩ mũndũ mwega ta mũndũ ũririkanaga kũrĩa umĩte, ũririkanaga kũrĩa Ngai anakuruta, uririkanaga kũrĩa bara Ngai anakuhotanĩra. Mũndũ ũcio nĩ arathimagĩrwo nĩ Ngai. Ona we mũthikĩrĩria wa Inooro FM nĩ wega ũkaririkanaga kũrĩa Ngai anakuruta, na ona nĩ njui ona we ũngĩkarathimwo kwa Ngai ndũkaima, tondũ kwa Ngai ti icera, gũkũ tũtiũkĩte icera. Nĩ wega andũ mamenye ũguo, gũkũ tũkĩte gwĩtũrĩra nĩgetha tũtũre tuonaga wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Amen, amen, amen. Nĩma mũndũ ũraririkana kũrĩa aumĩte na bara ĩrĩa arũĩrĩirwo na kũnyitĩrĩrwo anyitĩrĩirwo, ndakoragwo na ũhoro wĩgiĩ gwĩtĩĩa kana gwĩtĩĩra andũ arĩa angĩ. Nĩ akoragwo na ũhoro wĩgiĩ kũririkana ũrĩa ekĩirwo nĩ tha aiguĩrĩirwo. Nĩguo. Thengiũ mũno mũrata witũ kũrĩa gwa 2989 agĩtũgeithia tagwo William Kabugi kuma kũrĩa Karatina. Ona Jamba wa Makutano nĩ agĩtũgeithia, Ndirango wa Famco wa Sagana ndũngĩkĩriganwo kũgeithia patron ndagĩtarĩ mukera wa Kĩhoto kuma Kabathi. Thank you so much. Mzee Mwangi Jogo wa Ishagashiro Teto nĩtwamũkĩra ngeithi ciaku rũcinĩ rwega. Ona we mũrata witũ rakiuga wĩtagwo JM Menge, thank you so much. Emma kuma kũrĩa mũciĩ wa Mũnyũthĩka wa Jerry Kimani wĩ 2NK Nyĩrĩ geithĩka no gakĩendithĩria mũndũ wothe mũthikĩrĩria wothe harĩa hothe arĩ mũthenya wa kĩrathimo na mahinda mega. Tuĩka wa kwagĩrĩrwo nĩ mahinda mũrata witũ gwĩtwo Gacara wa Kĩrĩta na Jane Gacara, ona we Martin Heri wa Kĩrengero na ikari othe a Kĩrengero kũrĩa Subukia. Ngai amũrathimĩre mũthenya wanyu. Oh yes, Ngai atume mũthenya ũyũ wa ũcangarare na mahemeririe ma ngoro ciao. Amen, amen, amen. Gũtirĩ kĩndũ kĩega tarĩ rĩ, ta kũheo kĩrĩa tũire wĩrirĩirie. Nĩguo. Ũndũ ũcio nĩ ta kũheo maĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũnyotu. Kũrĩ mwena wa Facebook rĩ, ona kuo nĩ makinyĩte aingĩ mũno makĩria, oro gwatarĩa me live. No njĩtĩkĩrie nyambe ndabũre mũndũ gwĩtwo Isaac wa Nineva, mũndũ gwĩtwo Monica Mbukinya, mũndũ gwĩtwo Sarah N Kiarie, mũndũ gwĩtwo Martin Nyox, Charles Ireri wa Shamata, mũndũ gwĩtwo Borodere, mũndũ gwĩtwo Sarah Kiari, Judy Maina, Musa Mbao, Joel Njehia, Samuel Moshiri. Thank you so much. God bless you. Amen, amen, amen. Na reke tambe tũikĩrie hanini nĩgetha twethe ndungata ya Ngai ũrĩa ũgũkorwo na ithuĩ ndagĩka 10 arĩ thinacara rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka 28. Karibu sana Jerry Mwangi. Reke twĩtĩkĩre kũrekia rũnyeki.
rekero nyeki mwathani akuhonokie nawe muthuri tiga kuoyerwo nyeki negwo wendo rekero nyeki mwathani akuhonokie. Asante sana. Rwĩmbo rwa gĩkatoreki rũinĩtwo nĩ Jerry Mwangi. Rekia rũnyeki na rũnyeki nĩ maũndũ maingĩ mũno rĩmwe tũkoragwo tũnyitĩtie tũkanyitia maũndũ maya magakorwo matiratũtwarithia wega, maũndũ maya matirakenia Ngai. Reke tũmakamarekagia wa mamenya rĩ ũkakamarĩkia. Nĩ maingĩ mũno twĩnyitagia tũkanyitia na matirĩ bata ke tũkamarĩkia. Rwĩmbo rũrũ kĩina rĩ ngwĩyũragia ĩndĩ rũnyeki rũrĩkũ ingĩkorwo nyitĩte tondũ rĩmwe nĩ wega ũkeyũragia we mwenyewe nĩ haha ingĩkorwo ndĩhokete mũno hau ndĩrerwo ndigane naho tondũ rũnyeki nĩ kaũndũ kau wĩhokete mũno ũkariganĩrwo nĩ kũrĩ Ngai. Rĩu take mũthikĩrĩria wa Inooro FM yũri ũguo nĩ rũnyeki rũrĩkũ rũu anyitĩtie rũngĩrehe ũhoro wĩgiĩ kũraihanĩrĩria na Ngai. Thank you so much mũrata witũ ũgĩtũthikĩrĩria rũcinĩ rwega. Twĩna gĩkeno nĩũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩ na gĩkeno rũciũ nĩ mweri wa May. I'm very happy. Nĩ nyendete mũno mweri wa May. Ikare mũthenya ũguo waciarirwo. Ndwendete mũno koguo nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ngũmenya rũciũ nĩ May. I'm so excited. Na mũthikĩrĩria witũ tũgakĩmwendithĩria rũciũ rwega na May ya kĩrathimo nĩguo marĩa abangĩte, marĩa erirĩirie, marĩa atanyĩte gwĩka. Ngai arotuĩka wa kũmũrathima na kũmũhe hinya na kũmũhe ũũgĩ. Thank you so much kũrĩa gwa 22989 ũgĩthiĩ na mbere na gũtũma message yaku. No kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũnyitanĩre na ndungata ya Ngai na tũkĩre Jerry Mwangi thank you nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu rwega Rekia Rũnyeki. Good morning ndungata. Good morning Wanjiru wa Fausto mwena wa Karua Nyũtũ ndirĩ na ũru. Nĩ kwega gũtirĩ na ũru we wĩ mwega? Niĩ mwega mũno gũcau nĩ kwega. Ngai no thiĩte na mbere na gwĩtũte na gũtũrathima. Tũgakĩmũkenera nĩ tondũ wa gũgĩtũkahũra wega. Nĩguo. Karibu sana. Asante. Ona mũthikĩrĩria nĩ agũgwetereire. Nĩguo. Kĩmũgeithie no gĩtambũrũkie. Okay, mũthikĩrĩria mwega na wende wa Inooro FM. Ndungata, thiĩ kana hau network yaku hau ũrĩrĩ. No ũcenjie tu hanini. Hau. Hau no anjigua. Reke tuone kana tũgũtwarana wega. Okay. Mũthikĩrĩria nĩtũraithia na ngeithi cia wendo wa mwathani witũ Jesu Kristo harĩa ũngĩkorwo ũthikĩrĩirie bũrũri-inĩ wa Kenya ona nja ya bũrũri. Marĩtwa makwa nĩ Reverend Deacon John Macharia wa Mugambi wa AIPCA Mĩenyere Parish ya Rĩcaũ Central Nyandarua North Diocese. Niĩ ndĩ mwega na nĩ ngwenda gũkenera Ngai nĩ tondũ wa gũtũraria na gũtwarahũra. Mũthenya ũngĩ mwega Ngai atũhe nĩgetha tũmũgoce ona tũhotithie kũruta mawĩra maitũ. Rĩrĩa kwaria kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ Wanjiru wa Fausto mwena Karua Nyũtũ nĩ kiugo kĩrĩa tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo kĩroko kĩa ũmũthĩ. Na nĩ thimo 26 kamũgari ka 20 kamũgomba tu. Mũtungatĩri network yaku rĩ nĩ ĩrarengeka ndiũĩ kana no ũthenge hau ũrĩ o ndagĩka nini tu. Nĩndacenjia. Thank you. Reke tũtwarane. Okay, ngwenda gũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo 26 kamũhari ka 20. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, mwaki ũhoraga rĩ kwaga ngũ, na kũrĩa gũtarĩ mũhuhungi matetania namo magathira. Njokere atĩ mwaki ũhoraga nĩ kwaga ngũ, na kũrĩa gũtarĩ mũhuhungi matetania namo magathira. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ na njĩra nguhĩ. Biblia yatũririkania yatwĩra atĩrĩrĩ na ũndũ wa mũndũ warĩ mũũgĩ mũno wetagwo Sulaimani.
ati hingo ciothe mwaki nigetha uhore mwaki uhoraga ni tondu wa kwaga ngũ ati nakuo kuria gutari muhungire matetania namo no guthira mathiraga gutire mundu utoe mwaki especially mwaki uyu twakagia na tuhuthagira mwaki wa ngũ Yoke Ngai gĩatũririkania gĩatwĩra atĩ ngũ ingĩaga mwaki no kũhora ũhoraga mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa mwaki kũngĩkinyĩrĩra mwaki ũhoraga nĩ kwaga ngũ nakuo kũrĩa gũtarĩ mũhungi matetania namo magathira harĩ kiugo kĩa Ngai kĩrenda gũtũririkania atĩrĩrĩ mwaki o wothe ũngĩakana mwaki mũũru-rĩ mwaki ũcio no ũhore na ũndũ wa kũragithio ngũ renda gũkũririkania mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ niĩ we kĩroko kĩega niĩ ndiũ nĩ mwaki ũrĩkũ ũtũnganagia ngũ tondũ nĩ kũrĩ mwaki mwega na nĩ kũrĩ mwaki mũũru tondũ Bibilia yatũririkania atwĩra mwaki no ũhore nĩ kwaga ngũ renda gũkũririkania ngwĩre we mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo ngũ iria wakagĩrĩria nĩ mwaki wa mbara nĩ ndĩrenda gũkũhoya mũthikĩrĩria wĩtĩkĩre gũtiga gũcokereria ngũ nigetha mwaki ũcio ũtuĩke wa kũhora na Bibilia ĩngenagia na ũndũ wa kũndirikania atĩ hĩndĩ ĩmwe ndungata ya Ngai Paulo nĩerire andũ a Thesalonike atĩ matikanahorie mwaki wa roho renda kuga nĩ kũrĩ mwaki mwega na renda kuga nĩ kũrĩ mwaki mũũru renda kuga nĩ kũrĩ macokagĩrĩria ngũ cia mwaki wa wega na nĩ kũrĩ macokagĩrĩria ngũ cia mwaki wa ũũru tondũ kũrĩa guothe gũkoragwo nginya ngucanio makanitha-inĩ nĩ ũkoragĩrĩra no andũ makoragwo magĩcokanĩrĩria na magĩtũngania ngũ renda kuga kũrĩa gũkoragwo na nyamũkano no andũ makoragwo magĩcokanĩrĩria ngũ icio kũrĩa guothe gũkoragwo na mbara kũrĩa gũkoragwo gũtarĩ na kũiguithania kũrĩa gũkoragwo kwĩna maũru no andũ makoragwo magĩcokereria ngũ icio no kiugo kĩa Ngai kĩrenda gũtũririkania gũtwĩra atĩrĩrĩ kũngĩkinyĩra kwĩna mwaki wa wega kũngĩkinyĩra kwĩna mwaki wa wendani kũngĩkinyĩra kwĩna mwaki wa gũtugana kũngĩkinyĩra kwĩna mwaki wa gwaka kanitha kũngĩkinyĩra kwĩna mwaki wa kũrora ndungata cia Ngai na gũcikinyũkithia mwaki ũcio mũtikanareke ũhore no ũkorerere kwĩna mũndũ anerutanĩria nĩgetha athomithie ciana iria itarĩ ciana cia ndigwa ona kana ciana cia ngoriai renda gũkũririkania ngwĩra we mũthikĩrĩria wĩra ũcio ũrutaga mwega mwaki ũcio wakiria mwega-rĩ ndũkanareke mwaki ũcio ũhore no ndĩrenda gũkũririkania ngwĩre nĩkĩĩ kĩanatũma kũgĩe na mbara bũrũri-inĩ nĩkĩĩ kĩanatũma kũgĩe na mbara makanitha-inĩ nĩkĩĩ kĩanatũma kũgĩe na mbara na nyamũkano nginya bamĩrĩ-inĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ macokagĩrĩria ngũ cia mwaki wa ũũru ndĩrenda gũkũririkania ngwĩre angĩkorwo Jehova we mwene atĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ũndũ wa thimo cia Suleimani nĩ ciatũtara atĩ mwaki hingo ciothe ũngĩaga ngũ nĩ kũhora ũhoraga-rĩ mwaki ũrĩa wakagĩrĩria-rĩ waũrora wone nĩ mwaki wa kũrehe mbara-rĩ ĩtĩkĩra mwaki ũcio ũhore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo namo mawĩra marĩa ũrutaga naguo mwaki ũrĩa mwega wakagia-rĩ mwaki ũcio ndũkanahore ta ũcio twatarwo nĩ ndungata ya Ngai Paulo atĩ tũtikanahorie mwaki wa Roho Mũtheru ndĩrenda gũkũririkania ngwĩre mwaki wa kũheana ndũkanareke ũhore mwaki wa ngwatanĩro ndũkanareke ũhore mwaki wa gũcokia thayũ ndũkanareke ũhore mwaki wa gũtara andũ ndũkanareke ũhore mwaki wa kũhunjia na gũtwarithia injiri ndũkanareke ũhore mwaki wa gũthiĩ na mbere na ngwatanĩro ndũkanareke ũhore mwaki wa gwaka kanitha ndũkanareke ũhore mwaki wa kũrora ciana cia ndigwa na ciana cia ngoriai mwaki ũcio ndũkanareke ũhore nĩ tondũ wĩna kĩrathimo no nĩ kũrĩ na mĩaki kũringana na Bibilia tũbatiĩ kũreka ĩhore na nĩyo ndauga kũringana na kiugo kĩa Ngai atĩ nĩ mĩaki ya mbara nĩ mĩaki ya njũkanĩrĩro nĩ mĩaki ya haro nĩ mĩaki ya kũhinganĩrĩra nĩ mĩaki ya gũcambania mĩaki ĩyo yothe ĩtarĩ mĩega-rĩ reke tũmĩagithie ngũ nĩgetha mĩciĩ itũ ikare na thayũ nĩgetha matũũra-inĩ maitũ maikare na thayũ nĩgetha ngwatanĩro cikare na thayũ nĩgetha ikundi cikare na thayũ nĩgetha bũrũri witũ ũikare na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩa ũmũthĩ kĩrĩa gĩatũtara atĩ mwaki ũhoraga nĩ kwaga ngũ mwaki wa wega reke tũthiĩ na mbere na kũwĩkĩra ngũ na gũcokanĩrĩria tũtikanareke ũhore no mwaki wa
ucio twagithie ngo no ritwa ria Jesu reke tuhoe Ngai mwega na mutugi kiu nikio kiugo waturirikania muthenya wa ũmũthĩ na ũndũ wa thimo cia Sulaimani ati mwati ni uhoraga ni kwaga ngũ na kuria gũtarĩ na mũhuhungi matetania no gũthira mathiraga nĩ twaririkanio nĩ kĩo gĩaku Ngai mũndũ gwĩtwo ndungata yaku Paulo agĩtara na akĩmenyithia andũ a Thesalonike matikanahorie mwaki wa roho mwaki ũrĩa ũrenda twakie mwaki ũrĩa ũrenda ndũkanahore nĩ mwaki wa gwĩka maũndũ mega nĩ mwaki wa ngwatanĩro nĩ mwaki wa mahoya nĩ mwaki wa gwaka kanitha nĩ mwaki wa gũtwarithia kanitha waku Ngai no mĩaki ĩrĩa ĩtarĩ mĩega mĩaki ya mbara mĩaki ya njuko mĩaki ya kwaga kuohanĩra mĩaki ya njambanio mĩaki ĩyo tũreke ĩhore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani nĩndagũthaitha ũkĩrathime Inoro FM ũrathime Dr. SK Macharia ũrathime aruti wĩra othe a Inoro ũrathime amemerekia othe ũrathime Wanjirũ wa Fausto ũrathime wa Karura wa Nyũtũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rathima bũrũri witũ wa Kenya ona niĩ ndathime tondũ wa kũndeithia na kwaria kĩo kĩu gĩaku gĩtũteithie na ũtũtithie na thayũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya twetĩkia na twacokia ngatho amen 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 thank you Wanjirũ wa Fausto thank you wa Karura wa Nyũtũ asante thank you otinde wega mũtungatĩri na mũthenya wa kĩrathimo ona ithuĩ nĩ twacokia ngatho rĩrĩa Ngai arĩgĩtũhe ihinda rĩngĩ no tũrĩarie kiugo kĩa Ngai nĩma tũtikũnoga nĩguo ĩni ũkũnĩrĩca njĩtagwo Deacon John Macharia wa Mũgambi wa ATC Mĩenyerere Chapel. Amen, asante sana, barikiwa sana. Thank you, na hau niho tũgũgĩtiriha kiugo gitũ gĩa kerĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana mũtungatĩri kũnyitanĩra na ithuĩ, nĩ twacokia ngatho. Onawe mũthikĩrĩria ũkoretwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ kuma thaa 10 cia rũcinĩ. God bless you. Rwĩmbo rũgwĩtwo gwĩtĩtio rwa Janet Job nĩ hithĩtwo, tũgũkorwo tũgĩgũthakĩra rwĩmbo rũrũ na thinacara rĩu ĩtigarĩtie o ndagĩka 13. nĩ wageithio no Reverend Naomi Joel na njĩre mĩtambo-inĩ mũno thengiũ mũno mũtungatĩri na akandĩka amen powerful word Ngai ndakanareka mwaki ũhore amen mũhunjia ũcio nĩ ahunjia wega mũno makĩria atĩ tũtikanareke mĩaki ĩhore nĩguo kana Wanjirũ waneka wega ũkaigua nĩ ũkinyĩte mũico maita maingĩ ũgateithania ũkaiga no andũ aya nĩ manguaga wana matirĩ ngatho ũkahunjia ũgacoka ũkaigua Ngai ti mũrĩhi nĩ ngũtigana na ũhoro ũyũ wa kũhunjia na rimwe hunjia ona nimerutagĩra mũno ũgakora atĩ wakire nginya kanitha na mbeca ciaku ũtegwĩtie nginya harambĩ na gũgĩtuĩka nĩ ũrathira mbia cia kanitha ũru kengwĩre Ngai aroiguĩra hunjia tha ũgakora rĩmwe nĩ wĩkaga wega no we wakinya atĩ nĩ mũndũ wa gwĩka wega nduonaga nĩ raithi mũno mwaki ũcio gũkorwo ũkĩhora tarĩu kũrĩ atumia aingĩ makoretwo makĩrutanĩria mũno mũndũ akĩrutanĩria gwake mũno no ũndũ ũcio ndũronekana ona kana mũthuri wake ndara appreciate kana mũthuri nake ndara appreciate-wo exactly wakora atĩ nake nĩ arerutanĩria mũno makĩria maũndũ macio nĩ matũmaga mũndũ anoge na maũndũ macio nĩ matũmaga atĩ hihi mũndũ aigue ta ategũthiĩ na mbere no nĩ twerwo tũtikahorie mwaki Gideon Wanyũike na he mĩaki twerwo tũhorie Wanjirũ he mĩaki twerwo tũhorie na nĩ wega tũhorie mĩaki ĩyo mĩaki ya gũcukana gũcambania kũnyararana kũmenana you know maũndũ marĩa moru na maũndũ macio moru nĩ matũmaga tũtikone Ngai maũndũ macio moru nĩ matũmaga hĩndĩ ũhoete mũno nĩreka you are doing everything right no ndũrona Ngai tondũ he kaũndũ ũtigĩire na kũu thĩinĩ na koguo Kristo arotũteithia Mesia arotũiguĩra tha atĩ tũkorwo he mĩaki tũkũhoria na he mĩaki tũtakahoria ori amen Roho Mũtheru arotũteithia nĩgetha atũteithia nĩgetha tũhote kũhoria ĩyo mĩaki ĩrĩa yagĩrĩire kũhorio ĩrĩa ĩrehaga negativity ĩrĩa ĩrehaga gũcokia maũndũ na thutha handũ ha ũthii wa na mbere mĩaki ĩyo ĩrohora twĩna mũrata haha agwĩtwo etagwo atĩa mũrata ũyũ witũ
etagwo Michael Njogua kuria Kibirigwi Kirinyaga ni aragitugeithia na tukire na murata uri ungi nake uragituhurira thimu ya 0722 200 turi nawe uratuhurira kugerera 0735 989 989 ni tukwamukira thimu yaku oriu na tumukumie Yesu Kristo, tumukumie mahinda mothe Mwarimu Jagon wikuria Kagira Kadara, twamukira ngeithi ciaku na Gamao Biroi. Asante sana. Good morning geithika. Hello, good morning. Siro. Kwega vio? Oro waku. Wakwa Timoru. Geitheria wakarura wanyo to hau we. Ndagithika muno mwana witu. Oraria na pita githina ndi ha country basi. Na niho nyenjagira andu. Jara ora patron ni murithi wa Kang'ara ari mwana wa Kirinyaga. Jaba makuta na mundu gwitwo Maina wa Maguru othe ri. Aikare inoro-ine muci otigino tana. Asante sana. Thank you. Good morning Inoro. Okay, amurato shodikire na network. Tugaikimurikania ni 0722 200 720. Kuma kuria mwiki ni twageithio ni Maina wa Maguru. Stephen Gaba wa Kirengero wa Subukia ni twageithika Jaba wa Makutano. Ona murato gwitwo Thiuri wa engineer ni twageithika na William Kafugi kuria Karatina. Wageithio ni Gideon Wanyuike. Amesalimia wewe sana. Mudogo wetu Mwalimu Kimiti, ikona ni gugwetu wa Mugweta. Mudogo wetu Jaba wa Makutano, Dr. Kamau wa kure mwena wa Ranet, Dirago wa Famco, mudogo wetu kuma Kajure Karatina etagwo William Kafugi. Mudogo wetu Kariuki Mushufi, Gotho wa Thiururuka, Sarafina Kenya Jui, aciothe ri makoro makigeithika na mzee Mwangi. Salimike sana. Thank you. Sun City wa Matara onawe muthenya mwega. Good morning Inoro. Kirona wa Kigogo-ine tatu Nyeri. Geithia wakarura hau maisi tere mwatũkania nĩ kiugo na no tũrare mbeca ngorere ũrĩa patron wa Kang'ara hau Kirinyaga na ngonyiri wa Janeta ni furniture harĩa mwena wa skuta na Michael Njogu nĩ wa Kigogo-ine nginya Maina wa Maguru na mbeca maica. Thank you wa Kigogo-ine. Ngugi Mutonga wa Mushakai Gatundu North geithika Dr. Hook, asante sana. Ona Florence wa kura mushi wa Moro rushini rwega harĩa Naivasha Highlands gwa shida no nitwakuona Maina Kibogoyo gitawa Tarbo muthenya murathime Mama Lona wa mushi wa Molo onawe siku njema. Nitwakuona gitawa Magogo na Gasheri Ngai amwike wega Pastor wa Johi kuma kuria Thuita Mathioya onawe muthenya mwega. Arothe maratwandikira tuge Ngai wa mwe marathime ameke wega na mabarari wajiru thiku ici ni kuru ndio tugucoka kwariria ku thiku ici mundu ni akwendwa acuge nginya miario nginya ari nyumba ria tondu no ugikore haria ta kwibangite na njigi ucio ti roho mwega ona hanini ucio ri ona mundu angigatemtwo gwika uguo ri kamenya mucukani ni arakuhuthira tondu mbire ugaga atiriri ni kuri maundu matandatu Ngai athuire ikauga eni ona ni mugwanja na maguru maria matengagira gwika uru ri ni mundu ucio uramenya nawe nguhurira Wanjiru nditwe mundu mwega akiaria nyambie kumurekodi mundu ucio ni athugundite gwika uru mundu ucio ti ndo tuhitanie nawe kaundu tutagubangite andu ni maranganaga no kaundu uthugundite gwika ona Ngai iguru ni arona we uguthugundite o gwika uru niguo koguo no na arafu thiku ici ningi gakerigo ka tukihunjagiria ndiho thiini tondu makanitha maitu ni maihuru no waingira nenda-ini urakora irumi maria mekuo 15,000 andu acio othe ni acirika handu othe Ngai arotuiguira tha na maundu macio nimo matumaga mundu ugenjaritie Ngai ngamwaga tondu uramucaria na he maundu reka na chini kwiragwo mundu retha ongiri ni amwagaga aca mucari ongiri ndamwagaga koguo ni mundu agaikaraga ena ugi muingi muno na kuhoyaga Ngai akuheaga thamiri wega thamiri tu igakoimwe igakwira haha na nikio Ngai atwirire atiriri haha ni gwethwo rethwo nona mahoya maya twiragwo atiriri na kutafuta ndugatuikie magirio-ini indi utuhonokagie uru-ini niguo ni mauru ta macio
kuna ndå ingä må no mathekagia må ndå na no matue nä maragåkenerera progress yaku na no matuage nä marakena må no nä nyå mba ä yo raka nä marakena må no nä må ciå wanyu nä å guo må thekaga na må thuri waku må thekaga na må tumia waku nä marakena må no no ĩndĩ maroria mangĩonete ka ona makwĩraga atĩ more grace I tap the anointing grace yongerereka ũguo makarakara o acio marakwĩra more grace yongerereka makarakara ngai witũ arotũiguĩra tha nĩguo romenya mũcukani akĩhũthagĩra o andũ aya ũraikarania nao andũ aya ũraria nao o andũ aya mũthekaga nao mũcukani akĩenda gũgĩcera na njĩra nyingĩ mũno nake andũ akĩrĩ na hinya ũrĩa akĩrĩ naguo hinya wake ndũngĩkĩhota wa Ngai. Yes. Amen. Yatamũkĩra thimũ ĩmwe tu nĩgetha tũgĩthome kiugo Isaia 22 mũhari wa 3. Hello, good morning. Morning, Siro mwana wa Nyotori. Wajida wa kuma Subukia. Dara ora mai manda jinsi dito Subukia yedioro. Na tumo ya Subukia wa Mosaimo Monada. Mwendera mudenya mudenya. Asante sana muthenya wa kirathimo riu thinacara yatigaria ndagika 5 peke yake aniko kiuga team Hagaria in the house nigetha thinacara cia rucine ni matemo ma mohoro na ithuĩ tugikiumagara tukioha mirigo nigetha twendithirie muthenya mwega kuri muthikiriria witu na kumucokeria ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ tutigikiriganĩrwo ni gugicokeria ndagĩtarĩ patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara ngatho ni undu wa kiugo kia muthenya wa umuthi kia Isaia 22 umuthikiriga muhari wa 3 muthikire kiugo kiratwira atiriri anene aku othe morire me hamwe no nĩ gũtahwo matahirwo ona mataikĩtio mũgwĩ andũ aku othe arĩa makorereirwo rĩ nĩ kuohwo mohanirio hamwe o acio moraga mathiĩ kũndũ kũraya. Isaia 22 muhari wa 3 yaku ithomaga utiganu na yakwa rĩu atirĩrĩ atongoria anyu rĩ morire othe hamwe manyitirwo mataikĩtie mũgwĩ ona ũmwe arĩa matigarire rĩ manyitirwo hamwe othe ona gũkorwo nĩ mathire kũndũ kũraya. Amen. Thank you muno patron ndu akiugo kia muthenya wa umuthi kiugo gĩgũbatara wambe ũingĩre hau ũthome yothe mũrango ũcio wothe kana Jeff tutaurire na by the way hau hena key Biblia rĩ rĩmwe nĩ ĩkoragwo very interesting tondũ no ĩkorwo ĩkĩaria ũhoro wa atongoria no ĩkorwo ĩkĩaria ũhoro witũ ta andũ ũguo rĩ nĩ gũtaũkwo nĩkuo ũkoragwo na ngũrani no ũnyite ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo arĩ no ũnyite ũrĩa ngũnyita bas ũguo nĩguo gũthiaga no gũgĩciria harĩ ona harĩa arongoreirie mũthuri ũcio kiugo nĩ gĩa bata kĩu mũno no ndio akũra no nginya ũgĩthome internalize ũkĩnyite thome rĩngĩ internalize ũgĩthome hau nĩ hega muhana atia rucini twĩna Ngai mũingĩ mũno karibuni sana twĩhana nyina Ngarĩ nyina Ngarĩ rĩ ndakĩrĩ o haha mũthĩ nĩ Madam Blue mũthĩ Blue in black wĩ mwega madam. Good morning. Morning too. How are you doing? Tutina uru ndakena kumuona na ithuĩ mũno gĩtwaroka na kus kwega mũno kwarotĩa nyina Ngarĩ rĩu ndwaraga wega no rĩu rĩ kwanyu nĩ kurĩte by the way witũ gwitũ nĩ kwaura we nĩ kwaura kwanyu ndauma ku kaunĩkĩra andũ akĩria hau mwarũ itho itũtirakĩria gatukiria hau tidai wega have a good day. Thank you geto ajiro Fausto getoka ni no ngoro ndauma niki we understand you 100% mwarũ wa itho itũndũgakĩrie ndio nĩ kuya mwerekero tari mwe tukumenya maingĩ see we don't judge ithe tũtingĩmũrekodi kanitha no korwo rarĩ kesha no gũtirĩ kesha kũrĩ kesha ya Tuesday gũtikoragwo sasa anyway gatukinyie ndeto icio hau
Karibu sana muthikiriria wa Inoro FM, gehoka ni mumo na mahinda mega na wa Fausto marina wa Karura. Riu na ithuĩ tuikarire gĩtĩ gĩkĩ kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 4 cia rũcinĩ. Karibu sana mitambo-inĩ ya Inoro FM. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega wa Wednesday, tumitaga WCW mathako Inoro FM, tukiririkana na ikaria kũrĩa gũgwĩtwo mũkũrũ-inĩ Resiris. Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega, nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũrĩkĩtie kwarahuka thayũ na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM ithaa rĩrĩ rĩa thinacara ngũmenyithie mohoro na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa mwena wa Mũrang'a kũrĩa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ciongererekete na gĩkĩro kĩnene taũni-inĩ ya Mũrang'a na gũtiga mũingĩ hamwe na onjoria marĩ na wagagu. Ngero ya ica ikuhĩ ĩrahanĩkĩire MC ũmwe mwamũre ũrĩa waikaraga Mũrang'a no atungataga mbunge-inĩ ya Nyĩrĩ na ũrĩa ũratunyirwo ciringi mirioni 1 mbeca baribari. Agnes Wanjirũ oigĩte arakoretwo aruta mbeca icio bengi-inĩ ĩmwe na gũciga ngari-inĩ yake kũrĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ, no ĩndĩ iratuo nacio othe iretharwo nacio nĩ andũ matoĩkaine. Angĩ matunyĩtwo mbeca na njĩra ta ĩyo nĩ wakiri ũmwe wĩ gatũ, mũrutani oro hamwe na mwonjoria, onao o ũmwe agĩtunywo ngiri magana ma mbeca. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia niwe ũratũmũrĩkĩra ũhoro ũyũ. Mũthenya wa Jumatatũ taũni-inĩ ya Mũrang'a mathaa-inĩ ma thaa 10 nĩguo MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyĩrĩ na ũrĩa kĩhumo gĩake nĩ mũgũiri Kĩharũ Agnes Wanjirũ arakorire ngari yake yũragĩtwo gĩcicio na kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi mirioni 1 ikaiywo. Arakoretwo aciruta bengi-inĩ ĩmwe taũni-inĩ ĩno. Gũkinya harĩa ngari yakwa ĩrarĩ, niĩ ndĩratũngirwo nĩ kĩmako tondũ ndĩronire ngari yakwa ĩnjũrage harĩa gĩcicio kĩu kĩraringĩtwo. Mwena ũcio noguo ndĩrakoretwo ndaiga mbia iria ndĩrarutĩte. Gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere, amu tũracemania na mwonjoria ũngĩ wĩ gatũ taũni-inĩ ĩno ũĩkaine ta mwarimũ Stephen Mũritũ ũrĩa warutire ngiri 300 bengi-inĩ na akĩiywo na njĩra ta ĩno. Ndaumĩte harĩa ndaumĩte nacio andũ wengi, ona njikarĩte hakwa mũkawa-inĩ coka kũhingũra ngari gĩkora nĩ mahingũrĩte mũrango mũno aremete kũhingũka magĩo ũyũ ũngĩ gĩkora mbeca cia hatirĩ. Wakiri ũngĩ ũtanenda kũgwetwo nĩerĩga kũruta mbeca na akiumwo thutha na akĩiywo kĩmanjĩka kĩa ngiri 300. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ onake ndericire gĩterenge gĩkĩ kũrĩa ngari yatuirwo na kũiywo kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ngiri 150 na macini cia laptop. Hamwe na aya angĩ manekora njama-inĩ ya ũici ũyũ nĩ mũtari wa mathabu thukuru-inĩ ũmwe mwena wa Maragwa ũrĩa nake warutire ngiri 475 ngari-inĩ yake ĩrĩa aigĩte mũkĩra-inĩ wa bengi ĩrĩa arutĩte mbeca icio. Aya othe maugĩte marekũĩra kwaya ũici ũyũ ũratabanio nĩ ekinaĩ arĩa maranyitanĩra na andũ marĩ bengi thĩinĩ. Koguo nĩ mũndũ ũramenya ũroimanirie na niĩ bengi na aramenya nĩ ndaruta mbia na nĩ mbeca cigana ndaruta. Koguo niĩ ndingiuga nĩ mũndũ tũratũnganire nake ũguo areciria ndĩna mbia. Obviously nĩ mũndũ waborire tondũ nĩ harĩ kaũndũ kanini mũno he mũndũ watuĩrĩtie ũrĩa ndĩreka. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno Benjamin Kimwere augĩte nĩ marathuthuria ciĩko ici kũrĩa marĩkĩtie gũikia ngono ekũĩrwo na last week tumepata watu 4 ambao walikuwa wanajaribu kufanya koni kwa mama fulani na wamepelekwa kotini. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Meharĩria maigongona rĩa mathiko ma kairĩtu karĩa kerĩga kũragwo nĩ mũrũthi kũrĩa itũra-inĩ rĩa Tuala mwena wa Rongai Kajiado nĩ magũmĩirwo nĩ ngarari nyingĩ gatagatĩ-inĩ ga bamĩrĩ yake Peace Mwende ũrĩa warĩ na ũkũrũ wa mĩaka 13.
oragirwo nĩ mũrũthi thikũ 10 thiru, no rĩu nyina oro hamwe na mũthuri ũrĩa wamũciarĩire mwana nĩ magucanĩtie igũrũ rĩa nũ ũkũmũhurũkia. Maya marahanĩka rĩrĩ marahinyĩrĩria thirikari ĩtĩkĩre kũrĩha ngarama ya hathara kumana na gĩkuũ kĩa mwana wao. Wacuka Kĩarie nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Thikũ 10 thutha wa Peace Mwende mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 13 na ũrĩa watharĩkĩirwo nĩ mũrũthi mwena wa Twala kaunti-inĩ ya Kajiado, rĩu nĩ gũtumũkĩte ngucanio ya nũ ũgũthika mwana ũyũ. Elizabeth Mawia, nyina wa mũirĩtu ũyũ, akiuga gũtirĩ hĩndĩ mwana angĩthikwo kũndũ kũngĩ, kuona ũrĩa magĩte mwana nake ndoĩkaine kwao mũciĩ na gũtirĩ handũ andĩkĩtwo maratathi-inĩ ma mwana ma gũciarwo. Nataka amani, wanipe amani nisike mtoto wangu, kwa sababu hakuna siku hata nini tucheka naye hata siku moja. Hiyo miaka yote, miaka 13 aliniacha nikiwa na mimba na akaenda. Sasa imetoka wapi? Anataka mtoto wakati amekufa. Naomba serikali waingilie maneno, wanisaidie. Mimi sina kitu, sina chochote, na waache kuniingilia mtoto nisike na amani. Aihũirwo nĩ maithori augĩte agereire mathĩna kĩhĩri akĩrera mwana ũyũ na rĩu atigĩtwo na kĩronda kĩa ngoro. 2013 ndio niliingia hapa, ndio nilelea mtoto hapa. Alikuwa bado mdogo, alikuwa na karibu mwaka. Maisha yangu injakuwa mzuri. Huyo mtoto nimemlea na shinda mingi, nilikuwa naenda vibarua, saa ingine tunalala njaa, naishi maisha mbaya sana, hata maisha mbaya sana, kwa sababu kibarua tu ndio nategemea, saa ingine ipatikani. Peter Katumbi, mama wa mwana ũyũ, akiuga kwaya gũkorwo marĩhi marĩa maheanagwo nĩ thirikari nĩmo mũndũrũme ũyũ arageria gũkinyĩra, na kũrĩa augĩte mũbango wa mathiko nĩ ũrĩkĩrĩire na mwana ũyũ abatie gũthikwo kaunti-inĩ ya Kitui. Kulingana zile mila za kwetu ya Kikamba, kwa sababu hakuwa amelete mali yoyote, hatukuwa tunamjua, tumjui sisi. Aliagree azikwe kwetu Kambani, Kitui West, na hiyo tukaanza kustayarisha mazishi yake. Mawazo yangu nafikiria ni ile benefit they are expecting from the government that's supposed to pay the beneficiary. They want to take that one. Si ati wako na nia nzuri ya mama Mwende. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ndagĩka 6 ihetũkĩte thutha wa thinacara rũcinĩ amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtuginota na njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, nĩ twakũnyita ũgeni. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday. Karibu sana Nyox Wakata, wĩ mwega, wĩ thayũ? Mwega mũno, ndĩ thayũ. Mũingĩ mũno. Nĩguo gũtiakĩroka rũthuthuo kũmwe. Gwitũ nĩ ti rũthuthuo, nĩ mbura yurĩte. Na ũkĩrĩ kana gũkĩrĩ gũkĩarĩ tuikaraga tũkiugaga gũtirĩ ngwara ĩrĩ mbico maitho ĩrĩ mbico nĩ gũkĩra na gũthiũkĩrĩraga ta kĩndũ gĩtagwo ambulance nĩguo njiguaga mbeũ njĩthĩ kiuga. Thongete gũthonga. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩrĩ mũthenya ũngĩ nĩ wetatũ twĩre andũ makĩarahũke mathiĩ makamathe, ciana no iracoka thukuru, mĩgũnda itũ nĩ yetereire. Nĩ kũrĩ kũndũ kwĩna ria, rekei tũthiĩ tũkarĩme, rekei tũkahuhĩre, rekei tũthiĩ thoko. Umagara kũrĩa ũtindaga ũkĩgiũrania Ngai wa muoyo arotũma maũndũ maku magĩrĩre. Ũmũthĩ arokũhe kĩrĩa ũrabatara, nĩ tondũ we nawe nĩ ũkoretwo na ihoya rĩu, na ũmũthĩ tũrakwĩra umagara ũcemanie na mũnyaka waku. Hatirĩ ũndũ tanganja mũthikĩrĩria, tũkwamba gũthiĩ kũrora ũrĩa marĩa kana ũrĩa rĩera rĩgũkorwo rĩikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ, tũke tũthome kiugo. No ĩndĩ nĩ twakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inooro FM, ceceni hakuhĩ nawe, ceceni ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩgũtungatĩra mathaa 24 tũgĩkwarĩria, tũgĩkũhũrĩra nyĩmbo, onawe ũgatwarĩria ũgatwĩra kwanyu gũikaire atĩa, ũgatwĩra kwanyu mwokĩra atĩa, na ithuĩ tũgagĩcokia ngatho. Ũguo karibu sana mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Mĩena ya Kiambu na kũrĩa kũrigicĩirie gũikaire atĩa, reke ndeto icio tũheo nĩ Nyokabi Wakata thĩinĩ wa ũrathi wa rĩera. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inooro FM.
bururi ugukorwo ukire na mbura o tora turaugite icigo imwe na imwe no ti mbura nene tari mwena wa Kiambu ni kurokire mbura ona ni kuri kumwe ona itha ici kuraura kongenero thuthu no ni gutanyitwo gucoke kugie na riua urugari wa riera ukiambata nginya 25 wikuruke nginya 20 na kuo guku Nairobi kuratanywo gukorwo kwina matu ona kone kwina icigo imwe ciena ruthuthuo ni gugucoka gukorwo gukiara riua na urugari wa riera wambate nginya 26 ni uri ikuruka nginya 15 kore mwena wa Naikuru gugutinda riua muthenya wothe urugari wa riera ukiambata nginya 26 no ni ugikuruka nginya 12 aikari a Nyeri matura mara marigiceirie kore mwena wa Kirinyaga na Embu ni gukoroka matu kugie ruthuthuo gucoke kuri tinda riua muthenya wothe na gwa urugari wa riera wambate nginya 25 ucoke wikuruke nginya 16 we humbe kuringana na uria riera riakwa nyuritari na gwata twana twitu tugithie thukuru tuthaywo wega nie ngikura ri ndakorire shosho angeiguire blogu ndaiguaga hatiri undu ungi ni kumira andu mathie wira-ini muno hatiri undu ungi ambura yokaga reke ngure mukamenya mutingiona thayo muci ucio na nginya tha ici ri ndaumagira gutaha weri wendu ugaga tenga ni withwaga gwitu gutire gwithwa ni wira rierekana yure Inoro FM turio mbere horeria ruo na mituki na thogora mubashirire Panadol Extra burugutu igiri iragukinyira na ciringi 15 tu nayo Panadol Advance pair ni ciringi 10 wemenyeria guthoma uria yandikitwo utana mihuthira ruo rungithie na mbere wone ndagitari maundu megie ugima wa mwiri na urigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na makuguoyohia no rĩu ndũkamake rĩngĩ amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Gari yaku nĩ ĩrabatara makaniko ngĩhokwo uka kwa Auto Express ni turakũhe service ya tairi ya ũiro na maũndũ mangĩ maingĩ twĩna honge 48 guothe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika koguo twĩ hakuhĩ nawe angĩkorwo nĩ ngari ũrenda gũthũrimirwo kana gũthondekerwo uka kwa Auto Express. Are mutumia wa mbere gutuika headman kuma ngurumo-ini cia Metumi Murang'a Koibe wethaga etagwo Wango wa Makeri. Athakia kwa Ndego Productions marakurehera muthako wa Wango wa Makeri Jumaa ya tariki 2 nginya kiumia tariki 4 mweri wa gatano kuria Kenya National Theatre. Ehihi Wango ni ikaragira arume migongo, ehihi mari uratana karoi wa Gakure Wango wa Makeri. Alibad tickets ne ngiri 1,500, advance tickets ne ngiri 2, gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfan.com. Wango wa Makeri Agikuyu musical play titagoko ogitira kwa nyumba ito ingurala na niume enga yeona marwa wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. I want to first congratulate you on winning the Eldoret City Marathon. What a sterling performance. Sasa tuambie, what was your strategy? Thank you very much. Race Libanza, it was very tough. Nilikuwa giatari bwana. Jebet Langat Kimani na imuti Ethiopia. Walikuwa mbele yangu. Nilipopiga pale Gopang, Gogo Plaza. Nikapungua turbo, nikapita Langat. Chwa. Tukifika Gopang pale Gop House, nikaovertake Jebet. Chwa. Tukienda pale Gopang sasa Riet House. Kimani akasuba kidogo. Nikaweka kia moto, nikawacha yeye chwe. Hii jamaa ya Ethiopia ilinitoa jasho kwa ile milima.
Lakini nilipoona Coopbank wamefungua branch nyingine pale kwa milima tukipanda. I was very surprised bwana. Nilitimua mbio nione kama ukweli Cooperative Bank wamefungua branch nyingine. Hivyo tu ndio niliacha ile jamaa kwa mata. Nilipita chua. Coopbank now has a 4th branch in Eldoret at Highland Rhino Hotel along Eldoret Kapsabet Road. Utogo Team Coopbank. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Inoro ne station ya kwa ya maisha. Reke tukigie na kahinda ga guthoma kiugo muthenya wa umuthi andu aria marahukite tumageithie rucini na nguguthomera kiugo kiri thiini wa Aroma 12 muhari wa kenda niguo nekugo wendani wanyu ni utwikage o uria utari na uhinga undu uria muru uthuragei naguo uria mwega ri mukiurumagie njokere ringi wendani wanyu ni utwikage o uria utari na uhinga undu uria muru uthuragei naguo uria mwega ri mukiurumagie Aroma 12 muhari wa kenda wa thoma ni ukuigwa kiugo kiu naguo kanitha wothe ugacokio kauga amina tukihoya ati onawe Ngai arokuhe arata aria aoma aria matarietagirira uhingure kanua nigetha makurekonde nigetha mathie magatume makidiscussaga aria matarietagirira kiiko giaku gikue nigetha mone cia gutrend nacio aria matarietagirira moke ndagika igiri maguteithia nigetha macoke mekire kuria mitambo-ini ukinyaniria marokuhe Ngai arokuhe arata mari kunyitagirira riria uramabatara nayo kamanyitirira ni tondu ucio niguo urata wa oma uri utari na uhinga hatiri udungi muthenya wa muthi muthikiriria reke twambiririe muthenya witu na njira njega na nikio tungienda gukunyita ugeni tukwire ni wega andu aria marikitie kwarahuka ni tukumarora moja kwa moja na gwenda turore andu me haha kidogo aria marikitie kwarahuka ndiramenya mundu witagwo Joseph Gathu ni mwe wa andu aria marahukite Mwarimu Jagoni ni aracoka thukuru umuthi mama Ken wa Varisho ngugi wa Kihingo Mattress Maina wa Magoro Kanyi Dancer Githua wa Koine Mwatha Bobu wa Makoboki MC Majipia mwa Mushiri Fudi Michael Jogu Geithia wa Duta Emu Shorwe Mwaniki Fudi wa Maera thank you na Tony wa Tukutuku morning Jeff ni no akihara na Gakunyi Kawa Jenny good morning Tito wa Shai Marigiti Tito Muthe thank you Kevin Gwandaru Mwalimu Giteru wa Mwe wa Sibukia Mama Agnes Njokine wa Kamano wa Kirere Jaba wa Makutano Masagana Reverend Joroge Gwandaru Joroge Trakadero Joseph Gathu Jogona Kafuro Kariuki Mushombi na Mwalimu Kemiti Kabore Daniel Derefadha Giena Buruma Tigari na Father Patrick Wawero na Mujiristi Original na Philip Kangara Marahoke na mundu witagwo wa Kihara wa Kiganda acio mwikiti kwarahoka rucini rwa mothe na nikio riu gwenda tume haha tuguthuke moja kwa moja ginya korea gogwitwo kwa andu megwitwo Amaze tugure mutu wa Amaze turuge ngima maundu maitu matinde wega riu turaugire riria turatua kuria tukaria irio njega tukaria ngima iria thuranire tutikae gutwika ati turatinda tukiorora uhoro wa guthie gucagura mitunduka-ini turaugire riu wimenye ni tondu turakwira uhoro wa Amaze riria turaria uhoro wa Amaze turaria uhoro wake wa mutu wa bebe uthondeketwo kuma kuri bebe iria njagure bebe iria thuranire ugathirwo wega no gatwika ati riu guo ni mutu onawe ungikenera hindi iria uria eta imagine rucine rwa umuthi ati riu ukimenya urarugira andu aku ngima iria itekoma ni tondu ni njororo ngima ina mucamo mwega ngima egutuma onayo twike ati ni wakenera irio ciaku andu aku a nyumba maikare makiugaga uhoro wa wega wa Amaze nio itongoretie thiini wa Premium Maize Brand na nio ikaine ni tondu wa wega wayo na riu ni wega tukwire ati we haria hothe ukiri ni wega ukorwo ukimiria ni tondu nio iraguteithiriria ithondeketwo kuma kuri bebe iria njega muno na tugakwira ati Amaze kwaje kuri #Amaze imeweza kuria mitambo-ini ya ukinyaniria wona wathie kuo waingira ni ugucoka utume experience yaku ira ni ndiragutumire thoko na ndagutuma thoko ndirakwira umuthi mukahoro wakwa wa akuria kwa Amaze turanengereria muthikiriria urageire na experience muthenya wa ira ni uragurire guku gwa 22989 ni tondu ni tukwiraga ni tasty na riu we tugakwira ungitwika ati ni wa miria ni ukuigwa utiganu ni urenda riu unyandikire gwa 22 kana 2
22989 oitikire tu gutwandikira utwire experience yaku irahanaga atia oguo tu nigetha ithuĩ na ithuĩ tukunengereria mukahuro ithuĩ muthi turenda kukunengereria mundu mukahuro ogutwira muthenya wa ira arathire aragura mutu wa ngima wa Amaze aratuikania uria na tucoke atwire uria araonire utiganu turakwira Amaze imeweza easy to cook soft and tasty. Hatiri ndonge andu aria marikitie kwarahuka marakorwo mari aingĩ rucine no twende kumarahura rucine o haria ungikorwo ri tugicokereria muthikiriria no ndu uria wina bata ni gukuririkania ati we uri kwarahuka hatiri ndonge ni tuthie tukarute wira na nikio twakuririkania oro ringi ati rucine rwa umuthi no twende gukwarire nikio ndenda kuguthuka imwe kwemwe kuria gwa Equity Bank o riri turihariria gucoka thukuru Equity nirenda gukorwo gucenjeria mwikire wa maundu na ithondekete kaundu gothe gagikurumbuia we muciari we mundu roraga mwana kana guardian we murutwo we murutani we supplier wa indo mathukuru-ini ona to uguo tu ona basa wa thukuru Equity nirenda gukorwo giguthondekera muturire waku ihinda rĩrĩa back to school. Tamenya wina Equity o ciringi ne koragwo ikiruta wira gukorwo ukiriha shopping tari wathie kugura uniform mafuku irato na maundu mangi ta macio ni urahonokia wina Equity. Sharia duka iria cire na 1 Equity till no korwo ukiriha na wari handuri kindu kurihio besha oro na hanini ni *247# Equity mobile app oro mona Equitel riu ningi kuhuthira Equity Visa Mastercard na Amex card gutiri kindu kuriha gutuma besha cia school fees durama kamuthikiriria ati ni ugutinio besha extra gutuma besha kuma kwa Equity ginya kwa Equity ni free ndugutinio oro naki o mbere ya utumite besha uri andu acio mwina account ya Equity nigetha hote gukorwo kihonokia besha iria tugaga cia transaction fee ukihuthira Equity line ukihuthira Equity mobile app na ningina uhinye *247#. Riu ningi urakorwo nduri na besha waikia guoko muhuko wakorwo nduri na besha urafatara 1,000 2,000 5,000 10,000 kana besha igiotho ciothe ginya ciringi milioni 3 wina *247*6# huthira Equity mobile app kana Equity line no hote gukorwo kirikia maundu maku mothe kana ni shopping urenda gwika kana ni school fees urenda gukorwo kiriha amukira boostika prompt eguteithiriria gukorwo kiriha marihi hihinya *247# kana uthie kura kwa Equity mobile app kana kura kwa Equity line ukorwo giteithika na njira njega we nawe muhuri wa biashara ukoragwo kiruta wira na andu a mathukuru amukira marihi maku na 1 Equity till number no uramukira transactions nyingi no guoronirwo kurura batiri na njira njega na maundu makagira ugicokaniriria besha ciaku maundu ni mahuthie ta 1 2 3 na ndugukorwo ukirihio oro na k na nikio turakuririkania atiringi tujenge back to school moments na Equity tuthie kwa ngima tobe turuge ngima rucine nigetha ona ciana citu ikene rucine roro magithie thukuru raji tondu ni turibatara ona makue ni kuria makuaga irio ni kuria mariinuka kuria riu turaugire riria riothe turenda kuruga ngima tukamenya mutu uria wihotanire ni mutu wa Amaze na mutu wa Amaze ni wega tukwire ate we ukubatara o guthie nduka yaku na kwanyu ni tondu ni readily available mutu mwega mucamo mwega kana ni supermarket kana ni kaminimata riu mutu wa Amaze imeweza ni wega tukwire ate ni raithi muno kuruga ni muororo na ni uri mucamo mwega muno riu turauga we riria weciria kurugira andu akuraji mutu ni wa Amaze Premium Maize Meal ni tukwiraga ni grade iria ya iguru muno no gatuika ati ona mundu urega kuruga ngima ndangituika wa kugwa ni tondu mutu ni muhuthu muno kuruga ndubataraga gwikira hinya wothe ati nginya gasi maguru guo nigethe thongeke ati angawitage ni imba munyitanire thaburia aca ni mutu mwega ukuria na muria na nyumba yaku na arata na riu turauge ona tuoka magongona gwaku tiga gutinda ngogika riu gakima tunyeni twega ugathondeka twa green utogire migunda ni miega mutu naguo turakwira 3 ni Amaze na ira ni ndakwa ire challenge uthie ugure mutu wa Amaze ikoni uragurira mutu wa Amaze we ukubatara o kwambia na Amaze imeweza gwa 22989 onyandikire ndumini nigetha twethe muhotani uria tukunengereria mukahuro nake atuike ni akena riu weciria kuria ngima mutu uria uthondeketwo kuma kwe mbembe iria njega muno mutu mucamo mwega uratuika riu ona ni ukwenda nduroma ngima
no nĩ raithi mũno kũruga. Tũrauga Amaze imeweza, easy to cook, soft and tasty. Gloria F1 nĩ makũreheire Gloria Star F1. Ici nĩ mbegũ cia mboga kana kabici gĩkĩro kĩa igũrũ, na ũrakorwo ũgĩkũria mboga ciothe ihanaine. Warĩkia kũhanda raundi ya mbere nĩ ciĩtiragia Fusarium yellows toguo tu, nĩ ciĩtiragia ũrugarĩ na mĩri ĩgakorwo ĩnyitĩte wega. Watinia mboga ĩyo ũgĩthiĩ kũmĩendia nĩ kilo 4 nginya kilo 5 mũthikĩrĩria, ĩkoragwo na rangi wa kũgucĩrĩria na mboga ciothe ikũraga ũndũ ihanaine. Gramu 75 ũrahanda ĩkemwe na ũgakorwo ũrutĩte wĩra mwega. Simlo Seeds nĩo matũreheire Gloria F1, rĩu nĩ matũreheire Gloria Star F1, na nĩ mbegũ njega mũno ya kabici, na nĩyo tũngĩenda ũhande mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthikĩrĩria wona waguthũka kũrĩa nduka-inĩ cia kwendia indo cia ũrĩmi, thiĩ wĩgũrĩre mboga ĩyo kana kabici ĩyo, na nĩ ũgũkorwo ũkĩona ũtiganu mũnene na mboga ingĩ ũngĩkorwo ũkĩhanda. Reke njoke kwa Equity Bank mũthikĩrĩria, nĩ tũgũthiĩte ĩmwe kwa ĩmwe, na rĩu twathiĩ kũrĩ agent. Wĩ agent wa Equity, gũcoka thukuru kana back to school nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mwega mũno, nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩrĩha school fees. Wĩharĩrĩirie atĩ na Equity haha nĩgetha ĩgũ-support. Wĩna float kana ndũrĩ na float, ndũgakwame, Equity nĩ gũkũnyitĩra na njĩra njega mũno na gũkũhe ngombo. Hihinya star 247 hash na no hote gũkorwo kĩamũkĩra loan, na to ũguo tu no tũgwake na easy loan. Hihinya star 247 star 6 hash kana hũthĩre Equity mobile app kana thĩinĩ wa Equity line ũhote gũkorwo gĩteithĩka. Hĩndĩ ũrakorwo gĩikĩrio deposit nyingĩ nĩguo gũkorwo wĩna commission nyingĩ. We nawe ũkoragwo ũrĩ supplier wendagia irio cukuru, ũkendia equipment mũthikĩrĩria, ihinda rĩrĩa back to school, Equity haha nĩgetha ĩgũ-support na njĩra njega. Wĩna LPO finance no wamũkĩre rũni rwa kũgũra indo cia thukuru mũthikĩrĩria, no karĩhaga mdogo mdogo, na to ũguo tu biacara yaku ĩgathiĩ na mbere. Na ningĩ wĩna one Equity till number no hote gũkorwo kĩamũkĩra marĩhi mothe no gacokanĩrĩra na njĩra njega. Ũhoro makĩria mũthikĩrĩria, tugaga tujenge back to school moment oro ũndũ ũmwe na Equity. Tũgĩikĩrĩra tũgĩcokereria, reke tũke tũtwarane hamwe nawe ikinya gwa ikinya. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũkwĩraga mũthenya wa Wednesday WCW. Karibu sana mitambo-inĩ ya Inoro FM. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday. Cemania na Boni, tamake na thaburia ĩmwe tu, ena thĩna ũmwe tu. Ai, rĩu batiĩ kũruga gĩtowero nyeni na thaburia ĩmwe. Na atanarĩkia kũruga ngima, niĩ ndanoga. Tũgakũrehera Amaze Premium Maize Meal. Ĩrutaga ngima horo, ĩna cama, na nĩ ũhũthũ mũno kũruga, ona wĩna thaburia ĩmwe ta Boni. Rĩu ĩno nĩyo ngima. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Amaze imeweza. Wabateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Nĩ twacokereria mũthikĩrĩria na ũrĩa kũrĩ ũmũthĩ no gũikara ũkĩmenyaga twĩ nawe rũcinĩ, na nĩkĩo ndaigua watũmwo kũrĩa matuka-inĩ ũthiĩ ũgethe mũtu wa Amaze. Naguo mũtu wa Amaze tũkwĩre atĩ rĩrĩa wamenya wega waguo ndũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ũngĩthiĩ kwahatĩria thoko-inĩ atĩ ugage ũrenda gwĩciria ũhoro wa mũtu. Twakwĩra mũtu mwega, mũtu wĩna mũcamo mwega, raithi mũno kũruga, mũtu ũgũkenerera we na nyũmba yaku, ona ageni aku nĩ marĩkũragia ĩyo ngima nĩ ya mũtu ũrĩkũ. Nĩwe gĩkima wĩigagĩrĩra metha igũrũ nginya wakorwo wĩna ageni makarora na makauga Ngai wa Nyambura ma ĩno tũtikũrĩa, ndĩketwo niĩ nĩ ngũrĩte. No he ngima ũngĩtinia ona ũrĩa wa slice, ona ũrĩa wa present, andũ othe makauga niĩ ngũrĩa no handũ ha iria, ũgacoka wĩna tũnyeni haha kando. Nĩ ũmenyete atĩ mũtu ũrĩa mwega mũno wa kũruga ngima premium
quality ni Amaze na riu turakwira easy to cook, soft and tasty. Riu riria wewe ciri horo wa mutu wa ngima ukamenya ati Amaze ni ya kuruga narua ndurabatara gukorwo ati kuruga ngima muno, mucamo wake ni mwega ikiri na cama muno. Riu reke tutige gutinda tukiuga ngima ngane nyumu, riu horera ni tondu kwina Amaze. Wakorwo ni mwana arauga riu ni ekwenda gakima kororo, mutu ni Amaze. Wakorwo ni muthuri ni ekwenda gakima kega karuge wega gakahea kena mucamo kamutarariko kega, mutu ni Amaze. Tathikiriria riu riria wathie nduka-ini cia supermarket yaku na kwanyu, tathie na witie bagiti yaku ya Amaze kana wiyoere. Ira ni turakwaire challenge, turakwira jaribu Amaze leo wone tofauti. Na riu watuika ni urakenire riu gwa kainda gaka ri ndureke tumenye kuria kwa #Amaze imeweza ona kana twandikire ithue nigetha tuwethe muhotani. Na riu umuthia uko wa gatatu tuheanite wa Monday wa Tuesday ni tugakorwo tukimanirira muthenya wa Friday. Amaze Premium Maize Meal, easy to cook, soft, tasty. Amaze kweli kweli. Equity nä kå hå thä irie maå kwamå na gå cokanä mbeca ciaku ciothe kũhetũkĩra Equity Paybill. Wĩ baca wa thukuru, honokia mathaa ũgĩcokanĩrĩria mbeca ciaku kuma kũrĩ aciari na andũ arĩa makoragwo makĩrĩhĩra ciana school fees. Na wĩ school baca, tigĩrĩra nĩ waririkania aciari na guardian marĩhe school fees kũhetũkĩra Equity Paybill. Kũrĩha school fees ya back to school ihinda rĩrĩ nĩ kũhũthĩtio na njĩra njega ona ya gũcokanĩrĩria mbeca. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata nĩ horo wĩgiĩ mwana waku, mbeca ciake nĩ ciũrire, mbeca ciake rĩu ndaramenya harĩa irĩ. Wĩna Equity Student Prepaid Card ũkũhota gũkorwo ũkĩnengera mwana waku mbeca, na mbeca icio ciĩ safe, ciĩ secure, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩcirũgamĩrĩra wega. Nĩ kũgũra irio, nĩ kũgũra snacks, nĩ kũruta mbeca kũrĩa mathukuru-inĩ kana kũrĩa school canteen. Nĩ wega ũhe mwana waku wĩyathi wa gũkorwo agĩthoma ategũikara akĩagaga nĩ tondũ wa kwaga mbeca. Tujenge back to school moments na Equity, ũguo nĩguo tũngĩenda wĩikare rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Na ningĩ rĩu kuma hau mũthikĩrĩria twathiĩ moja kwa moja nginya kwa andũ metagwo Gloria Star F1. Ĩno no mĩhande mwaka wothe, nĩ tiragia Fusarium Yellows, nĩ tiragia rĩera rĩrĩa tugaga nĩ rĩhiũ mũno, oro ũndũ ũmwe na mĩri ĩkanyita wega. Ta ũguo tu nĩ mũmera ũkoragwo wĩikarĩte wega na ũkahota kũwendia wega. Ningĩ ĩkũraga thikũ 75 nginya 45 mũthikĩrĩria. Ta ũguo tu ĩgakũra wega, mathangũ kana wahutia gĩthangũ ũguo kaigua nĩ kĩnyitĩtie wega, na ĩkoragwo na kilo 4 nginya kilo 5. Kara njega mũthikĩrĩria, ciothe igakũra ihanaine, na wona wathiĩ kũmĩendia ũkaigua wega. Nĩkĩo tũrakwĩra gramu 75 ũrendia kana ũraikĩria ĩka ĩmwe. Ũguo nĩguo tũrarĩma ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi ũrĩ na umithio. Arĩ thinacara na ndagĩka 31 mũthikĩrĩre wa Inooro FM. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaku, tũrenda gũkũmenyithia atĩ tũtigũkorwo tũgĩkinyanĩria ndũmĩrĩri ciĩgiĩ Rembesha Maisha tondũ tũmenyerete gwĩka redio-inĩ yaku. Ona kũrĩ ũguo Rembesha Maisha ĩrĩ o kuo na gũthiĩ na mbere na kwĩhotanĩra mbeca mũigana ũtiganĩte oro mũthenya. Rembesha Maisha nĩ ĩragũtua mũhotani, koguo thiĩ na mbere gũthaka wĩhotanĩre mbeca oro mũthenya. Wahotana ũrĩkinyagĩrwo na njĩra ya thimũ ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ thinacara na ndagĩka 31. Reke tũrore marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa 1 rũcinĩ. Nĩ Mũhĩa wa Maina. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Ruto gutongoria ndundu ya minister kũhetũkia budget ya ciringi tririoni 4.3 ĩnyihanyihio. Mbeũ njĩthĩ amwe gwĩkĩrĩra nganja wĩheani wa ateti amwe na mũng'ethanĩro kana arĩa marathugunda ngwatanĩro ĩmwe na mũingĩ na onjoria gũtunywo mamirioni ma mbeca nĩ ekinaĩ taũni-inĩ ya Murang'a. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Ndamũnyita ũgeni Mũhĩa wa Maina, Nyox wa Kata,
oro ndomwe na muthikiriria wa Inoro FM. Asante sana. Tuthithini wa magatheti maito. Karibu sana Jama. Thank you muno na die na uru ndakena ni kumwona rushini rwega. Very good. Nyoka finiki utarageiria Jama. Jama trokaneire tene. Hey, Jama ri. Ciagicenga. Hatiri ndoge. Geithi ciagicenga ri. Katuga ne tuonanete. Iria ciekatathi ka mbere ga taifa leo ni mbica ya atongoria aria me haha aria ni uria wari mundu gwitwo CS wogitiri wa thiini Fred Matiang'i na kuratuika riu ni arakihingurire kanua na araria thutha wa gukorwo andu metereire muno na gukorwo makiuga ati ni arendekithio muno nigetha atuike niwe ukarirukia bendera ya kugeria kuruturura President William Ruto. No ni marakire na geikaro na mundu ogwitwo ona Eugene Wamalwa, ni marari na mundu ogwitwo Rigathi wa Gachagua, Martha Wangari wa Karua, Kalonzo wa Musyoka, Fred Matiang'i arakiriho, Mukisa Kitui na kuria nakuo thutha ni hari na Saitoti Torome uria ratumitwo handu-ini hakio ni tondu kuratwikire kio niwe miario yake ni yonanitie ta already we ararongoreria Matiang'i. Justin Muturi na mundu ogwitwo Mithika Linturi muthenya wa ira ni marari na mucemanio guku Nairobi makigeria kubanga uria meguthie kitahitano-ini kia mwaka wa 2027 makiri hamwe niguo makaruturura mundu ogwitwo William Samoei Arap Ruto. Ici ni tugucikora magatheti-ini maria mangi na njira igweteka. Tuingire kuria kwa ndondo za hapa na pale. Kuna ndakora mundu ogwitwo Kuria ajetereire walevi wakatiza starehe kilabuni ili kusikiza neno. Areu ni marambire kurogamia mihango yao yothe ya kunywa njohi na gwikenia na marathie handu harari na githomo maronekana makiina marikirite muno maraugire hindira yothe Ngai onania hatire bata wa gwikenia no marikia ni maracokire ikero-ini ciao. Mweneba ni araharire ta ndagika 90 ithaa rimwe na ndagika 30 areu makiuga gwakinya na maundu ma Ngai matiendaga kumaringa itheru no riu ni maragicokire maranyua njohi na marakiinuka mathaa o maria makiinukaga. Hapa kutema mume wake akidai amepagawa na pepo la usherati. Mutumia omwe nake ni ahitite na kauga ndegucoka kwa murume niki tondu murume arerikana ni tarogereirio atumia tondu atumia enao 40 arerikana kuma kuria Githumo guthie Kirinyaga guthie Meru na kuria kungi ahiki ni mutongoro. Mutumia araugire reke acoke kwao athia karime ona ndoraganite kuo. Karatathi ka mbere ka gatheti ya Business Daily karauga ati bururi wa Amerika ni wanereire bururi wa Kenya arikuo andu maguraga indo iria twitaga fake goods kana indo itakinyanĩirie ikiro kana counterfeit goods na indo ici igoragwo na igũkorwo igituma andu aria macihuthagira mekore ugwati-ini wa kurwara mirimo ngũrani ona gutunyukithia mabũrũri ma Amerika na thirikari mabilioni ma mbeca. Oro uyu tamburukitio wega karatathi-ini ka mbere ka gatheti ya Business Daily no wega tamburukio wega karatathi-ini ga keri kuringana na riboti itagwo the 2025 Special 301 report ya maundu megie intellectual property protection ni urakorirwe kihithuria riboti ni ndaigathi gatheti iyo ya Business Daily na ndahiuka nginya kuria gwa CBK niguo turore uhoro wigie ucenjania wa mbeca. Muthenya wa umuthi tugukorwo tukirora uria mbeca iracenjania kwambiriria dola ya Amerika iri ciringi 129 ugicenjania na ciringi ya Kenya, pound iri ciringi 173 ugicenjania na ciringi ya Kenya, nayo euro ugicenjania na ciringi ya Kenya irugameire ciringi 147. Mundu wothe uguraga indo nja wa Kenya kana andu ramathiaga nja wa Kenya uguo niguo indo iracenjania muthenya wa umuthi. Reke tukinyie hau muthikiriria tuthie mwena uria ungi twambie na gatheti ya The Standard. Karatathi ka mbere kacoretwo mbica ya andu atatu: Murkomen Kipchumba, President William Ruto, Kahariri ni ndamuona na muthuri ungi ugwitwo Kaja. Douglas Kaja wa Kirosho. Gatheti iroiga aya acio ana wagweta ni andu matarahahurwo na gutiri undu uramainainia ona kuri na uitangiki wa thakame.
ngathĩti ĩroiga nĩ ciĩko cia ũnyamũ tondũ rũrĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere gwĩcũrania na gũthagumia ũhoro wĩgiĩ riboti ĩrarutirwo nĩ nyũmba ya mohoro ya BBC ikionania ũrĩa thigari ciakorirwo ikĩhũra rithathi na kũraga mbeũ njĩthĩ ya rũciaro rwa Gen Z hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na ndereti ya kĩgĩna mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũthiru. Nĩ borithi nĩ maracokire kwĩyumĩria na kũhũra andũ 5 rithathi na maroragwo kũrĩa mwena wa Naroko igũrũ rĩgiĩ ngucanio ya mũgũnda. Na rĩu ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ ireyũrania ciũria ikoria mũtongoria wa bũrũri na andũ arĩa marĩ rungu rwake marũgamĩrĩire honge citũ cia ũgitĩri nĩ moĩ wĩigĩrĩrĩki wao wa gĩgatiba na ũrĩa gatiba ihoto kĩa Mũkenya gĩa gũkorwo arĩ muoyo nĩ kĩagĩrĩire kũgitĩrwo. Karatathi gaka ka mbere toguo agweta arĩ na mbica ĩtarĩ thaka mũno ya andũ mahũrĩtwo rithathi, ona harĩ na andũ manyitĩte njirũngi na moko nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano na nginyagia kũrĩa mwena wa Naroko kũrĩa kũronekanire thĩna mũnene mũno makĩria. Karatathi ka mbere, ga kerĩ, ga kana hamwe na karatathi ga gatano niho ũhoro ũyũ tũramenyithĩrio. Ndathiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya The Standard na nĩ yandĩkĩte koiga mũtongoria wa bũrũri rĩtwa rĩake nĩ rĩingĩrĩtio harĩ mũgũnda wa eka 6,300 na ũrĩa ũragucanĩrio kũrĩa itũra-inĩ rĩa Angata Barikoi kũ mwena wa Naroko na ũrĩa ũracũngĩrĩirie andũ 5 kũhũrwo rithathi nĩ maabitha borithi na maroragwo. Mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na mũcemanio wa thayũ ũrĩa ũrambĩrĩirie kũgĩa na wagagu mũnene hĩndĩ ĩrĩa anene a honge cia ũgitĩri magĩtongorio nĩ Kanja wa Kĩrosho marathiĩte kũu na nĩ mũcemanio roketwo nginyagia nĩ atongoria a kĩũteti. Haha niho aikarie kũu Angata Barakoi marakorirwo makĩenda mũtongoria wa bũrũri akorwo agĩgweta igũrũ rĩgiĩ itemi rĩake harĩ ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũcio wa eka 3,300. Ningĩ ona nĩ marenda kũmenya ũrĩa itemi rĩa mũcirithania ũretwo Justice Mohamed Kulo wa igoti rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie. Ngathĩti ĩno ĩratwĩra Kanja marakinyire kũu marĩ na mũteithĩrĩria wake kana mũnini wake ũgwĩtwo Eliud Rangat, mũnene wa mbũtũ cia ũtuĩria DCI Mohamed Amin na mũnene wa maabitha borithi kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Jasper Ombati magĩthikĩrĩria aikari makĩheana mateta mao. Nĩ kũrarĩ na mbunge Nelson Koech wa Bergut, Johana Ng'eno wa Emuru wa Dikir, Victor Koech wa Chepalungu na Senator wa Kirisho Aaron Cheruyot ũrĩa nĩwe mũtongoria wa Raigen na Ningĩ, ona gavana wa tene wa kũrĩa Bomet Isaac Ruto. Mũcemanio ũyũ ũrĩa ũrambĩrĩirie na wagagu nĩ ũraheire aikaria mwena ũcio ihinda rĩa gũkorwo makĩitũrũra na kwaria mĩario yao magĩkũmithagia njũragano iria maabitha borithi mageririe andũ kũrĩ mũthenya wa iyo. Mũndũ ũgwĩtwo Cheruyot mĩario-inĩ yake nĩ arerire Kanja hihi thigari ciakinyire ha iraratha andũ ikiũragaga ona kũngĩgĩkinya nĩ andũ nĩ marehera thigari wagagu ona kaba hihi cingĩrakĩrathĩte mũndũ kũgũrũ handũ ha kũhũra mũndũ rithathi kana kũhũra andũ rithathi cia mũtwe na gũcoka kũmoraga. Karatathi-inĩ gaka ga kerĩ magũrũ-inĩ kũrerwo thirikari ĩrathiĩ ĩtekũigua watho tondũ kũrĩ na watho wakoretwo waheanwo ũkĩgitĩra ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũcio na itua rĩrĩ rĩrerĩkana andũ nĩ marakoretwo, thirikari nĩ ĩrakoretwo yaheo watho kuma igoti-inĩ ĩkĩrwo ndĩkae kũhamũrithia andũ, no mũgũnda ũyũ nĩ ũrathiĩte gũkorwo ũkĩirigwo kana gũtũmwo ma-survey na nĩ mũgũnda ũrĩa ũkĩrĩrĩkana ũrĩ na ngucanio yambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1975. Ici nĩ ũgũikora haha cia ũrĩa ũrĩ na cira igoti-inĩ. Rũgano rũrũ rũgathiĩ karatathi-inĩ ga kana hamwe na karatathi-inĩ ga gatano. Ruto na anene honge cia ũgitĩri makĩrutwo mahĩtia igũrũ rĩa kuongerereka kwa ngero cia ũragani. Naruo rũhonge rwa IPOA rũrerĩkana nĩ rũgondereire harĩ ũtuĩria wĩgiĩ macira ma njũragano iria ciatũngirio mbeũ njĩthĩ 60 hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z nĩ kũrũmĩrĩra ũtuĩria wa riboti ya nyũmba ya mohoro ya BBC. No he rũgano ndona karatathi-inĩ ga gatatũ na nĩ njũĩ Jeff mwĩna Nyox nĩ rwa mũgucĩrĩria maitho rwa gĩkuũ kĩa mũmemerekia wa mĩaka mĩingĩ Edward Kwach. Edward Kwach nĩ akoretwo arĩ ũmemerekia-inĩ na nĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ na mĩgambo yatũhahũraga
nĩ terĩ ĩkoragwo na akuria na rĩu nĩ arakorirwo agĩkua gũgĩtuĩka atĩ we nĩ arakoretwo arũĩte na thĩna wa meningitis na kũragĩtuĩka atĩ mweri ũmwe nĩ akoretwo akiuga kwa heri thutha wa gũkorwo we akĩrwara na rĩu nĩ arakorirwo akĩhurũka kũringana na arĩa marĩtie ũhoro wa Edward Carey Francis Kwacha akuire kũrĩ tarĩki 28 arĩ kiumia gĩkĩ rĩrĩa arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nairobi na kuma kũrĩ ithuĩ andĩki othe a mohoro nĩ tũrauga nyũmba yake ĩrogĩa na thayũ arohurũka ũhoro mũndũ ũgwĩtwo Edward Kwacha. Ici nacio cia Mudavadi nĩ muona rĩu nĩ tondũ wa agents arĩa makoretwo magĩtwara andũ aitũ kũrĩa mawĩra manja na ũgatuĩka atĩ makoretwo makĩria mamirioni ma Kenya rĩu nĩ kũragĩtuĩka rĩu nĩ gũkĩrĩ na ũthuthuria ũragĩthiĩ na mbere no Senate nĩ ĩraiguire ng'ano cia kũhahũrana atĩ ona rĩrĩa mũtua mabangĩte na gwatuĩka atĩ thirikari nĩ ĩrateithĩrĩria andũ nĩgetha magĩe mawĩra nja kũrĩa wa bũrũri-rĩ ta imagine gũgĩtuĩka atĩ rĩu mawĩra macio nĩ marĩhagio ona thengia wao gũtuĩka merĩtwo matirarĩhio onaki. No tuthiĩte wega mũthikĩrĩria ngathĩti-inĩ ya Standard karatathi-inĩ ga kanana. Kenya Medical Practitioners and Dentists metagwo KMPDC nĩ mehĩtĩte atĩ nĩ megũkorwo makĩeheria marĩgĩtarĩ arĩa matakinyanĩirie ikĩro. KMPDC ironania atĩ kũrĩ na andũ meyandĩkithĩtie 17,749 gũkũ Kenya. Gatagatĩ-inĩ gacio kũrĩ na 11,751 arĩa makoragwo makĩyandĩkithia. No arĩa marerĩkana mahetwo licenses ndona kwĩna andũ 1,663 acio nĩ marĩgĩtarĩ a kuma na nja na kũrerĩkana no 540 makoretwo makĩruta wĩra ũcio. Harĩ na statement kana ndũmĩrĩri ĩrarutirwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene ũgwĩtwo David Kariuki akiuga atĩ nĩ megwĩka ũthuthuria baranginyo nĩgetha mamenye andũ arĩa mena marũa ma kũruta wĩra wa ũrĩgĩtarĩ. Ciĩ karatathi-inĩ kau ga kanana. Cia karatathi ga 10 nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩkundi kĩa ambunge kana gĩkundi kĩa atongoria arĩa makorwo mareita mũng'ethanĩro nĩ maracemanirie mũthenya wa ira kũrĩa Kareni na ũthiũ-inĩ kũrĩ na ũrĩa ũrarĩ deputy president Rigathi wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa na harĩ na mũthuri ũretwo Saitoti etagwo Torome Saitoti harĩ niwe mũikarĩri gĩtĩ kana niwe ũkoragwo arĩ chairperson wa Jubilee na kũrerĩkana araheirwo gĩturwa gĩkĩ kana arakorirwo agĩũka ithenya-inĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah Kioni na horo ũyũ kũrerĩkana atĩ nĩ maraugire nĩ meharĩrĩire gũkorwo magĩtwara Kenya ikinya-inĩ rĩu rĩngĩ. Marĩ na kaũndũ marambĩrĩirie karetwo Kombo wa Kenya na mũthuri ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua arera Matiang'i na Mũturi atĩ nĩ mwakorwo mwĩ handũ harĩa hega mahinda marĩa magĩrĩire. Aramerire you are on the right side of history. Ci hau karatathi-inĩ kau ga 10 nĩ mahoretwo kabica kega hau na warora mbica ĩyo rĩ tiga Martha Karua na Kalonzo na Rigathi wa Gachagua rĩ andũ acio angĩ othe maronekana mathitĩte gĩthithi. Rĩu rĩ karatathi ga 12 ambunge nĩ morĩtie mũingĩ ũthiĩ ũkarute woni wao igũrũ rĩgiĩ thogore ya wendia wa higo iria ciagũmĩire thibitarĩ wa Medihill. Kũrarĩ na kamĩtĩ ya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na yatũmirwo na gũkĩrĩkana atĩ nĩ gũkorwo gĩkinyĩra karani wa mbunge gũkinya tarĩki 9. Mũingĩ nĩ wakorirwo ũkĩrĩ na ciũria nyingĩ igũrũ rĩgiĩ thogore ĩyo ya wendia wa higo na ũhoro ũcio nĩ ũrehete thĩ wagagu mũingĩ mũno ona kũrĩ ambunge na mawakiri. Cia mũndũ ũgwĩtwo Patrick Mariro nĩkĩ arekire mũthenya wa ira. Page 14 niho ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo kũrerĩkana nĩ aragire gũthiĩ kũrĩa igoti-inĩ arĩ cira ũrĩa thigari cia kana mbũtũ ya mbirarũ arĩa marĩkĩtie kũhurũka wĩra mathitangĩte mũnene wa watho na magĩthitanga mũnene wa watho makoragwo mathitangĩte thirikari magĩtia mbeca ciao. Maretia ciringi milioni 134 iria makoretwo makiuga nĩ ciagĩte gũkorwo marĩhĩtwo kwa ihinda rĩa mĩaka 11 mũthiru. Kũhetũkĩra kũmũrĩ mũcirithania wĩtagwo John Chigiti nĩ arega kũrutĩra Thamanji mwandĩki ũyũ mũkaru wa rũhonge rwa ũrangĩri wa mbirarũ na akiuga angĩaga gũkorwo agĩthiĩ igoti-inĩ aya gũkorwo agĩtuĩrwo kĩoho nĩ ũndũ wa gũkorwo
aregete gukorwo agiathikira itua ria igoti. Cira uyu handitwo ni hamwe nage David Gitau wa Njau, ni abitha wa mbirarũ citũ wa tene, oro hamwe nage kenda, na marerikana ni matigithirio wira kuma kuria mbũtũ-inĩ ya mbirarũ igũrũ rĩa gũkuruhanio na igeria rĩa kũgarũra thirikari ya Moi kũrĩ tarĩki 1 wa kanana 1982. Nĩ ũgũkora ciĩgiĩ cira ũyũ karatathi-inĩ kauga 14. No athiĩ page 16 nĩho katuni ka mũthenya wa ũmũthĩ karĩ, na gũkũ ndakora nyamũ ĩrĩa ĩtagwo Nyaga. Nayo Nyaga nĩ ikarĩte kainama ĩkaingĩria mũtwe tĩri-inĩ, na nĩ yandĩkĩtwo IPOA nĩ kũrĩa kwa gũtuĩria wĩkĩre na mũrutĩre wĩra wa borithi, na rĩu ona nĩ yaria yeĩra rekei tũikare o ũguo tũrĩ ithuĩ twĩkunĩke o haha, nĩ tondũ nĩ megũkorwo makĩriganĩrwo ihinda rĩtarĩ kũraya. Harĩa hena gakĩngĩ kahũrĩrĩre kandĩkĩtwo nĩ njũragano cia Gen Z, rĩu kwarĩ hĩndĩ ĩyo, no rĩu naguo ũmũthĩ nĩguo kagwacenjia. IPOA rĩu ona nĩ yakonora thĩinĩ wa tĩri kamũtwe karĩa gekumbĩkĩtwo, kumbe ona ndĩrĩ na kamũtwe. IPOA ona nĩ yauga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũkũmũmenyithia, tũmenyithie mũingĩ ũrĩa tũgwĩka thutha ũthuthuria witũ rĩ, maumĩrĩra maitũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũmenyithia. Aya, na kokaramenya kũragĩtuĩka marakunũrire kamũtwe hanini thutha wa BBC gũkorwo ĩrutũrũrĩte riboti. Iria itirihĩte Jeff ndarenda kũigua, no nĩ tũkwaria tondũ Arsenal nĩ ĩrahũrirwo hwaĩ ĩ mũciĩ. Ndĩramenya ceceni kana radi ĩrahũrirwo nĩ timu ya PSG. Ũmũthĩ kwĩna mũbira ũngĩ mũnene wa Champions League, Barcelona magĩthaka na timu ya Inter Milan. Nĩ mwaigua Jeff ndanaria. Tũrahũrirwo ta ngombo, reke tũkinyie ndeto icio hau. Wathiĩ karatathi ka mbere atĩ Mutua CS wa maũndũ ma wĩra kana labor nĩ erĩgĩte gũcemania na andũ na kĩmerĩra mawĩra kũrĩa Qatar. Akenya arĩa methaga mawĩra makĩneana mbeca ciao kũrĩ agents, na nginya mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ kana matirĩ mona mawĩra. Ndakora mũthuri ũcio gwĩtwo Alfred Mutua Dithemba tarĩki 11 mwaka ũcio mũthiru, mbere ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto na andũ methaga mawĩra, nĩ augire atĩ nĩ meharĩrĩria gũkorwo makĩamũkĩra Akenya 200 arĩa marĩ kũruta wĩra kũrĩa Qatar Police Service. Mutua akorirwo akĩaria kũrĩa KICC, na mũcemanio ũcio warĩ na andũ maumĩte kũrĩa Qatar. Nĩ kwarĩ na mũthuri ũgwĩtwo Mohamed Muteir ũrĩa warĩ link ya mabũrũri macio merĩ, na agĩtarĩria akiuga atĩ nĩ makoretwo magĩetha maabithaa a 200 a Qatar. Nginya mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ mona mawĩra. Harĩ mũndũ nguonaga agĩtarĩria atĩ akinyire kũrĩa Qatar February tarĩki 2 na agĩcokio gũkũ thutha wa thikũ 20. Aikarĩte kambĩ-inĩ kũndũ matunyĩtwo thimũ ciao, na makoragwo makĩrutĩrwo mĩkana ta andũ mokĩte kũu na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Gũkinya kũu nĩ makorirwo magĩkwo ũthuthuria kana makorirwo magĩkwo medical test, na nĩ makorwo makirometerera maumĩrĩra macio. No ningĩ maikaikaranga-rĩ, macokire kwĩrwo nĩ megũkorwo magĩkwo ũthuthuria rĩngĩ. Harĩ kambuni ĩtagwo Kire International Services na Inspocare nĩo makorirwo makinyitanĩra harĩ kũmeka kĩndũ gĩgwĩtwo medical, na macokire magĩcokio gũkũ. Nginya thaa ici andũ no kũnegena maranegena, na nĩ kũrarĩ na gĩikaro kũrĩa gwa senators a Kenya magĩtarĩria ũrĩa monire nyoni ĩrĩ mũkamo. Ciĩ karatathi-inĩ kau ga kerĩ cia page 4 na 5 watũhutĩria, no Gachagua akarugũria kĩama gĩake tarĩki 15 mweri wa gatano. Tũthiĩte ũguo nĩ tondũ warĩ thiĩ page 10 mũhĩa ũkore rũgano rũru mũno ndagĩka o ĩmwe tu. Page wauga page 10. Karatathi ga 10 ũhoro wĩgiĩ ciĩko cia unyamarania iria ikoretwo igĩtũngio ciana cia airĩtu, na nĩ ũhoro wĩgiĩ ciĩko iria ikoretwo ikĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Kũrerĩkana ũmwe wa kairĩtu ka mĩaka 10
nä ambä kana ũmwe wa ciana ici ambä gũkorwo akĩnyamario kĩmwĩrĩ na mĩaka 10 nĩ ũhoro tũrakoretwo tũmũrĩkĩte gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ha karatathi-inĩ ga 10 ga ciĩko cia mũthuri ũmwe ũkoretwo akĩnyamaria ciana ciake ona nginyagia gũgakĩrĩkana kana kamwe ga kairĩtu nĩ gakĩhinyĩrĩirio kũruta nda nĩ ithe. Icio nĩ ciana iria irahonokirio nĩ ũrĩa ũkĩrĩ waziri wa maũndũ megiĩ gender kana maũndũ ma hũra wĩtagwo Anne wa Cheptumo. Ndarĩkia niĩ ndarĩkĩrĩria hau ndona katuni no ũhoro wĩgiĩ ũteti wa mũndũ gwĩtwo Uhuru agĩcokanĩrĩria timu yake nĩ mũbira-inĩ tũrĩ nake Raila agĩthondeka timu yake. Raila haha rĩ nĩwe coach ahana mũndũ wĩta coach ũyũ wanyu wĩtagwo atĩa? Ateta. Ahana Ateta na ekĩrĩte gakobia arageria gũbanga timu yake no ndĩrahana ũrĩa hana no ya timu ya Uhuru rĩ ĩno ĩrĩa Matiang'i na mũndũ gwĩtwo Gachagua nĩronekana nĩ irebanga wegega. Haya nĩ thaa 1 tigarĩtie ndagĩka 7 reke twambe tũikĩrie hanini tũthomerwo kana tũrore maũndũ megiĩ mũgambo wa mũrĩmi tũgĩcokereria tũke tũthomerwo mohoro na njĩra ndaya. Mugambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo inacio hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa mbia ĩgũka nĩ ũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maita merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 100 rĩa 10 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na niko kahotire kũgũrwo $1,000. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra county namba 12 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ county ya Meru. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Kararo na Kararo nĩ barabara-inĩ ya kuma Nanyuki gũthiĩ Timau na gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi tũrarĩtie ũhoro wake akĩrĩma ng'ombe na akaruta rita 1,500 akarĩma ngũkũ 8,000 no ũmũthĩ ndĩrenda tũmũrĩke ũrĩmi wake wa ngũrwe. Watonya thĩinĩ wa Facebook page ya